Morocco. Oigĩte rĩu gũkinyagia ihinda rĩrĩ anake makanyihĩire 5 marerĩkana gũkorwo moragĩtwo nĩ njohi icio cia thumu na iria ikoretwo ikĩendio mwena ũcio, tondũ tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure. Akiwaje igongona rĩrĩa mathiko ma mwanake ũmwe ũrakuire thutha wa kũnyua njohi citakinyanĩire ikĩro mwena wa mũico wa Aramica ya Gitana, gavana Mbadilisha augĩte marũa ma irabu icio nĩ mabangĩtwo wega na kumania na rĩu irabu icio cibatiĩ kũhingwo na ihenya. Augĩte thirikari yake nĩ ĩgũthingata watho wĩgiĩ wendia wa njohi na njĩra nene, ũrĩa ningĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa makoretwo magĩcihoria atĩ gũtirĩ kũndũ mangĩtwarwo nĩ ũndũ wa kũagarara watho wa wendia wa njohi. Thutha wa gũtabania mũrũrũngano kiumia gĩthiru, aikari a mũico wa Arami maugire endia wa njohi citakinyanĩire ikĩro makoretwo makĩhata na kuuga gũtirĩ mũndũ ũngĩmakinyũkĩria ikinya. Bado njohi nĩ ĩrĩ ithatũ, ũguo rĩ tũrĩ arakaru mũno. Na nĩ citũ-rĩ, ciũkaga gũkũ, tũkĩmĩgũta. Ikũrehera andũ aya, na nĩgetha mamane njohi. Nginya tũrĩ maranyua njohi gũkũ atanacenjie momo, akanĩcia cukuru. Makua angĩ-rĩ, tũgũthikĩrwo nũ. Rĩu irabu nĩ ithatũ, na itũrakarĩtie ciothe. Na nĩ ũragĩte ciana nyingĩ mũno, na nĩgatanya ruo rũingĩ mũno. Ĩreka njohi mathuri, ya kũraga, Rĩu gavana Mbadilisha orĩtio na abithaa a borithi, macibũ na thigari cia kanjũ gũtigĩrĩra irabu ciothe iria citahetwo marũa ma wendia wa njohi nĩ ciahingwo. Ngĩribotera Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Kũrĩa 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 ya Mombatha magĩte na mbere gũkarĩrĩra kĩrĩa marauga nĩ gũthũka kwa rĩera rĩa wonjoria. Merĩte-inĩ rũciinĩ atĩ makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ ma kũrũgamĩrĩra biacara ciao nĩ ũndũ wa agũri kũnyiha na indo igathiĩ na mbere kũgĩa goro. Mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Ongerera arĩa marĩtie mũno mũno tayari kaunti-inĩ ya Mombatha marauga wonjoria kwa ihinda rĩrĩ ũthiĩte na mbere na kũritũha. Kama Isoma njĩtagwo Emily Mũrigi, niĩ ndĩ mwendia wa ngari na ndĩ wa biacara nĩ nyendagia nguo. Thaa ici biacara ti ũguo njega, tene nĩ tũraigithagia no kwa thaa ici maũndũ makoretwo me maritũ koguo tũtirahota kũigithia. Tũrona from hand to mouth, so hagakorwo hena ũritũ wa kũigithia. Marĩtwa njĩtagwo nĩ Raici Mũriũki, ndutaga wĩra wa tondĩgatũ gũkũ Mombatha, no nginya thaa ici kũigĩra kanyamũ nĩ hinya, kuoneka nĩ hinya maũndũ nĩ magĩka. Arauga maũndũ nĩ macenjetie ti ta tene, makiuga thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio na wonjoria wao gũkorwo na moritũ maingĩ. Nĩ maũndũ makoretwo me mũno, maũndũ makahaica. Mbere nĩ tũrahũthĩra gwĩkata maũndũ, na wathiĩ nginya thoko nĩ ũgũkora kĩndũ ũragũraga mĩndĩ 500 rĩ, thaa ici ũrakora nĩ ngiri. Okorwo nĩ ta ngari ĩyo hena milioni ĩmwe, thaa ici ũgakora nĩ milioni 2. Nona thaa ici maũndũ marakorwo me maritũ. Ndona nĩ gũkorwo gwĩ kũritũ mũno, no thirikari ĩke maũndũ, yũke na maũndũ. No gũikara ũguo rĩ, kana nĩ tũkorwo nginya kũigithia kabisa. Hau kabere ndĩngiuga atĩ maũndũ marĩ nĩ moru, lakini thaa ici ti kwega thirikari nĩ ĩratũtwara wega. Maigĩte mĩaka ĩno hau thutha maũndũ nĩ marakoragwo marĩ mahũthũ, ũndũ kwa ihinda rĩrĩ maũndũ nĩ macenjetie ona agũri ao makanyiha. Ndĩrona gaka mũgũnda noneka mũgũnda na magana merĩ ndũgathiĩ ũgakagũra. No gwa thaa ici ona mĩgũnda nĩ yagĩrire goro tondũ thaa ici no nĩ mũgũnda maybe na 1 million. Koguo tene nĩ tũraigithagia, no gwa thaa ici rĩ, wakorwo na wagĩria gũ-save rĩ ndũrahota nĩgetha cikinyanĩre gwĩka tũmaũndũ ta tũu. Kũigithia atĩ ũgũre kamũgũnda no nginya thaa ici nĩ hinya kabisa tondũ mapato merĩ biũ ũkarigwo ũkũthomithia mbeca cia family ũgĩka atĩ nĩ hinya thaa ici kũigithia tũmaũndũ kwenda kũiga mbeca. Andũ a Inooro FM kuma gũkũ gĩcigo kaunti ya Mombatha nĩ njĩtagwo Francis Mbadi. Ndagĩka ya mĩrongo ĩtatũ thutha wa thinacara rũciinĩ mohoro na maũndũ maingĩ rĩu na njĩra ĩrĩa njega na wega nĩ kũmanĩkĩra na ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe. Ũyũ nĩ mũciĩ
kana tũthire kũrĩa thĩinĩ na ũrĩa ũngĩ gĩtagwo mũhĩa wa marina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro marĩa mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũmahecana kiugo niũ kũrĩ namba 2220. Ukiaironi Inoro FM tukajiona kutoka kwa shilingi ya Kenya na shilingi ya Msumbiji dola moja Amerika kutoka kujiona na Robert Kandana Robina Stone Conde Radio Studio na moja ya Robina ndio Radio Studio na Robert Kandana Robina Radio Studio na Robert na Robina South Africa Monde Radio Studio na Robert Kandana Studio na Radio Studio na Robert na Robina na South Africa Radio Studio na Robert na Sia Uganda Tigre na wakitu wa kumoro kaunti ya Nakuru tukifanya mazito ya wa Ripoti ya gari ya kitleto ya elimu meje kwa abuywa ni urewe bagya idosi ya kosto jineo na agatukauria magora ma idosi kilomita rogora wanya ni ikoni ya remwe raisi turendia na ngiri na magana mũgwanja spinach turendia na ngiri ithatũ nayo waru turendia gakũnia thate caĩ nyanya kebo nĩ ngiri na merĩ kaumu ya wholesale nĩ ciringi 25 gĩtũngũrũ kĩmwe nĩ ciringi 10 macungwa ikũnia nauma ngiri na manana hoho kilo nĩ ciringi 50 na omena tũcenjagia bei gatubu nĩ 50 karoti ireke nĩ magana matatũ ma 50 nayo waru ndo nĩ magana mũgwanja andũ-inĩ a ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM magora ndũnyũ-inĩ kuma Kitile Kimoro kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jona na mtu kutoka kwa madrasa ya Ndiki kwa ndani kwa ya mwanangu njitagwo wewe wana wangu Mwanangu tuni wana Inoro sana Inoro FM funciona con algo de programa que luego esto cambia cada día. Todo tiene cámara mismo y mi primera se va a coger una cámara con la tatu. No me americano con la dirección de la aunque la cada semana veo que es por veo que con el grupo será o no que te va a hacer muy bien con la sociedad Inoro FM. No nada. Luego de mí y eso prácticamente y gusta de lo que era Inoro FM. a migliore non devo morire con Inoro FM la cosa che mi nata no con la macchina no io la che non fa per il lavoro che da qua di me che non nata per questo dire Ashley vuoi per noi tornare il mare lo fanno che non è così no voy a no que pueda mantener no hay que ir a un potencial y no ora mi viene il muro e non ho detto che non me ne chiedo perché io avevo un problema non puoi andare ora che io non stavo a fare il muro e non si è curvato che sono
etagwo Bishop Samikei ũndũ etagwo Karũganju ka mwanya na rĩa tũkinyĩria wega cihandĩtwo thinacara na ikũhanda cihandĩte nĩ ihĩtũkĩtio ndagĩka 16 thutha wa thinacara rũcinĩ ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ tũnyitanĩra hamwe nawe
magũgũthomera kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa thimo. Thimo nĩ mũgwanja mũhari wa mbere na wa kerĩ ĩkuuga ũũ: mũrũ wakwa, menyerera ciugo ici ciakwa, wĩigĩre maathani makwa maikare me mũthiithũ harĩ we. Menyerera maathani makwa nĩguo ũtũũre. Menyerera kĩrĩra gĩakwa o ta kĩũma gĩaku kĩa riitho. Njokere rĩngĩ: mũrũ wakwa, menyerera ciugo ici ciakwa, wĩigĩre maathani makwa maikare me mũthiithũ harĩ we. Menyerera maathani makwa nĩguo ũtũũre. Menyerera kĩrĩra gĩakwa o ta kĩũma gĩaku kĩa riitho. Thimo mũgwanja mũhari wa mbere oro ũndũ ũmwe na wa kerĩ wathoma nĩ ũkũigua kiugo kĩu, na tũgĩcokie ngatho tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka, tũgũcokerie ngatho waya gũkorwo warahũka wĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa magũtindĩkĩte, no rĩu nĩ atĩ nĩ kwarĩkia gũkĩa, na kũrĩ gũkĩa hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ mũndũ aumĩre na athiĩ agethe ũboco wa o mũthenya, na atige gwĩciria maũndũ marĩa mahĩtũkĩte maira, ecirie maũndũ marĩa marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo tũgũcokerie ngatho we mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na tũgĩtwarana hamwe nawe Ngugi wa Kĩhingo Mattress, Baba Njao, thank you very very much. Ona andũ arĩa marĩ kũrĩa gwa Facebook, good morning. Arĩa marĩ kũrĩa gwa Facebook live, arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube live, nĩwe tũramwĩrorera rũciinĩ na tũkamwĩra karibuni sana. O harĩa ũngĩkorwo rĩ, tũga mũndũ akorwo na mwĩhoko atĩ nĩ gũkwagĩra. Mwarimũ Njagoni kuma Kagura Kandara, ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya na Meri na ndũmĩrĩri yaku kũrĩa Karatu na nĩtũkĩrire Jeff, asante sana. Na Mwaniki Nginga oro nake arauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka na mũkũrĩma wa Mũrũngarũ na Joseph Gathu, ũcio othe nĩo tũrarĩkia kuona marĩkĩtie kwarahũka mũthenya wa ũmũthĩ. Nake mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ nĩ mũndũ ũkoragwo na matanya maingĩ, na akoragwo na matanya maingĩ ma gũkorwo akĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio. Ndendaga tu o kũrĩma tu nĩgetha arĩme, endaga kũrĩma nĩgetha akorwo akĩona baita. Kana nĩ maũndũ megiĩ gũkorwo nĩ iria arenarĩo, kana nĩ nyama, kana nĩ kĩĩ. Mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ endaga hingo ciothe gũkorwo aikaire wega. No kaingĩ na kaingĩ mũrĩmi nĩ akoragwo agĩka mahĩtia ma gũthiĩ gwetha irio oro ũguo, kana nĩ nyeki ĩrĩa nyũmũ, kana nĩ mĩramba ĩrĩa mĩkũrĩrĩru, kana nĩ thara, kana mabebe, no akariganĩrwo formula nĩ ĩmwe tu ya gũkorwo ena iria rĩingĩ na nyama na matumbĩ maingĩ. Na kambuni ĩtagwo ya Nice kũrĩa Mwea, mathondekaga irio cia Nice Choice Animal Feed, irio cia mahiũ nĩcio ciĩtagwo Dairy Meal, Maize Jam, Swan Winner, Pig Finisher, Chickmash, Layers Mash, Nyagi Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality, ĩrĩ na standard ya igũrũ, ĩtumaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie, na kwĩ kaunti ici cia Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Wenda kuongerera iria gwaku mũciĩ, kwĩna molasses origi, molasses ĩno original nĩyo ĩragũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩongerera iria gwaku mũciĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ bata no kũmenya atĩ nĩ tũrĩ mĩkawa, na mĩkawa itũ nĩ ngũkwĩra oro rĩu ĩndĩ. Ũngĩenda mũtu wa Nice Extra Premium ngano, Nice Extra Premium mbembe, na mũcere Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea, wĩ gũkũ. Ingĩra harĩa mũkawa-inĩ kana mĩkawa-inĩ itũ ĩgwĩtwo Nice Digital City Petrol Station, kũndũ kwa mbeca gũtũma na kũruta. Ta ũguo tu, oro ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo mwena wa kũrĩa irio na kũndũ ũngĩkoma, kũndũ ũngĩrehe ciana cia thukuru na cia kanitha cikorwo ikĩgangara mwena ũcio. Tugaga maũndũ mothe siri ninayo. Mũthikĩrĩria, rĩu gũtirĩ nake mũndũ wĩrutagĩra ta mũndũ wa biacara. Ithuothe tũrĩ ahũri a biacara, nginya ithuĩ twandĩkĩtwo nĩ ũkoragwo na kabiacara gaku wĩtaga ga side hustle. No nĩ ũĩ atĩ biacara ĩyo yaku no ũmĩkinyũkĩrie kana ĩgũkinyũkĩrie ikinya na yambatĩre gũkĩra na njĩra nene mũno. Nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ, Equity nĩ ĩhũthĩtie maũndũ megiĩ ahũri a biacara, wakinya na maũndũ megiĩ mbeca, wakinya na maũndũ megiĩ kũrĩhwo kana kũrĩhana kana kũrĩha suppliers, wakinya na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũkĩhingũrĩrwo mĩeke ya biacara, oro ũndũ ũmwe na kũheo mataro ma mbeca ona matarĩ ma mbeca. SMEs no mahote gũkorwo magĩteithĩka na makũria biacara ciao, maciambambatĩrie na ikorwo igĩtiga rĩtwa rĩega. Nĩkĩo ũraheo working capital ya unsecured ya mirioni 10, business loans ya ciringi bilioni 1, import duty financing
financing ya shilingi milioni 10, LPO financing ya shilingi milioni 10, invoice discounting ya shilingi milioni 10, insurance ya biashara yako, wena digital banking payment solutions tunataka pay with Equity online for business na agency. Nikuwa tukora wana maodo ma forex na negokoro to ekoroboya networking training na horwegi market linkage. Serera Equity branch egokureria na madoke SMS yugo SME. Yana itatara ya kuria besta soke tumetore 24990 ila waberelia. Nekopera uga tanya kana dare to go further. Nogo niguo tugenda muthikiriria uhote gukorwo gikinyukinya riu ririkana muthenya umwe nogo thiuria bengi-ini ya Equity no teithike na njira njega uguo niguo kuri arume ngatho tondu ni thinacara ihitukitie ndagika 22 no itanaingira mwena uyu ungi ndirikanie kambuni no imwe itagwo Nice kuria Mwea mathondekaga irio cia ng'ombe ciĩtagwo Nice Choice Animal Feed na irio cia ng'ombe menacio mena irio nginya cia ngũrwe mena irio nginya cia ngũkũ na ingĩ nyingĩ Dairy Meal, Maize Jam, Soya Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ gũthondekera wa irio ici nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ tondũ wa mahiũ maku makorwo mena ũgima mwega wa mwĩrĩ we nawe mũrĩmi wone baita kuma kwĩ mahiũ maku na umithio irio citũ cia brevetine na nduka cia irio cia mahiũ na kũu kwanyu na ũguo tũtĩra nginya Molasses Original twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feed nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Rĩu tũkwenderia mũtu wa Nice Extra Premium wa mbembe na wa ngano na Nice Pure Pistori kuma Nice Rice Millers Mwea nĩguo wenda gũcera cerekera gwĩtagwo Nice Digital Petrol Station Supermarket kũigana kũruta mbeca nĩ kũrĩ market ya mwanya kũu mũthikĩrĩria na nĩ tũrakwenderia irio na njĩra ĩrĩa njega na irio njega ingĩgũkenia na nĩ thogora mũbacĩrĩre. Accommodation conference kana icere kũu Nice Digital City nĩ mũciĩ mwega ũkiuma Nairobi ũthiĩte Meru ũkiuma Meru ũthiĩte Nairobi na Embu na kũrĩa kũngĩ na Tharaka-Nithi njĩra hau Nice Digital City. na ndagĩka 25 nĩndacoka ngaingĩra kũrĩa mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ tiga gũtindaga na wheelbarrow kana ngũnia akĩgetha mahuti mau ũthiaga gwetha mũkĩra wa barabara atĩ nĩguo ng'ombe cirute iria wacha kabisa. Nice Choice Animal Feed nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal na Maize Jam, Soya Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ cia brevetine icio cia hau kwanyu mũthikĩrĩria nĩ quality, nĩ standardia igũrũ itigaga mahiũ maku mena thĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia brevetine ona kana nduka irio cia mahiũ ũrĩa ĩrĩ hakuhĩ na haha kwanyu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feed nĩ thiri yaku ya mũrĩmi. Tukoragwo na original molasses ya we ũrenda gũkorwo ũgĩkama ng'ombe na irute iria rĩingĩ ũkĩenda gũtũma moja kwa moja kũrĩa twĩtaga mwena wa Nice. No thiĩ kaunti ngũrani
Takiabu no Dikiraga, Mero, Niri Ebule, Kipene Kumena Darwa, Nice Face Animal Fix, Navy Yanku Ebony. Utakuwa vile mtu wa Nice Extra Premium, mtu wa Gano, Nice Extra Premium, mtu wa Juma. Utakuwa wana Nice Pima Pisori, Koma Nice Rice Millers. Muzikiri umekota gukorwo ugiteithika na njira njega, ukota gukorwo ugikama maundu maku na njira njega, na hatirĩ ũngĩtangaja maundu maku nĩmekwagira. Wenda gucera Nice Digital City Petrol Station Supermarket Accommodation, irio na thogora mũbacĩrĩre na irio njega, makorwo nĩ nyama, akorwo nawe ũtendete nyama, wĩmũrũmbũiye na njĩra njega. Njĩra kũrĩa Nice Digital tũrĩtugaga siri nĩ Nice, hatirĩ ũndũ ũngĩ unawaingira kuu nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya ũkiuma Nairobi, ũgĩthiĩ Meru, ũkiuma Meru, ũgĩthiĩ Nairobi, we mũthikĩrĩria wĩmũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega. Na ta ũguo tino ningĩ mũhũri wa biacara nĩ mũndũ ũkoragwo wendaga gwĩbanga na njĩra njega, kũrĩ wendaga kũhingũrĩra customers ake rũcinĩ tene, kũrĩ wendaga gũkorwo na stoko njiganu, kũrĩ wendaga gũkorwo na clients kana customers aingĩ, kũrĩ wendaga kwandĩka andũ aingĩ, kũrĩ wendaga kũhingũra branches nyingĩ. Gũtiramakania biacara yaku ĩigana atĩa ũmũthĩ, no ũkũre na ũcenjerie mũtũrĩre waku na njĩra njega, waingĩra gũkũ kwa Equity, tũtigĩkĩranagia nawe ikinya gwa ikinya kuma wambĩrĩria. Rũni rwa ciringi mirioni 10 unsecured, mĩeri 36 ũkarĩha, biacara ũkakomberwo ngombo cia ciringi nginya bilioni 1, wogĩraga indo kuma na njoka ya ciringi mirioni 10 cia import duty financing, wehetwo tender LP financing ya ciringi mirioni 10, invoice discounting nĩ tondũ wa maũndũ megiĩ cash flow, insurance premium financing, wĩmũrũmbũiria, na ta ũguo tu pay with Equity, Equity online for business, merchant POS solutions, agency banking. Ukienda is effects nĩ tondũ wa maũndũ ma mbeca cia nja wa bũrũri, kana nĩ cia Japan, China, kũrĩa UK, America, dirhams na ingĩ ta icio, is effects. Na ta ũguo tu mataro, gũcemania na customer, na ta ũguo tu kũhingũrĩrwo mĩeke ya kũhũra biacara, cerera Equity branch ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wandĩke SMS kiugo SME, wandĩke ibataro rĩaku rĩa mbeca na ũcoke ũtũme kũrĩ 24990. Noguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria aruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthikĩrĩria areke rĩtũrĩkie ndereti ĩno ĩgiĩ maũndũ ma bengi, twaria atĩ ũngĩenda customer kana hihi mũndũ wothe wĩna biacara endaga gũkorwo agĩka ũrĩa endete, kũhingũra biacara tene, gũkorwo akĩongerera stoko, kwarĩria customers aingĩ, gũkorwo andĩkĩte andũ aingĩ, gũkorwo akĩhingũra branches nyingĩ na njĩra nene, na gũtiramakania biacara yaku ĩigana atĩa gũkũ kwa Equity, tũnyitithanagia nawe ikinya gwa ikinya biacara-inĩ yaku, tũgatigĩrĩra nĩ wathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, na nĩkĩo tũkũheaga unsecured working capital, nĩ mbia cia kũruta wĩra mirioni 10, ũkaheo ihinda iraihu rĩa kũrĩha mĩeri 36, ngombo cia biacara nginya ciringi bilioni 1, kana ũhingũrĩte gũkũ Kenya kana nja wa Kenya, we ũrehaga indo kuma na nja, we mũhe mbeca twĩtaga import duty financing, weheagwo tender na nĩũhetwo LPO,
ukahe kĩndũ gĩtagwo LPO financing ũheagwo nginya 80% wa mbeca iria ũkwenda, invoice discounting na to ũguo tu kũrĩ mbeca nĩ tondũ wa mbeca kwamba gũkorwo inyitanyitĩtwo ũgakorwo ũtarĩ na cash flow ĩmũrũmbũiye. Wenda maũndũ megiĩ insurance premium mũthikĩrĩria nĩgetha kũgitĩra biacara yaku kumanagio na mĩaki na maũndũ mangĩ ta macio gũkũ kwa Equity ĩmũrũmbũiye na njĩra njega. Wenda kũrĩhwo kana kũrĩhana kana kũrora maũndũ megiĩ suppliers, pay with Equity, Equity online for business, merchant POS solutions na agent banking na kuo wĩmũrũmbũiye. Nĩ mbeca cia Japan, China, kũrĩa twĩtaga Dubai, America, around mũna UK, ĩna easy FX, treasury and foreign exchange solutions. Ũguo tu networking, nĩ ũkwenda gũcemania na andũ arĩa mokĩrwo thĩinĩ wa rutini, nĩ ũkwenda gũthomithio, nĩ ũkwenda gwetherwo thoko na kũu gũkũ Kenya na nja wa Kenya. Wani ũhoro wĩgiĩ bengi ya Equity ĩkĩnyitĩrĩra SME na njĩra njega. Cerera rũhonge rwaku rwa Equity, Equity branch, ĩka SMS SME ĩbatara ũrĩa kũrĩa mbeca na branch kũrĩ namba 2499 kĩhũgũ. Mũthikĩrĩria, wenda biacara yaku ĩkĩre ĩthiĩ na ĩrĩrie biũ nĩ gũkũra na njĩra njega na ĩtige impact nene, cerania na bengi ya Equity na nĩ megũgũteithĩrĩria na njĩra njega. Ni mamwe ma marĩa tũtarĩrĩirie mĩario-inĩ ya mohoro ũkĩrwo nĩ kũrĩ kĩhanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ Kenya kũmũrĩka ateti arĩa marathama mwaka wa thirikari merekeire kĩama kĩa DCP makiuga marĩ na ũhinga. Thirikari ya Nyandarua kũhinga irabu ithatũ iria irakuruhanio na wendia wa njohi cia ndogogio. Thirikari ya Amerika gũkana ũhoro ũrĩa ũrerĩkana atĩ nĩ ũnyihĩirwo nĩ matharaita ma mbara. Mũndũ nĩ mĩaka 28 kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na mũtuthũko wa bomu gũkũ Kenya. Mweri wa kanana tarĩki 7 mweri wa kanana nĩ kĩririkano kĩa andũ acio magũmĩirwo nĩ mũtino ũcio. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũtarĩrĩirie mĩario-inĩ ya mohoro warĩrwo nĩ Cooperative Bank. Kwĩrwo ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũgũra koci, gwaka nyũmba, ona kana wĩrĩ na mwaka ũgathiĩ na mbere. Bengi ya Cooperative nĩkũrũmbũitie amũrũ ũrabatara mbeca cia kũyanĩria tũteithĩrĩria mĩeri 6 ũheo ngombo ciagĩrĩire ciringi mirioni 9 ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative na ũihũrie ngombo ya mobile loan ya ciringi 500,000, cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rũrakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703-027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ kapesiki. Nĩngatho thaa 1 nĩtigarĩtie ndagĩka 25. Karibu sana jama ndagĩka 10 tũgũkorwo tũrĩ na kĩndũ tũgwĩta magathĩti 15 thereabout na mia kwa mia tena matũragĩria biogas na gũkorwo magĩtwarĩria mbere ya mũgambo wa mũrĩmi. Mũikari wa kaunti o yothe ũmũthĩ kaunti iria 47 tũkoragwo twĩnacio tũgagũtũtambawa wĩigue ngavana waku ũrĩa arutĩte wĩra mwega, kana nĩwe ũtongoretie kana nĩwe ũrigĩtie. Na tũkũthiĩ na ngathĩti ya Taifa Leo o kũhutia tũthiĩte na njĩra nene na tuona atĩ ngavana ũrĩa ũhũrĩtwo mbica haha, Gavana Johnson Ala Sakaja aitagĩa Nairobi mamonanagia Saturday nĩwe ũkoretwo arigĩtie lazima iwaka. Sakaja abutamkia kaunti ya Nairobi rungu rwa Gavana John Sakaja Johnson nĩwe arigĩtie kũringana na riboti ya Senate ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthima mũrutĩre wa wĩra na ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Kũringana na kaunti iria irathimirwo na iragerio nĩ maũndũ 7 megiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, ĩronania atĩ mararoraga maũndũ megiĩ ũrĩa bajeti ĩkinyanĩirio, ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca cia ũthii wa na mbere, mbeca iria ikoragwo makĩheo nĩ thirikari nene na iria makoragwo makĩrogota, mbeca cia mĩcara, oro ũndũ ũmwe na marĩhi marĩa tugaga nĩ ma njoherera,
mathire marĩa matarĩhĩtwo kana pending bills, mahũthĩro ma mbunge ya kaunti, o ũndũ ũmwe na gwĩkwo mathabu nĩ mũtari wa mathabu. Ndeto icio nĩ gũcikora itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka ga kerĩ. Hĩndĩ wathiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation, hau nĩho gũtarĩirio kuma namba 1 nginya namba 47 out of 47. Wa kũmakania nĩ tũgũkũmenyithia gavana ũrĩa wĩkiragia nĩ araruta wĩra na njĩra njega akinyĩtie maũndũ kũu. Rĩu rĩ, rĩu karatathi ga gatatũ mũndũ nĩ mũna aretwo Teresia Wambui, nĩ wa gũkũ Nairobi, endete kũruga na kwĩrorera mbica kana thinema. Ngathĩti hau ngathiĩ karatathi ga kenda, na harĩ mũtumia ũmwe ũmakĩtie arũme erĩ arĩa makoretwo makĩmũrũĩra makiugaga atĩ nda ĩrĩa ohetwo nĩ ya ũmwe wao. Arametire handũ mũcemanio, aramagũrĩra cai na thambutha, mwambia korwo aramera amani gũtirĩ mũndũ ũtandate mũrũme wakwa ndarĩ gũkũ. Othe rĩ maroire bodaboda marathiĩte kwahĩa, no nĩ maronania mararĩte mũndũ ndangĩkĩrwo makĩmĩrĩ ake onya nĩ kwacio makiuga raki kama umĩte matũũra maya ma Kiambu ndiũkanĩrĩte no mekũrũ gwĩtagwo Mombatha. Haya, athikĩrĩria, mũirĩtu ũmwe nake nĩ ararutire ũira, ararũgama kanitha arahonoka, araruta ũira, arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ arĩgĩte gũthiĩ kwa mũganga nĩgetha aheo ithitũ. Thikĩrĩria kiugo ithitũ, auga aheo ithitũ nĩgetha akorwo agĩteithia arũme. Na mũganga aramwĩrire atĩrĩrĩ, we ũkoretwo ũgĩthumbũra andũ matarĩ mahĩtia kwa ihinda iraya, ndigũkũhe ithitũ icio, coka kũrĩa umĩte. Rĩu arathire kanitha ararũgama na araruta ũira. Karĩkũ gaka arauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu gũkũ nĩ kwanyu Naikuru, kũrerĩkana mũirĩtu ũmwe nĩ ararutire gĩtanda nja na aragĩcina. Araugire atĩrĩrĩ, mũthuri wake rĩ nĩ arehaga atumia angĩ gĩtanda-inĩ kĩu, arauga kwĩna mapepo atĩ gĩkĩharagĩra atĩ Ngathĩti ya Business Daily mũthikĩrĩria ndĩtũrĩte ũritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ cia thũgũrĩ ya maguta marĩa maroka Kenya, marĩa tũrerwo bũrũri wa Saudi Arabia nĩguo bũrũri ũrĩa Kenya ĩrehoka mũno harĩ kũrehe maguta ithenya-inĩ rĩa bũrũri wa Kiarabu wa UAE ũrĩa andũ aingĩ metaga Dubai. Thutha wa mbara ya Iran na Amerika na Israeli gũtuthũkana ĩkĩhĩrĩria na njĩra nene, thirikari ya Iran nĩ yahingire mũhunguru ũĩkaine ta Strait of Hormuz, harĩa meri igeragĩra na gĩkĩro kĩnene ikĩrehe maguta hamwe na gas. Na Kenya Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri maingĩ mũno marĩa mahutirio nĩ ikinya rĩrĩ. Ĩndĩ thengia ya gũkorwo maguta maingĩ makĩgeragĩrio hau gĩcigĩrĩra kĩu, nĩ kũrerwo thirikari ya Saudi Arabia nĩ ĩkoragwo na mĩberethi ya maguta kana pipeline, na ndĩhokaga tu o meri gũkua maguta. Rĩu Saudia nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtwara maguta mabũrũri-inĩ maingĩ hamwe na mwarĩ bũrũri wa Kenya kuma hĩndĩ ĩrĩa Iran yakorirwo ĩkĩhinga gĩcigĩrĩra kĩu kwa ihinda rĩa mweri kuma mweri wa gatatũ nginya mweri-inĩ wa gatano, hĩndĩ ĩrĩa mbara ĩrakoretwo ĩcakĩte. Kenya nĩ ĩrarehire maguta ma ciringi birioni 99 na mirioni 78 kuma kũrĩa Saudia, no maguta marĩa maraumĩte kũrĩa UAE kana Dubai na marĩa makĩgeraga na meri hau Strait of Hormuz mararĩ o maguta ma ciringi birioni 42 na mirioni 10 harĩ ihinda rĩu rĩa kuma mweri wa gatatũ na mweri wa gatano. Rũgano rũu rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Business Daily. Twamĩiga thĩ tũgũthiĩ rĩu thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo ĩratwĩra best and worst governance. Mũthikĩrĩria ndarĩ ngathĩti-inĩ ya Nation na kũrerĩkana kaunti ya Embu nĩyo kaunti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩbacĩrĩra mbeca cia mũingĩ na njĩra njega na nĩyo ĩtongoretie, o rĩrĩa Nairobi nayo ĩkoretwo nĩyo ĩrigĩtie na nĩ namba 10 gatagatĩ ga kaunti iria performĩte ũru mũno.
Kulingana na County Fiscal Performance nä ronania maå maya ä koragwo kana ä rä yakorwo ä gäthondekwo na Parliament kana nä mbunge ä rauga atä Embu nä yo wa mbere harä kaunti 47 gũkorwo ĩna 0.68 ndiona kaunti ya Gĩthumo ĩrarĩkirie namba 47 out of 47 Professor Peter Anyanyani nĩonekwo kwa mũico biũ kĩrithia na 0.284 kũrerĩkana ũthuthuria ũyũ rĩ ona ngũgũtarĩirie ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo nĩ maũndũ megũkinya o mũgwanja. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna, ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma bajeti, ũhoro wĩgiĩ mathirĩ marĩa twĩtaga pending bills, ũhoro wĩgiĩ mbeca iria ikoragwo makĩheo nĩ thirikari nene na mbeca iria makoragwo makĩũngana na twĩtaga own source revenue. Na kũrerĩkana maũndũ macio mothe mũgwanja, kaunti ciothe 47 gũtirĩ kaunti ĩragĩire na grade ya A oro na ĩmwe tu. O tiga kaunti ya Embu na Narok na Wajir ciragĩire grade ya B. Na tondũ ndikwenda gũtinda ngĩkũheana no nyingĩ, namba ĩmwe nĩ Embu, namba igĩrĩ Narok, Wajir namba 3, namba 4 nĩ Kikuyu, namba 5 nĩ Kilifi, Tana River nĩ 6, 7 nĩ Mombatha, Makueni 8, 9 nĩ Nakuru, 10 nĩ Kwale. Ndahinga 10 njega. Murang'a rĩ, Kenya mbere Kiambu ĩ 23, Murang'a ĩ 33, Laikipia ĩ 34, Kirinyaga ĩ namba 13, na kũndũ gwa gwĩtwo Kiambu ĩ 23, Nyandarũa rĩ ĩ 32, nĩ kũrigia Meru rĩ ĩ 38. Sawa etagwo Mũtuma aitaka Mũtuma. Haya, Nairobi rĩ ĩ 43, tumenya Nairobi ĩcindĩtwo nginya nĩ Elgeyo Marakwet na Nandi na Siaya. Tumenya Nairobi rĩ ĩheagwo mbeca iria nyingĩ mũno, na kaunti icio ciothe twagweta rĩ cigĩte na grade ya B. Nĩ kaunti ithatũ ciĩ na B: Embu, Narok na Wajir. Kaunti iria ciothe ciĩna C rĩ nĩ kuma namba 4 nginya namba 34. Bungoma rĩ nĩyo D gũtongoria rĩu hasa kĩrithia, Kajiado kũrithia, Lamu, Baringo, Nairobi City, Bomet, Busia, Kakamega na Kisumu. Na Kenya matirenda kũmenya atĩ nĩ mbeca cigana ciatũmĩirwo kaunti, marenda kũmenya atĩrĩrĩ, gwakirwo thibitarĩ cigana, nĩ kwagũrirwo ndawa, thukuru yetu irathi cia CECD rĩ nĩ njake na ciĩna arutani. Ũguo nĩguo marerĩkana atĩ gwakinya nĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, makaunti maingĩ matinakorwo magĩkĩrĩra ũhoro ũyũ. Ũngĩenda kũmenya ndeto ici cia kaunti iria itongoretie na iria irigĩtie ciĩ karatathi-inĩ ga 4 oro ũndũ ũmwe na ga 5. Ronire speaker wa kũrĩa gĩikaro gĩa Senate akĩaria akauga atĩrĩrĩ, no nginya andũ metĩkĩre gũkorwo makĩruta wĩra. Tene rĩ andũ maraheagwo mbeca magacoka magaikara oro ũguo matekũruta wĩra. Ndahinga ngathĩti ĩyo. Ndathiĩ karatathi-inĩ ga 6 mũthikĩrĩria iria ihetwo ritũ karatathi-inĩ gaka nĩ cia Ruto kuga kambuni kĩũmbe cia ũgitĩri kana cia arangĩri nĩ igũkorwo ikĩrutithania wĩra na maabitha mbũtũ ya borithi itangi-inĩ rĩa kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Mũthenya wa ira ararĩ na magana akoti makiri ma arangĩri a kambuni kĩũmbe arĩa rĩu maranyitĩtwo ũgeni kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, Ruto agĩkũrana itemi rĩao harĩ kũheana ũgitĩri wa bũrũri. Na ngathĩti nĩ ĩroiga kwa ihinda rĩa ciumia 2 ũguo kuma hĩndĩ ĩrĩa erĩkana mbere arugũrĩtie kĩoneki kĩa mwaka wa 2060 nĩ akoretwo akĩgomana na ikundi cia mũingĩ hamwe na atongoria. Rĩu arangĩri nĩo mararĩ aruta ikuhĩ. Nĩ aroigire gũcenjio watho matige gwĩtagwo mawocimeni, metagwo arangĩri kana borithi a ũrangĩri. Nĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa ningĩ arathire kambuni itigĩrĩre nĩ mararĩhwo mũcara ũrĩa thirikari yendekithĩtie. Ngwĩciria nĩ ta kuma ciringi 17,000 ngori kũringana na ithabu rĩrĩa twakĩhetwo hĩndĩ ya mũthenya wa Labour kana wa aruti a wĩra. Hena gabica na karatathi-inĩ gaka ga 6 marĩ kũrĩa thingira-inĩ, marangĩri Mũsari arĩ hau, Sakaja arĩ hau, o hamwe na arangĩri a kambuni kĩũmbe. Karatathi ka 7
nĩcio ũrĩa Ruto arahũthĩra kandi ĩrĩa yahũthagĩrwo nĩ mũtigairĩ Daniel Moi ya gũcokia kĩrĩa kĩretwo macinarĩ ya kũrĩa matũũra-inĩ kũriũkia wĩra wa athuri a matũũra hamwe na macibũ. Mũthenya wa iyo Ruto nĩ arĩ na kĩgomano na athuri a matũũra arĩa nao metĩtwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Na kũringana na watho ũrĩa Akenya mahĩtũkĩirie mwaka-inĩ wa 2010 nĩ mendaga wĩra ũrĩa warutagwo nĩ rũhonge rũrũ rwa wathani wa matũũra provincial administration ũninwo. Akĩarĩ mũtigairĩ Raila Amolo Odinga nĩwe warĩ wa mbere kuuga gũtiagĩrĩirwo bũrũri gũkorwo na makaunti commissioner arĩa moire ithenya rĩa ma-PC na DC nao magĩtwo DCC hamwe na mogarũrũku mangĩ. No Ruto kũrerwo rĩu ona nĩ athiĩte harĩa arĩa marĩ mbere yake matakinyĩte agĩkinyĩra athuri a matũũra. Hĩndĩ ĩrĩa maramũcereire nĩ aramerĩire atĩ nĩ megũkorwo makĩandĩkithio SHA, makorwo makĩheagwo marĩhi ma ciringi 3,000 o mũico wa mweri nĩ thirikari kũmarũmbũiya nĩguo gũteithanĩrĩria harĩ kũhũrana na wĩkĩko cia wĩkinaĩ. Oroho nĩ aracokirie roiga no mekũgũrĩrwo thimũ njerũ, no kũringana na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP aroigire Ruto nĩ erĩire macibũ tablet na augĩte nĩ megũkorwo makĩheo nginyagia ũmũthĩ matirĩ maciona. Athuri a matũũra rĩu nĩ mareirwo thimũ cia kĩrĩu na gũtirĩ mũndũ ũngĩhoka Ruto ciĩranĩro ciake ndarĩ hĩndĩ ahingagia karatathi ka mũgwanja nĩko kau twahundĩra. Twathiĩ kũrĩa karatathi-inĩ ga kanana ndakora PS wa gĩthomo etagwo John Ololtua nĩ araria ndeto ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũheani wa irio kũrĩa mathukuru-inĩ. Ciana 86,000 iria ciumĩte icigo-inĩ iria ciaragĩrwo nĩ riũa inene nĩ cikoretwo citekũrĩa irio kũrĩa mathukuru-inĩ. Igũrũ rĩgiĩ nyihu wa ciringi bilioni 4 na milioni 800 iria thirikari ĩtakoretwo ĩkĩrekereria kũrĩa mathukuru-inĩ cia kũheana irio. Nĩ riboti ĩraheanirwo kũrĩa nĩ PS ũretwo Ololtua akĩmenyithania ciĩgiĩ kũrũmbũiya ciana kuma icigo-inĩ iria cikoragwo cirĩ cia ndũrĩrĩ cia ũrĩithi wa mahiũ na arĩa makoragwo magĩthamathama, no arakiuga kũrĩ na ciana makĩria ma milioni 2.7 iria ikoragwo irongoreirio harĩ bajeti ya kũheo irio, ona gũtuĩka mũbango ũcio wa thirikari ndũigana gũkinyanĩra. Wĩhange enda gũthiĩ mbere kũhutĩria kũmũramũra atĩ irio nĩ tondũ mbeca ciringi bilioni 4.8 rĩu ciakorirwo igĩkĩrwo kũrĩa ciĩkĩragwo cia hau karatathi-inĩ ga kanana. Ndakora mũndũ ũgwĩtwo Ololtua nĩ wakĩthomera kwendaga rĩrĩ atĩ kamenya twĩ thibitarĩ citũ itirĩ na ndawa tondũ kwĩna thirĩ wa ciringi bilioni 8 kĩria hana ndakũria atĩrĩrĩ icio nĩ ciana 60,000 icio nĩ mbeca cingĩaka bilioni 4 na ciringi Jamari kuna dimena mabaketi na kwenda kwenye hiyo. Mungu tukitia dokanga, ndio kando mashay, ndio kando security private security guards, ndio ndio degrees ya mathirĩ. Thaici ĩno ya Alexander ndĩrauga degrees of death. Thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgarũrĩra o rĩngĩ mũtaratara wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa university kana kũheana scholarship. Arutwo makĩria ma 200,000 nĩo merĩgĩrĩirwo kũingĩra mathukuru ma gĩthomo kĩa igũrũ university kwambĩrĩria mweri ũngĩ ũroka wa kenda. Hĩndĩ mbere ya maingĩrĩte, ngathĩti ĩno ĩroiga aingĩ megũthoma magakinya kũhumbwo thũmbĩ, no magĩkinya hau mũndũ agakuua thũmbĩ na mũrigo wa njoherera, tondũ mũbango ũrĩa thirikari ĩkoretwo naguo rĩu nĩ ũrateana irio kaimana harĩ ũheani wa mathirĩ. Ngathĩti ĩroiga arutwo marĩheagwo marũni gũthoma gĩthomo kĩa university, na ti marũni ma tũhũ nĩ megũcoka marĩhe na marĩhi ma njoherera ma gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana o mweri interest rate.
kũringana na mendekithia maya kũrĩ mũrutwo gũthoma yunivasĩtĩ arĩkie mĩaka ĩna akĩrĩkia kuma akorwo arĩ na thirĩ wa ciringi mirioni 4,700,000 meri. Nĩ ũhoro ũrehete wagagu mũnene kũrĩa gĩthomo-inĩ na kũrĩ aciari. Rũrĩrĩ aingĩ maroiga nĩ mũtego na gĩkĩroge thirikari ĩraikia ciana mũtego wa mathirĩ. Ambunge na nĩ makoretwo magĩtia ciũria makoiga hihi mũbango ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra, tondũ kũrĩ na makiri ma arutwo arĩa makoretwo marĩkĩtie gĩthomo na matirĩ marona mĩeke ya mawĩra kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ kuma mathoma thutha wa kuma kũrĩa yunivasĩtĩ-inĩ. Ngathĩti nĩ ĩratũmenyithia ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto okire na mũbango wa funding model kũrũgamĩrĩra gĩthomo, agĩteanĩria ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru. Rĩu ningĩ ũyũ no ũtananina mwaka ariko wateanĩria mũbango ũcio na arokoĩ wa gũkombithania mbeca. Mbeca ici marĩhi ma interest ma gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana rĩngĩ cigũthiĩ mũhuko-inĩ wao. Hena mbica ya Ruto thaka mũno ahũrĩtwo mbica ahumbĩtwo thũmbĩ nake no gũkoragwo akĩrĩ ndagĩtarĩ. Ciama riboti ma ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa makaũntĩ-inĩ twa gũthomera ngathĩti-inĩ ya Nation, no mũtumia ũrĩa wĩrĩgĩte gũikia mũratawe kũrĩa ngoroba-inĩ wĩtagwo Nicole Omondi ndarĩ anyitwo, wĩtagwo Agnes Nganu no kũiyũnga aranyũnga gũkũ. Mũthuri wa mũtumia ũrĩa wĩrĩgĩte kũragwo Dr. Victoria Mbunya Mũkiso araugire nĩ arekeire andũ arĩa mekire gĩko kĩu kũrĩ mũtumia wake, na icio nĩho hau tũgũkirihĩra no cia karatathi ka mũgwanja-rĩ inegene rĩa Munya JP Mũturi na Kĩbĩkĩ rĩu inegene rĩrĩ tarĩ ũrĩa rĩkuo na itekari wa Kĩgakĩ Kennedy Makiba makĩahũkana mũiya kĩgerera hĩndĩ ya 1992 tumenyerera mũno tũjisonge zaidi
tanakira muthegi wa urimi abotonye hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone macani ma aritwa njitagwo Maina kuma guku Muraradia na ndi murimi wa macani. Maina ni mundu ugereire kwa mbeu njithi na ni undu wa gitumi kiu agakorwo discipline yake ni ya iguru muno. Nie undu uria undeithĩtie muno ni gukorwo ni ndaingĩrĩte kwa yuthi hota kumenya kurima wega na njĩra njega. Kwa yuthi twathomithirio maundu maingi muno, discipline nĩyo gĩtĩ kĩa mbere. Nie kwa yuthi ndauma nie ndacokire o mugunda na rĩu kuma hau niho ndambĩrĩirie rĩu kurima. Maina anjĩrĩirie kurima macani na njĩra ya kawaida no agĩkinya handu agĩcanuka. 2023 ndarutĩte kilo 7,000, 2024 ndarutĩte 9,000, 2025 ndarutĩte 7,000 na rĩu nĩ ndĩrongereirwo mangĩ na rĩu ndĩna itina 5,000 na mwaka wa 2026 nĩ ndĩrahingire na kilo 13,000 tondũ macani namo tũmahingagĩra mweri wa wetandatũ. Ta rĩu ũguo nyongereirwo macani maya nĩ cũcũ witũ ndĩmwendete ndino macani nĩ ngũkorwo ndongerera na kilo njega. Atĩ kuma mwaka wa 2014 nĩguo agaire macani maya no kindu 2020 akianjia kumatungata makianjia kwagira 2023 na ni waigua ati mwaka wa 2023 akigetha kilo 7,000 hari itina 2,450 kuma hau akigetha kilo 9,000 aragetha 7,000 cucu wao aramuongerera na riu ena itina 5,000 hari ici 5,000 ni aragethete kilo 13,000 kuonania o gitina ni 2.6. Maina wendagia ku macani na ni mega. Macani reke tuge githii giki gia githambo tiga o mwaka umwe twagumire miaka ino ingi turihagwo average na hakuhi na almost na ithii ici ingi na kuringana ni kuma ria ndambĩrĩirie gutua macani maya ni njokete gwitikia macani ni mari umithio na ni kindu kiega hari nie. Macani namo mendaga waheo fertilizer wikire na njira njega ungihota gukorwo wina thumu na wikire thumu wa mahiu na undu uria wa bata muno ni micehere no korwo na andu ega a gugutwira cai. Ta riu guku gwakwa ni ndagĩire na mutui mwega wa macani na akinyonia uria turitua macani maya na muti na thiku 7 cigithira ni tukorwo tugicoka gutua icani riri. Maina urona urorete ha riu tondu macani maya mahanditwo miaka ya tene ni nduite itua ni ngumakura mamwe o kahora kahora hote kuhanda macani maya ma kiriu mokite niguo ngorwo ngitua average ya kilo 4 tondu riu maya ma kiriu space ni rakuhaniriria no gukorwo na magetha maingi muno. Koguo ni nguria andu mundu ena wendi wa kurima uhoro wa macani na oke na eonere. Riu Mainaria na mbeu njithi ni ngwenda kumuria waheo macani maku tiga gwitikira ati ugage macani matire na mbeca. Macani mena mbeca ungihota kumarima uria mabatie na mostly ungihota kuhanda macani maya ma kiriu ukuhanda ukahora kahora. Nyingi macani reke moterio reke gutige gukorwo na miti mingi ku macani-ini reke makone macani matheru ndino mane magukuhe mbeca. Ni undu wa wira mwega wa mbeu njithi no igwitwo Maina njitikira gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo matatu uyu ariguo muthigi wa Ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa macani ona to guku Muraradia no ni Kenya yothe hando ya ruma kiamukira muthigi wa urimi kuma guku Muraradia njita murimi na mbemwe mwarimu mucu. Mugambo wa Murimi wareherwo ni Kilimo Kisasa Loan kuma Equity Bank. Ni urenda kuongerera magetha ma mugunda waku ona wongerere mbeca iria wonaga kumana na urimi waku. Amukira ngombo cia Kilimo Kisasa Loan na ugure macini cia urimi iria ciina teknoloji ya kiriu. Angikorwo abatara nduthi, matinga, rori, macini cia kuhe mimera mai, greenhouses, macini cia kuhanda, cia kugetha ona kana macini ingĩ o yothe ya mugunda, cerera bengi o yothe ya Equity ĩrĩa hakuhĩ nawe na wĩihũrie rũni rwa Kilimo Kisasa Loan umuthi. Ithaa nĩ rĩaruga arĩa thaa 1 rũcinĩ tũgũthomerwo mohoro na njĩra ndaya tũrĩcoka tũcokererie mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine. Kenya kumurika ateti aria marathama mwaho wa thirikari merekeire kiama-ini gia Gachagua kia DCP makiuga ni maramekwira mari no hinga thirikari ya Nyandarua kuheana mwerekera wa kuhinga irabu ithatu iria irakuruhanio na wendia wa njohi cia ndugugio. Nayo thirikari ya Amerika riu ni ikanite uhoro uria irerikana ni nyihiirwo ni matharaita ma bara. Wenye wanauza pombe sumu hata si wa kutoka area hii, na biashara yao ni ya kuua watu ya Nyandarua. Kinyatire maranywa njohi goko na ciana ciao cie ng'ong'o na ciana cia cukuru makua ngiri tuguthikirwo no iratonjai magathuri ya koraga irabu ithatu kuhingana mekana na kanitha. Ni ndi mwendia wa ngari na ndi wa biashara ni nyendagia nguo. Thaa ici biashara ti uguo njega, tene ni turaigithagia no kwa thaa ici maundu makoretwo me maritu koguo tutirahota kuigithia. Turona from hand to mouth. Guka tutikumagiriria guka DCP no ingi ni turamenya ni aguka nigetha ningi gungithurano hindi ingi magatwika guthikurwo ni thirikari mwena uria mundu ni kare kuri ari ogo ni UDA gwa na UDA oko ni DCP uka na DCP no uke witheretie ku Roshine rwega ni ndakunyita ogeni metha-ini ita mohoro ni ngatho ni gucagura mucii wotuginotana Inoro FM. Maya ni mohoro maitu maitha riria thaa imwe njitagwo Muhia wa Maina tukwambiriria kuria uteti-ini. Atongoria thure riu ni mambiriirie kwarira ndama ciao mwaka umwe na gicunji mbere ithurano nene cia mwaka uyu ungi na muno aria maumite kirima-ini amwe makiamuka mwaho wa thirikari na guthie wa munyoro na ni ikinya ricungireire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua riu guthugunda kamiti iria irathurima ateti othe aria marathama kuma UDA kiama-ini kiria kirathana. Rigathi aroiga kumagia minister Adikia Karu abunge maseneta na nginyagia magavana amwe makoretwo makimucerera mathaa-ini ma utuku mehithite makienda amamukire. Indi matura-ini ya Kenya ni maikitie thame o kabiro ya ateti makiuga meguthurima migendere ya o mundu na makamatuira irebe-ini kuringana na wira wao. Joel Kimani wa Njuguna agitwambiriria na uhoro uyu. Riri watigara o mwaka umwe tu mbere ya githurano kinene gitafanitio mwegariurire wa uteti ni utanyitwo gucenjia na njira nene o muteti akigeria kwigiritithania na mwaho wa kiuteti uria uri na ngumo. There are people within government who are also consulting with us. We will protect their identity. We have those who want to come at night, they are welcome. The Nicodemus of this world. Na o uria kiama kia DCP kiria gitongoragio ni uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua githiete na mbere na kugia na ngumo nene makiria gitaro-ini gia kirima-ini ateti a mwaho wa thirikari amwe ni monekete kumereria matakia makiu makigeria kwiyarira ciama-ini iria ciri na ngumo. Andu aya no aria amwe na maroro maria menamo by the way meguka marehe nginya DCP na no ukore mari subua muno makiria maingira DCP ni tondu o no aria amwe tu no hihi ya Kenya ni megwitikira kuhorohia ngoro ciao na kuyukia ateti aria marauma thirikari-ini na kuingira kiama-ini kia DCP. Aikaria moro mari na mawoni matiganite. Guka tutikumagiriria guka DCP no ingi ni turamenya ni aguka nigetha ningi gungithurano hindi ingi magatwika guthikurwo ni thirikari mwena uria mundu ni kare kuri ari ogo ni UDA gwa na UDA oko ni DCP uka na DCP no uke witheretie ku. Aingi maugite atongoria na makiria abunge ni mariganirwo ni muingi uria wa mathurire na koguo no hinya kumayukia ringi utekumakania ciama iria makarugama nacio. The last minute iraikia thari niguo marenda kuingira DCP na andu aya ari ona harikana are gabaire ri no mavotagi no ondu uria magavoti yes riu ri muingire ni twamenyete wa yes na no nia mothe kenda 10 macukeirwo mahitia ma kwaga guthikiriria aikia a kura na njira ya kuhetukia ndereti cia kuhinyiriria muingi itumi ici gituma ingi kwaga kumehokera utongoria ringi na ni turaririkana ngoro icio matugerete uhoro wa finance bill uhoro wa kuhagura Gachagua na mohoro maria mangi maingi tutagere gutariria ni tumwe na ni
turamamenya wega mamenye ugu tuthire na uma nao ona mwihoko nao tutire uguo rikara handu araikia gakarumwo ri no ucoki ho karima-ini ka nyoka handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Embu rĩu kũrĩa gĩkundi kĩa atongoria atumia matũũra-inĩ meyumĩrĩtie makĩũria mũingĩ wa kĩrĩma oro hamwe na atongoria othe athure marũgame thutha wa mũtongoria kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki. Moigĩte nĩ maheire gĩtĩo na njĩra ĩgwete Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩrĩa arĩ thirikari-inĩ magĩthangania gĩtũmi kĩa atongoria aingĩ kuma mwena ũyũ ũngĩ wa kĩrĩma gũkorwo makĩmwamũka na njĩra nene. Moigĩte atigĩtie oro hanyeni na marigũ gũkorwo akuhĩrĩirie wathani wa bũrũri, noguo nĩ kĩeha kuona atongoria angĩ magĩthiĩ na mbere kũmũhutatĩra. Anthony Ndwĩga nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ arĩ Embu. Atumia ya kuma mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ya Embu na arĩa maratũnganĩte taũni ya Embu muoroto wao wĩkwanĩrĩra matua mao ma gĩũteti na kuga maragwata mbaru mũnini wa rais Professor Kithure Kindiki ĩkuona nĩkĩo wĩna ũvoti wa kwambatĩra gĩturwa kĩa urais Nevenya kũrĩ wa mũndũ wothe gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ukiangalia siasa imekuwa siasa ni kama ya ukabila na supremacy, like a supremacy battle. Mbona tulishikilia the former deputy president na saa hii wakati it is our time they don't want to support. So mama pia kuna watoto wengi na mtoto mmoja kwa nyumba ya mama hawezi shine. So hata tupatie pia ndugu yetu ashine pia sisi tusikie uzito kwa nyumba ya mama mdogo. Niĩ mbĩtagwo Catherine Ruguru na nĩnĩrakenerera muno mũndũ wetu vice president wetu aikuo atũrũgamĩrĩrĩte na nyitĩrĩrĩte president wetu. Koguo no nginya tũmũnyitĩrĩre na nĩgetha onatue tũvote kuona maendeleo Embu. Muno niĩ nĩngĩkena muno president wetu acokete na vice president wake. Matongotwe nĩ Ouma Irungu atumia maugĩte wa mũndũ wothe gĩcigo kĩa Mount Kenya abatie kũthiĩ rungu rwa Professor Kithure Kindiki nĩguo atuĩke mũtongoria wao nĩguo kũvirira maũthii wa nambere gwatana mĩvango ĩrĩa ĩngĩ ikuona vuva wa rais William Ruto nĩkĩo ũbatie kwambatĩra na gũtuĩka rais. Naomba Wakenya wote wa Mount Kenya tusupport mtoto wetu ili endelee kutupatia maendeleo. Tumeona tangu aingie tumeona maendeleo ya barabara, for example like the Nithi Bridge inaendelea kujengwa, na in future pia sisi tunaweza taka mtoto wetu akuwe the president of Kenya ili maendeleo iendelee kila mahali. Huko makiuga uteti wa ukavira no thiete kwa ukionekana makiria kuri mwingi wa gĩcigo kĩa Mount Kenya irathiro ikuona mathiete kwa makivuthua kuona kabindari gaka mutongoria uria wĩra-inĩ ya gũtuĩka rais Nevenya kuma mwena wao thiete kwa Kenya ni mwena uria wingi au kuga ni undu vatiko kithira. Tungependa kuwahimiza watu wa the West, sisi hatuna uadui na nyinyi, na tungependa kuwaomba pia nyinyi mkuje tusupport huyu kijana wetu Kithure Kindiki. Sisi hatuna shida yoyote, tungependa tukae tukiwa one the Mount Kenya, lakini kama hamta support kijana wetu sisi tunaomba mlima ipasuke. Maugete angĩkorwo gĩcigo gĩothe kĩa Mount Kenya tikĩgwata mbaru Professor Kithure Kindiki wanao matina wengi wa weka watigagia gwĩtigithũkania kuma kĩrĩmarĩ gĩkĩ na wa mũndũ agwate mbaru mũtongoria wake na siasa iria cio igateithia mwaka wa 2027. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwĩga. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ ũteti na ũtongoria nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki rĩu nĩ yumĩrĩtie akiuga ndarĩ hĩndĩ arĩ agĩra gĩtĩo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na makĩria hĩndĩ ĩrĩa arĩ thirikari-inĩ. Augĩte atũire amwenyihĩirie hĩndĩ ĩrĩa atungataga we arĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mahĩtanirie na mũnene wake ndagĩtarĩ William Ruto na agĩkinya gũkorwo akĩeherio thirikari-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ athanganĩtie gĩtũmi gĩa Rigathĩ wa Gachagua kuonania akiumba atongoria mĩahũ-inĩ ĩngĩ na gũkorwo makĩmũnyararithia. Siku ile ndugu yangu Mheshimiwa Rigathĩ alikuwa naibu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. Hakuna siku hata moja mimi nimemletea madharau akiwa naibu wa rais. Mimi nilikuwa msituni napigana na Al-Shabaab. Mimi nilikuwa huko North Rift nikipigana na magaidi.
Mimi nilikuwa busy mambo ya security siku ile alikuwa naibu wa rais, na kwa bahati mbaya ile kazi yake ikaharibika kwa sababu alikosana na wakubwa wake, akakosana na wadogo wake. Saa hii mimi nataka nitangaze hivi, mimi mahali hatukukubaliana ni wakati aliniambia ati kwa sababu amekosana na mkubwa wake ati tutoke kwa serikali. Mimi nikamwambia hapana, serikali ni yetu, tukae kwa serikali. Hata matatizo ikiwa tuwe na matatizo, lakini tutatue matatizo tukiwa ndani. Na hapo tu ndio hatukusikizana, yeye akakasirika akatoka nje, na mimi nikasema kwa niaba, kwa sababu hii kiti haikuwa ya mtu, ilikuwa ya jamii na ilikuwa ya Wakenya. Mimi nikasema wacha nishikilie hii kiti ndio watu wetu wapate barabara, wapate maji, wapate stima kutoka kwa serikali hii. Kĩndĩ kĩaheanĩte ũhoro ũyũ harĩ kũrĩa gwake mwena wa Irũndũ-inĩ mwena wa Tharaka Nithi, kũrĩa koretwo akĩgomithania ikundi cia mũingĩ na kuga kuna ndaroima thirikari-inĩ. Hivi karibuni niliona ndugu yangu anasema hataki mambo ya matusi na nakubaliana na yeye, lakini akijaribu madharau, akijaribu matusi, mimi tutaonana na huyo jamaa face to face. Mimi sio mtu wa kutishwa na mimi sio mtu wa kudharauriwa. Kuna watu wengine wanatafutia viti huko, sijui mtu mwingine hapo alikuwa vice president zamani ati anatafutiwa kiti ya kuwe rais, na kwake pale akuweka lami ya kwenda kwake nyumbani kwa miaka 40. Saa hii ndio tunaambiwa ndio atasaidia Wameru. Mimi nitakaa hapa kwa William Ruto ndio apate 2 term next year, na mimi nataka apate hiyo 2 term akiwa na kura yetu. Kule katika ile timu ingine, kiti ya number 1 imeenda, kiti ya number 2 imeenda, ya number 3 imeenda. Sisi tuko number 20. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũngĩ wĩgiĩ ũteti nĩ atĩ Hajumbe kuma kũrĩa mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga na arĩa aingĩ marĩkĩtie gũthamĩra mwena wa Munyoro, rĩu nĩ mateteire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua kumana na mũrũgamo wake wa gũthiĩ na mbere kwendia ngumo ya kĩama. Nĩ marutĩte mahĩtia atongoria arunake mũng'ethanĩro-inĩ harĩa moigĩte Rigathi nĩ akoretwo akĩhahatĩria ũteti wa kĩrĩma, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩwe Johnson Mũrĩithi. Muthenya wa ira makiria MC 13 kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga maracereire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua makinya mwena wa Kĩrĩnyaga marĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ndia nĩ marakorwo magiũkĩrĩra na njĩra nene arĩa makoretwo marĩ mũng'ethanĩro na gũkorwo magiũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP magĩtongorio nĩ mũnini wa speaker thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga Njinaro Namjamumo, ũrĩa nĩwe MC wa Mũtithi o hamwe na MC wa Kĩrũgũya nĩwe Eric Mũcina. Nĩ binya mũtarĩ na ũrĩa tũngĩmwĩra no ũndũ ũmwe, tondũ kĩama kĩrĩa gĩkuĩte kĩrĩma no kĩmwe kĩa DCP mũngĩona nĩ mũkinyire mũico kũnjai ciama mũke mũingĩre nĩgetha tũke twĩ kĩndũ kĩmwe. Ta rĩu arĩ rũraya kwabanaga ta macakaya ta mathiko tondũ gũtĩ opposition figa ya opposition nĩ Gachagua. Kaunti ya Kĩrĩnyaga thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 no mũjumbe wa mwaka wa gĩthurano kĩama kĩa Jubilee nĩwe Peter Weche kuma thĩinĩ wa Wandia wa Momo, na mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akiuga ndagakorwo akĩrũgamĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee nĩwe Fred Matiang'i ringana na mĩario ĩrakorirwo ĩkĩrutwo ya kũmenithia Rigathi Gachagua mbere ya Fred Matiang'i. Nĩ ndĩrona nĩ ikuĩte tondũ ũrĩa ũramĩtongoria nĩ ndĩrona ta atarĩ na mwerekeo, na reke njĩre Bwana Matiang'i agĩkorwo ũrĩthiaga kũruma mũgathe Gachagua ndĩrona ũgĩtũtwara wega tondũ tũrendaga opposition united ĩrĩa ĩgũtũhe mũndũ ũrĩa egũtongoria united opposition. Niĩ nĩ nderĩte andũ agwakwa matikathurĩka Songo tondũ rĩu nĩ ndĩmwaragia kĩũria nĩ kwega kana nĩ kwega nĩ kũru mauga nĩ kũru mũno na nĩ kaba tũngĩakũrũmĩrĩire ũguo ũrĩa ũrokarau nĩ tũronire mbica njega mũno. Nĩ ndĩramakire mũno tondũ ta rĩu Jubilee yarĩ na 200, that is 198, arĩa angĩ mamunya marĩ na 20 officially gũkorwo ũndũ wa DCP na niĩ ndĩrĩ rĩu kuma Jubilee rĩu ngoro wa DCP na ngathi kũrũgama na DCP nĩ tũmetũkano. No kũrĩ ũguo arũmĩrĩria mũng'ethanĩro matũũra-inĩ nĩ ugĩte nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna ũrũmwe nĩgetha magakorwo makĩng'ethanĩra na thirikari thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Gũthiĩ gũtuĩke nĩ wamenya ũrĩa mũnyongoro gũtuĩka na ngũkũ noguo gũtharano nĩ ngũkũ nyingĩ noguo gũtino ngano maga kũnyitana gĩtĩ nĩ gĩkũthiĩ na Ruto na nĩ ũgwati mũnene mũno
koguo riri ti ihinda ria opposition leaders gukorwo ati ni marokanirira. Let us be intelligent, even emotionally intelligent. Nina tutigetie mwaka umwe, let them focus on what is kiria ki ahead of us. Kiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithie. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Twerekere kuria mwena wa Nyandarua kuria thirikari ya gicigo kiu ikanjite marua mairabu ithatu kuria Charagita Njororoko iria irakuruhanio na wendia wa njohi cia ndugugio. Gavana Kiarie Badilisha no heanite mwerekero cia kiuga matigwitikiria ringi wendia wa njohi cia gikuo. Heanite ndumiriri no itura-ini ria Munyaka Karandi hĩndĩ ya mathiko ma James Kimaro wa ũkũrũ wa mĩaka 44 no ria wĩrĩga kũragwo nĩ njohi. Aikari kũu Charagita nĩ makoretwo magĩtetia hathara ya njohi njũragani iria marauga nĩ icũngĩrĩire ikuũ cia andũ matanyihĩire 6. Riboti ya Simon Igure ĩgũtũkinyĩra mohoro-inĩ marĩa mararũmĩrĩra tũthiĩ nja wa bũrũri rĩu. Na thirikari Amerika nĩ ĩkanĩte ũhoro ũrĩa ũrerĩkana atĩ nĩ nyihĩirwo nĩ matharaita ma mbara. Mũtongoria wa bũrũri ũcio Donald Trump oigĩte nĩ kũrathuthurio na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma gũkorwo magĩtheremia ndeto icio nĩ megũkorwo makĩtuĩrwo kĩoho njera. Aheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ thirikari yake ĩkoretwo ĩrĩ mbara-inĩ na mũno bũrũri-inĩ wa Iran kũrĩa mabũrũri macio merĩ makoretwo magĩũkanĩrĩra. Nĩ gũkoretwo kũrĩ na ciũria nyingĩ igũrũ rĩa wathani wa Trump. Rũhonge rwa ũrangĩri wa mbirarũ rwa Pentagon rũkĩgũmĩrwo nĩ ciũria ciĩgiĩ ũhoti na ũritũ wa matharaita marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio. That we have virtual unlimited supply. We have others where it's a little bit tighter. We have certain types of munitions which are very, they may not be as accurate. They may not be, they're not as elite. We have elite too, but we're watching that very closely. But we have certain types which are very powerful and very good, and we have an unlimited supply, and so we're in great shape. But with that being said, we always want more. We have to have more. We have other things maybe come up. You maybe come up and maybe don't come up. Hopefully nothing else does come up. But we're in very good shape. We have literally massive amounts of ammunition. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ mekũrũmĩrĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka wona ciarĩkia kũrũgama thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana na ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Wainaina wa Kamũkwa. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuguri haro-inĩ tũrĩa athaki marathiĩ na mbere na kwĩgarĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamũkwa. Njorua cia ligi nene ya bũrũri Gor Mahia marĩ na gĩbarũa kĩritũ raũndi-inĩ ya mbere mbĩtĩka-inĩ cia kũmatha njorua ya gĩtarũ kĩa Africa nĩcio CAF Champions League kũrũmĩrĩra draw ĩrĩa ĩrahanĩkire hwaĩ-inĩ wa Aramithi mũciĩ-inĩ wa Cairo bũrũri-inĩ wa Misri. Kogalo magacemania na njorua cia Africa cia mwaka wa 2025 Pyramids FC kuma Misri thĩinĩ wa mbĩtĩka ĩrĩa itanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ nditũ makĩria. Njorua ici cia ligi ya Kenya makanyitwo ũgeni Pyramids FC mbĩtĩka-inĩ yao ya mbere nĩ rĩgathako gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 6 mweri-inĩ wa mbere ya mobokete nginyagia Cairo mbĩtĩka-inĩ ya kerĩ na rĩgathako gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 11 na tarĩki 13 mwaka ũyũ. Mũhotani wa mbĩtĩka ĩyo agacemania na mũhotani wa mbĩtĩka gatagatĩ-inĩ ga timu cia El Merreikh Bentiu ya South Sudan na Hega FC ya Somalia.
Na tugitigana na icio nĩ atĩ nyarari cia Harambee Starlets nĩ ireketie kuoha thabarĩ gũcoka mũciĩ thutha wa kweherio mbĩtĩka-inĩ cia WAFCON na iria irathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Rabat bũrũri-inĩ wa Morocco. Starlets marahũrirwo mbĩtĩka ciao ciothe thĩinĩ wa Group A na kũmaima kanya gũthiĩ na mbere na mbĩtĩka icio magĩtanywo gũkinya bũrũri-inĩ ũtukũ wa Jumamothi. Akĩaria thutha wa gũkũra kuma Rabat, mũrũgamĩrĩri wa timu ya bũrũri Adhan Sobala augĩte atĩ nĩ mebundithĩtie maingĩ na rĩu marongoreirie kwĩgwatĩra tigiti wa kũnyita itemi harĩ mbĩtĩka cia Olympics Los Angeles mwaka-inĩ wa 2028. No, of course imekuwa nzuri especially kwa timu kama sisi ambayo ndio tunajaribu sasa kubuild team. Imekuwa nzuri sana na nilisema ni experience nzuri sana tumeweza kupata hapa Morocco. Manake tumeweza kufanya benchmarking pia tukajua ni nini Morocco wanafanya nzuri kuliko nchi zingine, ndio maana wamepiga hatua katika kandanda. Na nafikiri tukirudi nyumbani tutajua makosa yako wapi, tutarekebisha wapi, lakini lazima tuweke mikakati ya miundo msingi ya kuweza kukuza talanta. Manake tuweza kutembea hapa Morocco tukajionea wenyewe. Kapteni wa timu no Mwanalima Adam atateire kocha Beldino Demba akirota runake ni kwaga kwandikithia uhotani na umwethi wa mbĩtĩka icio. Tulitana mkutano tukakubali hii ilisha happen, hakuna kuweka vichwa chini, twende home to work kabisa. Hakuna room ya excuse. Sasa ni kuwork tu. Sasa utaambia nini hata watu? Mimi naweza sema technical bench washafanya yao. Kama ni kulaumia, wacha walaumu wachezaji. You after all building hawezi toa kitamba yake ya kuje pale ndani ya chezi. Ni mimi dogo nilifanya nini? Ule coach ndo akuaminie wewe kama dogo ama wewe kama mnyolet umefanya nini. Ndio kila kitu inaenda kwa makocha ama bench ama kila mtu, lakini after all wewe mchezaji. Mimi pia nilikuwa naambia wachezaji. Na muthia turekereria na ciĩgiĩ mahenya na kũrĩa njorua ya mahenya mathĩ ma mita 5,000 kũrĩ ateng'eri a thĩ wa mĩaka 20 Franklin Kibet augĩte arongoreirie gwĩka wega harĩ macindano ma Olympic ma mwaka wa 2028. Kibet aratongoririe ateng'eri a bũrũri wa Kenya kũnyitĩrĩra namba 1 na 2 thĩinĩ wa mahenya ma mita 5,000 mwena wa anake arĩ ngũga yake ya mbere ya macindano ma thĩ na marĩa marahanĩkire wakana mũciĩ-inĩ wa Eugene bũrũri-inĩ wa Amerika akĩhiũka na dakika 13 na sekondi 28. My last under 20 ndio ngangana ile inaweza kuja 2028 nende Olympics. Sasa wakati wa shana niliona wasichana wameacha tukaambia jamaa to make sure tumerutisha hii gold. Gũkinyagia rĩu bũrũri wa Kenya ũrĩkĩte kwĩgwatĩra ngũga ithatũ thĩinĩ wa macindano maya thutha wa Nehemiah Kipyegon kwĩgwatĩra ngũga ya fedha mahenya-inĩ ma mita 5,000 gũkũ Joylin Chepkemoi akĩhotana ya rũthũkũ mahenya-inĩ ma mita 5,000 mwena wa airĩtu. Shabiki Sport. Nasema unataka Vinicius aje Arsenal. Hawana pesa ya kulipa Vinicius. Hawana. Mwanzo player atacheza namba gani? Kwa nini? Arsenal ni timu kwani. Shida tupo tu. Na mbona wachezaji wengi hawataki Arsenal? Wachezaji wengi wanataka Arsenal kwa sababu Arsenal ni timu ya mdomo. Mwanzo mashabiki wao wanafanya player wao wanakuwa na mdomo zaidi. Mbwembwe nyingi. Mbwembwe ni nyingi. Lakini ma champions. Ma champions. Shabiki Sport. Hatari shabiki game haibambi. Oguo niguo maũndũ matarĩ haro-inĩ njĩta mara michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Ni ũrathumbũrwo nĩ ruo rwa joints, mũgongo ona kana arthritis. Nĩ unĩkĩte handũ o hothe na no ũbatare gũthĩnjwo. Ndũkahĩtũkwo nĩ Free Orthopedic Medical Camp kũrĩa St Peter and Ann Hospital Rwaka Jumamothi ya tarĩki 8 mweri ũyũ wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wone mũtaaramu wa mahĩndĩ hatarĩ marĩhi na ũhoheo discount ya kũhũrwo mbica na ndawa. Hũra thimũ 0722 150 620. St Peter and Ann Hospital Rwaka. Your health, our mission. Muregakirwo darega yakehetwo dotige guthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we
kodo ti koge ne goko ginya thamaki ne mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mwikari wa Nanyukie, Muthokijo Paints and Cement, ruto ria kinyukwanyu. Muthokijo Paints and Cement, ruto na ruhonge rweru, haria Equita, na tukarurugoria Jumaa ino. Ukokenerere grand opening offers, hari rangi wa gikiro, thimiti, na indo ciothe cia waterproof. Guku turakuhe thogora mwega, mataro kuma kuri ataramu indo ngurani, gutwariro indo ciaku mucii, na tuguteithiriria hari interior designing. Ni ugekinyia haria Equita, Muthokijo Paints and Cement, muthenya wa Jumaa. Hura 0790-022-022 kana 0720-068-512. Muthokijo Paints and Cement, building with you since 1995. Hari mundu wiguaga erwa ti ndumira ngiri akambiriria gukunja cura ti tondu ngiri ni kindu kinene ni tondu wa transaction fees. Mundu ni kiure thumbura meni tuma mbeca kuri network ige o yothe na Airtel na hau ucokerio 50% ya transaction fee wallet-ini yaku ya Airtel Money. Na hindiria wari hana pay bills ta kugura tokens unit ciaku ciaingira ugacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel ni free. Ici ti stories ya jaba sinimina kushow. Uyu ni uhoro wa ma Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure star 334#. Rere neitha ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Inoro. Ugima wa mwiri muthikiriria ndukigeithike njitagwo Wambui wa Muturi twina nephrology nurse witagwo Sarah Makau. Outspan kwerwo atia? Outspan kwega muno turi okuo wega na tirathi na mbere no tungata. Ni wiguite ati nginya twiritwo ati ni kuri complications ati kana higo ngirwara muno ni mathina mariku meguka Sarah? Higo ngirwara muno ri angiko tutinahota kumihita haria itana complicate ri ni thiaga wa mbere oro tukuga turataragiria horo wa thakame ukona murwaru ni akorwo na kindu twitaga anemia kana riu gukoragwo thakame yake thiini wa mwiri enyinyi ni tuyoko ni atumia ni tukoragwo na range haria tukakiuga mutumia ri HB yake giko tukirenjira haria 11.5 tugithiaga na haria 13 no kono ge grams per deciliter nigo tukimitana wathimirwo karia ka HB athuri nake ni magikoragwo na hau igaiguru kwambia 14 nginya 17 na hau ukona ri murwaru uroka na ena thakame thi iyo ni anemia ya complicate anemia ni twendaga kwiyuria atiriri niki kiratuma tukorwo na githimi giki gia thakame kana murwaru yakorwo na anemia no ikorwo ihigo wa kere ni tukoragwo na complication ya twitaga uhoro wa ngoro o ria ndirataragiria ngaiga atiriri no ukorwo na heart failure twambiririe na higo mai macio maingi mathiururukire ya higo ri maremwo ni kuma na njira ya mathigumo ri matumaga higo matumaga ngoro ikorwo ikihura na pressure iguru muno kwoguo ngoro ituri thiaga katia ikafail no ugie kindu twitaga heart failure undu ungi no ugie kindu twitaga even the mauduma you know tutirahota go supply brain wega na thakame kwoguo no gitaranio ni kiora na no tugie kindu gwitaga kindu ena stroke reke negurikari twaria stroke yo toti hemorrhagic tukwa ischemic yes tukwa na ischemic stroke tondu gutikire na riera rirakingira kuria rira rina ki rina oxygen na nutrients ni tukoragwo ninge na complication na ni koragwo na thakame ikagia na acid tumetaga metabolic acidosis tondu wira mo wa higo ni kuruta yarekia ni balanceaga kiria pH ya thakame acid
na base thakame ndagirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩa ĩna acid nyingĩ kana na base nyingĩ ko ĩgatagati ĩyo nĩ wĩra wa higo thakame ĩngĩkorwo na thĩna higo rĩ nĩ tũmaga acid nyingĩ ko thĩinĩ wa thakame na acid metabolic acidosis nĩ raka mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ tũkorwo na complication ĩngĩ nginya ĩtagwo hyperkalemia. Hyperkalemia nĩ cumbĩ ũyũ twĩtaga potassium rĩ. Potassium ingĩkorwo ci nyingĩ thĩinĩ wa thakame rĩ nĩ itigagwo na nĩ ĩkoragwo na thĩna mũingĩ tondũ nĩ thiaga ĩka affect ngoro. Na nĩ wanaigua arwaru manakorwo magathi makagĩa nginya na heart attack because na tumĩta cardiac arrest nĩ tondũ wa rĩrĩ maybe potassium ĩikarire igũrũ thĩinĩ wa thakame igo ndĩraruta wĩra ndĩrahota kũmĩikia na njĩra ya mathugumo yume kwoguo ĩgakorwo excess na tume na kũrĩ 6-7 level yayo ũgatũma mũrwaru ũcio athiĩ agĩe na heart attack. No nĩ tondũ tu the primary thing ũndũ ũrĩa uma harĩa thĩ no higo itũ ĩtekũrutaga wĩra wayo wega mũno. Nĩ complicataga mũno higo rĩngĩ na kĩndũ twĩtaga fluid overload. Maĩ macio maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩgathiĩ system-inĩ ciothe na nĩ ndamũtarĩirie wega ũrĩa ĩgĩthiĩ system-inĩ ciothe ĩgathiĩ kũrĩa nda-inĩ ĩgathiĩ kũrĩa mahũri-inĩ prerevision ũkona nginya mũrwaru nĩ akinya gwĩkĩrwo mĩberethi twĩkĩraga nĩ tondũ wa gũkorwo na maĩ macio around kĩrĩa mahũri-inĩ ĩtagwo chest tubes. Wanathiĩ thibitarĩ wa Mbũi ũgakora mũrwaru wĩkĩrĩtwo tube side ciothe ya mahori no kugeria kuruta mai maria tondu mai macio tutingihota kumaruta thini wa dialysis no twambire kumaruta ithu tuhota kuruta na dialysis mai maria me thini wa mukiha muthikiriria itikira gukanyitana na ithu kiumia giukite amu ndirakwirie ino ni series ni kuga atia ati ni kurumaniriria githomo nginya haria gikarikira ni getho kurwo wanyita kaundu githomo giki kingigathira nikio wonaga mathaburi ni twakoragwo na GHC lesson 1 GHC lesson 2 ni kuga atia mwarimu ndeko ndagutigithiria amu githomo kiria ni kingihire makiria ni njitagwo Wambui wa Muturi ugima mwega wa mwiri utongo uyu ndugurikaga ko ni ugurikaga gutigire gitonga kingire mbirira-ini gutire gitonga kingire ICU kana HDU kana ward tondu othe mangiagurire mauge ndagitari ke mbeca njokerio ugima mwega wa mwiri wina guka umenyerera. Bye bye. Ugima wa mwiri. Aikaria Gathiga nginya Muthiga Gakurwe nginya Mukurwe othe nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro FM shesheni yaku we. Inoro nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 34 na ndagĩka ici 34 nĩ ngwendaga gwetha mwecimu ũmwe haha nĩgetha ndĩkĩmwarĩrie kamũira tũkoretwo tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo CS ũgwĩtwo Mutahi Kagwe arĩ na CS ngwendaga gwetha na ithaa-inĩ rĩa thaa ithatũ Ngai atũkinyanĩria nĩ tũgwethana na andũ a Bomb Blast kidogo. Ina uye nyomba ni kumaka kiuria kana ni gutiga iria thuria theru taria ndironire kiroto-ini ndirarotete uingai umai musaka mokoro-ini wa gikuyu muthenya Ngai maya mwiri umwe na mutikarume kario ni ndari cia Ngai. Kwandira ndire virauni atumanite matora mothe magikuyu akaiga tukengeta tũĩ tũcarie tuothe na tũragwo mumai mũcake mokoro-ini wa gikuyu muthenya Ngai maya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarume kario nĩ nderi cia Ngai. Ngai baba
ndirona makumbi magicinwo maria gikuyu igaga muthithu wa magetha niguo geng'ara gunda kana ekuhota kugitira maiu umai mucoke mongoro-ini wa gikuyu muthenya ngai maya mwiri omwe na mutikarume kario ni ndari cia ngai. Good morning. Ucio tagwo John Demathio. Reke nyambe njethane na mutaaramu wi haha. Wi mwega rucini? Hello. Good morning. Good morning, horo wako? Ndi mwega, ndire na uru kwerwo atia? Hello. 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 Wi mwega rucini? Ala, ina thakame ya mbira ciake umai mucoke mongoro-ini wa gikuyu muthenya ngai maya mwiri omwe na mutikarume kario ni ndari cia ngai. Ndirona migunda turimaga iria yatheteiniirwo ni guka wa kigotho irauni agitorutorora kigayagira mutu ciake umai mucoke mongoro-ini wa gikuyu muthenya ngai maya mwiri omwe na mutikarume kario ni ndari cia ngai. Ndirona virauni agitaira tauni iria ciana citoingithie githukumo ndirona gikuyu tacokanĩrĩria icagi-inĩ iria cia tene umai mucoke mongoro-ini wa gikuyu muthenya ngai maya mwiri omwe na mutikarume kario ni ndari cia ngai. Mucirithania uria gatwacira na wendi wa virauni ora wa makana kioto igoti riake citikoneka umai mucoke mongoro-ini wa gikuyu muthenya ngai maya mwiri omwe na mutikarume kario ni ndari cia ngai. Katacheza oinia waka Asante sana. Hari muthuri gwarie na keroshine. Ura tukwaragia na thimu yake ni yahora. Hari muthuri witagwo Sam Wawero. Reke twarie nake. Good morning, sir. Good morning, Jeff. How are you doing? Thank you for having me. Kwerwo atia? Ndire na uru. Riu gwenda twarie tondu ndiramenya ni mwanyitire itemi nene muno kwagia na bomb. Nima. Na mukinyitirira andu aria morire maitho na njira nene muno. Ukiambe we introduce na ugitwire wira uria urutaga. Thegio muno, Jeff. Jitagwo Wawero. Yes. Samson. Yes. Neni boikariri munene wa Kenya Society for the Blind. Ni organization iri iroboyagia maundu ma andu aria moretwo ni maitho. Na twobirwo mwaka wa 1956 kuhuthira watho wa bunge. Yes. Cap 251. Riu wira witu ni
to make sure that Kenya matiroro ni maitho unnecessarily. Yes. Go take a prevention through screening. Na society no yobiro ni odo response to disaster after Second World War. Adore maruaga ku Geretha na India na Bama macokire angi matari maitho koguo tukianjiriria ta rehabilitation center. Riu twathire na mbere na ngumo yo nginya tukianjia mathomo maria matonaga kuhũthĩra braille. Yes. Na kwanjĩrĩria macukuru ma integrated program kuria twekiraga resource center na unit ya gutrain mwana aingira cukuru akamenya braille. Arĩkia kũmenya agathii riu aikara na ciana icio ingĩ kĩrathi. Riu 1998 nĩguo mutino wahanĩka wa bomb blast. Andũ aingĩ nĩ morirwo nĩ maitho. Koguo organization ĩno itũ nĩ ya create nene mũno. Yes. Nĩ ũndũ andũ acio othe marehirwo nĩ ũndũ wa rehabilitation program ĩrĩa yagĩrĩire kũmeka makorwo mena ability ya kũruta mawĩra mao. Tondũ andũ aingĩ marutaga mawĩra. Nĩ wamenya cooperative house na buildings icio ci hau nĩ andũ aingĩ marutaga mabengi, aingĩ marĩ makarani, angĩ marĩ mawakili. Na tondũ kwarĩ ona thikũ ya macukuru kũhingwo, nĩ kwarĩ na students arĩa maumĩte high school na magĩkorwo na mũtino ũcio. Koguo tũkĩanjĩrĩria through the American government magĩtwanjĩrĩria Center for Adaptive Technology. Riu gũkũ nĩ kuo andũ mabundithagio kũhũthĩra computer ici ciaragia. Na tũkama train kuhũthĩra keyboard. Riu ũndũ wothe mũndũ arona ekaga na computer, Excel, Word na kĩ. Nĩ ũndũ wa voice software mũndũ wothe ona atarĩ na maitho no ahũthĩre confidently na arute wĩra wothe. Koguo arĩa marĩ mawĩra within 2 years nĩ mabundithĩtio maũndũ mau ma technology na makĩhota gũcoka mawĩra mao. Na nĩ tũcemanagia nao, aingĩ nĩ mawakiri ũmũthĩ, angĩ marutaga mabengi, angĩ mena biacara ciao. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo nao memorial wa bomb blast tũkĩririkana ũndũ ũyũ na kũrora nĩkĩ gĩkĩtwo na nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere nĩguo ona arĩa matarĩ mateithĩka tuone ũrĩa mangĩthiĩ na mbere na gũteithĩka. Igongona harĩa rĩkwambĩrĩria ta thaa cigana? Tũrerĩgĩrĩra rĩambĩrĩrie thaa 3. Gũkorwo na maũndũ maingĩ tondũ thimũ ciao ndiramenya ũmũthĩ nĩkĩ ciĩkire. Ĩndĩ tũkwamba gũkinyia hau mũthuriti wa Werũ nĩ atwarire na agĩtwĩra ũrĩa mabangĩte gwĩka maũndũ macio. Reke ndĩmũhũrĩre one more time tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũgĩthiĩ mawĩra macio mangĩ. Na ikĩhanda thaa 2 tũgũkorwo tũkĩaria na mweshimiwa reke tũrĩkie 1 minute. Okay, atĩ ũrauga mũkwambia thaa cigana? Tukwambĩrĩria thaa 3. Yes. Rĩu nĩtũrũgĩrĩra participation ya US Embassy, thirikari na ageni angĩ arĩa metĩtwo. Yes. Na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ advocate thirikari ya Amerika ĩrore ũrĩa andũ aya affectirwo mangĩrĩhwo. Tondũ mĩtũrĩre yao nĩ yacenjirie view. Na andũ acio matirĩ macokereria ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ gũkoretwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno ya ku make sure kwamba nĩ mona restorative justice. Na bado no tũrathũkũma through advocacy na maũndũ maingĩ ta gũbuatĩrĩra macira nĩguo tũmenye, tondũ rĩu mũtino ũcio target yarĩ US Embassy. Thirikari ĩyo ĩteithia andũ aitũ nĩguo mahote gwĩcokereria. Very good. Twagĩcokia ngatho nĩ ũgũtwĩra in case of anything nĩ ũgũgĩtwĩra. Nĩma.
na hihi kia muico tanathiire ni muonaga ta twakinyire handu tukiriganirwo kana bururi ukiriganirwo ni andu acio mahutirwo ni mutino ucio? Nĩ tuonaga ũguo na nĩkĩo twendaga twĩke memorial ĩno. Yes. Nĩguo tũgerie kũririkania andũ. Yes. Mũtino ta ũyũ wahanĩka-ĩ, he maũndũ twagĩrĩire kũnyitĩrĩra ta programs ici cia Kenya Society for the Blind. Yes. Nĩ ndakwĩra tũmbĩtwo nĩ watho no tũtiheagwo ona ciringi na thirikari. Ithuĩ twatuirwo tũhoyage donors na kĩ rĩu mbia cingĩaga nĩ ũndũ wa donors gũcenjia programming ciao nĩ twa affect maũndũ marĩa magĩgũteithagia andũ ta aya. Koguo no twende participation nene ya government tondũ mũndũ ndangĩmenya rũciũ na disaster ndĩmenyagwo nĩ ĩrĩũka. Koguo systems iria twĩ nacio cia the best respondents nĩ wega cinyitĩrĩrwo nĩguo gũkorwo na sustainability ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũtangĩkĩra andũ aitũ. Thank you very much. Thank you, Jeff. Asante ucio nĩ wa werũ na tũcokerie ngatho na kamũira tũnyitanĩre na ageni aitũ kana mũgeni witũ. Reke nyambe ngũtware moja kwa moja nginya kũrĩa kwa Airtel. Gũtirĩ kĩndũ gĩthumbũraga mũndũ ta hĩndĩ ĩrĩa ũrendwo ũrĩhe thitima kana ũkendwo ũrĩhe maĩ kana hihi ũkendwo ũgũre kĩndũ na wĩna mbeca ciganĩire o icio, no nĩ tondũ wa transaction fee ũgekora ndũrĩ kĩndũ ũngĩhota gũkorwo ũkĩgũra. Na nĩkĩo ndĩrakũririkania atĩ rĩu Airtel Money na ma Airtel app nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩgũra kĩndũ, na wona warĩha kĩndũ nĩ ũracoka ũgacokerio mbeca iria wahũthĩra na ũgũcokerio nuthu yacio. Kana nĩ mũndũ wa boda boda ũgũtũma handũ mũtũmaga ũmũrĩhe mbeca ciake, kana nĩ mama mboga harĩ kĩndũ ũkũgũraga, kana he kĩndũ wathiĩ kũgũra supermarket. Mũthikĩrĩria, mbeca cia transaction fee ciũkĩte inyihanyihĩte kana ona gũtirĩ rĩu, maũcio nĩ maũndũ ma tene. Nĩkĩo ndĩrakwĩra karuo kau mũndũ aiguaga tondũ balance yaku ndĩratwarana kĩrĩa ũkwendaga gũkorwo ũkĩgũra, no rute mbeca bengi wĩkĩre thĩinĩ wa app kana wĩkĩre thĩinĩ wa wallet yaku ũtegũtinda ũkĩrĩhio transaction fee. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, sinimi na kushow ndakwĩra kũrĩa kwa Airtel Money maũndũ maku nĩ mega nĩ mahũthĩtio na kwa ma Airtel app, na ningĩ no hihinye *334#. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo wewe mwega ndi mwega ngarekia Moruna ni urairio rugari wega ona ni gwakwa ndi thayo na mwathani akanjika wega ona ndakonda aria nduma ndareheirwo ni mutumia wa mwenja mai kuma haria muthumu ni horo mwega ndumanĩire ndareherwo nduma nĩ kĩhĩ gĩake gĩtagwo kuria tania nĩcio ngũrĩaga nĩ wega nĩ mũtumia wa bata rĩu gatũma nĩ kega tũngĩgakaga mwĩrĩ na gagagĩkĩra mwĩrĩ hinya tondũ kagwacĩ ti kũru o hau wagera rĩ noho njũkĩire aya nona andũ makinya mĩaka ĩno itũ wagĩrĩirwo kũmenya nĩkĩ ũrarĩa na gĩathi gwĩka atĩa mwĩrĩ aya rĩu mĩaka ĩno twĩ nayo rĩ ti ya gũthiaga ũgakora mũthuri wa rika ritũ ikarĩte thĩ mũkawa agĩtia cibithi na ururacio na ngũkũ iria ikoragwo injaga na sausage ate na thoda na ndie na urunacio no nĩ wega rĩu mĩaka ĩno itũ rĩ mũthuri ageciria nĩkĩ warĩa nĩkĩ ndarĩa na gĩathi gwĩka atĩa mwĩrĩ warikana indo iria twaragwo ciĩtagwo food nutrient ukamenya wagĩrĩirwo rĩu nĩ kũrĩa protein nyingĩ gũkĩra carbohydrates tondũ rĩu ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa ngima nene tondũ na nĩtũragĩthiĩ tũgĩcirũaga down maũndũ-inĩ maingĩ nĩ ndagũkora handũ wa njĩra ndĩe mũtungo ndarega nĩkĩ tondũ nĩ ũremenya nĩ tondũ mũtungo ũcio ngũrĩa wothe rĩ ũgĩgathira rĩ ngũkorwo na carbohydrate igana atĩa nyingĩ no nyita nĩ nyingĩ no ũngĩnjĩtĩra kanyama kanoru kaiguku rĩ kau nĩ numago maita merĩ na gatũma kau wanjĩra na gatũma ũrĩa tũtũma na tũgwacĩ kĩndũ itangĩkĩra kanua nĩ mũndũ ũgwĩtwo cabaci ndingĩmwĩkĩra kanua gakwa na ngima rĩ nĩ ũndũ wa thuti rĩ ndiago kanini no he muthuri na nyeni nyingĩ no he muthuri uranumire akora ngĩrĩa gakima thikĩrĩria athuri memenyerere muno irio icokete kũrugwo nĩ atumia atĩ nĩ kũhonokia mahinda akaruga irio ciothe gĩthaburia-inĩ kĩmwe mũtokoyanio wĩtagwo macakura
ane he macakura ni torogi haya atereke gwire faulu githe juice de nyuago githe juice de nyuago githe coro do nyuago iria imata ni nyuago thufu ni nyuago chocolate ni nyuago githe ndo icio ciothe ti cia kunyu ungitukania gikombe kimwe unywe wa okini niki gatuma atumia matokoyanĩria athuri irio ati nigetha honokio mahinda ukinina irio ni nduraigua gikabi cikanua haya we nuthu ukaigua waru makanyama ukoria kaina nyama ni separate machakura na machakura ni urogi athuri maheagwo machakura riria marendwo makue na rua haya twathie tukiugaga atiriri mundu ni amenya niki arare ni uguo andaro ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Gorono ya Wonjoria ukirehero ni CIC biashara salama. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria. Thirikari ni yaniriire kuhotomia uheani wa marua kana nimo license ma kurehe cukari kuma nja wa bururi. Minister wa urimi na mahiu Mutahi Kagwe augite ithii cia cukari guku bururi-ini ni ithiite cukari wa kuigana. Aheanite ndumiriri ino riria anyitite mithe-ini wa ruhonge ruu makoretwo magicakaya ni undu wa kwihiriria gwa cukari wa magendo thoko-ini. Na ihinda-ini riu minister ucio no eranire thirikari ni igutigirira thiro wa muigana wa ciringi mirioni 250 kuri arimi aigwa ni wakorwo ukirihwo, agititirithia ona ithurano cia utongoria wa bodi ya uramati wa cukari ni igatabanio tariki 5 mweri ukite wa kenda ari ni gatagati-ini ka mitaratara miingi na iria thirikari iraigithia ya kurunga ruhonge ruu. Last year, after the stoppage of cultivation, I think too many licenses for import were issued. And I have asked the Sugar Board that henceforth, I don't want a license issued for sugar. So we are not going to import sugar at the risk of the local industry. Gorono ya Wonjoria. Nayo kambuni ya uthondeki wa inyuo ya East African Breweries kana niyo EABL ni irandikithirie baita ya gicunjĩ kia 49 harĩ igana na kurugamiria baita yao ciringi bilioni 18 na milioni 200 mwaka-ini uria urainĩkĩrĩire wa kĩgĩna tarĩki 36 mwaka uyu. Kambuni yo yugite maya maumanite na wendia na njira nene, thogora wa thi wa gukinyaniria mihango yao oro hamwe na kunyitia mathogora ma uramati. EABL ikiandikithia kuongerereka gwa gicunjĩ gĩa 13 harĩ kĩgĩna kĩrĩa maronganirie kĩrĩ gĩothe kĩa mũigana wa ciringi bilioni 146 harĩ ni kumana na wendia wa igũrũ wa njohi hamwe na njohi muthemba wa spirits thoko-inĩ ngũrani ciayo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro ona thengia ya customers ao gukunderia muhuthirire wao wa mbeca. Bodi ya kambuni ino riu ikianirira marihi ma dividends ma ciringi 8 na thendi 70 harĩ o share na gukinyiria thogora wa muthia wa share mwaka ucio ciringi 12 na thendi 70 harĩ o share arĩ ni gicunjĩ kia 59 gukiringithanio na mwaka uria warũmĩrĩire wa kĩgĩna. Jane Karuku nwe afitha mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya EABL. It's delivered because of country mix. All countries were firing on and also our categories. So it's a mix of everything. It's a dream sort of a year where everything is firing the right direction. So if I think about what was driving performance, I think the first one I showed you was because beer grew. So beer continues to be vibrant in our region. Premium spirits also exploding and doing a good job. And then mainstream spirits across the region still going very strong. Gorono ya Wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuharĩirie rucini ruru metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria gakwendithiria muthenya mwega na urori magukumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Gorono ya Wonjoria wareherwo ni CIC biashara salama. Hihi ni uĩ ati kugerera microfinance yaku, grupu yaku ya welfare ya nyandĩkithie ona kana sako yaku no wamũkĩre CIC biashara salama. CIC biashara salama igitagira biashara yaku kumana na ũici ona kana mwaki. SMS kiugo biashara salama kuri 22471 ona kana utume WhatsApp kugerera 0703 099 000 wiyandĩkithie. CIC Group, we keep our word. Nĩ thaa 2 na itigarĩtio ro ndagĩka 4 rĩu maũndũ mathiĩte macenjetie
na andũ aingĩ makoragwo magĩkuo nĩ boda boda, aingĩ makoragwo makĩgũra stoko ciao kũrĩ mama mboga, kana harĩ handũ woyaga karia, kana harĩ handũ woyaga mũgate. Hihi nĩ mũgũthiĩte handũ mũgũthiaga mathiko, kana mũgũthiaga ũhiki, nĩ mũkwenda kũingĩra handũ petrol station, mũgũre tũmaĩ, mũgũre kanyamũ mũngĩthiĩ mũgĩthagumagia. Kana to ũguo tu, kũrĩ mũndũ ũrenda kũrĩha intaneti, kũrĩ mũndũ ũrenda kũrĩha thimũ, kũrĩ mũndũ ũrenda kũrĩha maĩ, no rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩrakaragia mũndũ nĩ ga transaction fee. Na tũkoragwo twĩ tũbeca tũtarĩ tũingĩ kana tũingĩ mũno, no ũkona nĩ tũrakũrakaria. Hĩndĩ ũgũtũma wone wahũthĩra 130, harĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgũtũmĩra wone wahũthĩra ciringi 70, harĩ ĩngĩ ũgũtũmĩra wone wahũthĩra 40, harĩ ĩngĩ ũgũtũmĩra wone wahũthĩra ciringi 10. Mbeca icio ciothe ũngĩcitara nĩ igũkinya hakuhĩ nginya ciringi 1000. Rĩu ndoka gũkũhe ũhoro mwega, Cinemi na Kushow. Ndĩrakũririkania atĩ wĩna Airtel Money na wĩna My Airtel app nĩ ũrehererio kĩndũ gĩgwĩtwo transaction fee. Na transaction fee wona yeherio mũthikĩrĩria, nĩ ũgũcoka ũcokerio nuthu ya kĩrĩa wahũthĩra kũrĩa kwa Airtel, My Airtel app, kana kũrĩa kwa My Airtel Money. Kana nĩ mũndũ wa boda boda, mama mboga, kana nĩ mũndũ ũragũrĩra ranji, kana nĩ movie ũrarĩha, kana nĩ maĩ ũrarĩha, thitima oro ũndũ ũmwe na kũgũra kana kũrĩha internet. We mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega, na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ rĩu no ũrute mbeca bengi wĩkĩre thĩinĩ wa wallet yaku, no hote gũkorwo ũtekũrĩhio oro nakĩ. Nao Airtel Money nĩ maragũcokeria kĩmanjĩka kĩu wahũthĩra nuthu yakĩo 50%. Na ndiũ kana nĩ we atĩ gũtũma mbeca kuma kwa Airtel to Airtel nĩ free, gũtũma mbeca kũrĩ network o yothe ndũkũrĩhio kĩndũ, gũtũma mbeca kũrĩ paybill ndũrĩ kĩndũ ũkũrĩhio, till number kana buy goods ndũrĩ kĩndũ ũkũrĩhio, na gũtransact nĩ ũhoro mũhũthũ mũno. Hihinya *334#. Ningĩ no ũtũmĩre My Airtel app na nĩ ũgacokerio kana nĩ ũgũcokerio 50% ya transaction, ũhote gũkorwo ũgĩtwarithia mũtũrĩre waku na mbere. Na itathiĩte na mbere, bũrũri wa Rwanda nĩ ũrũgamĩtie njohi kuma mabũrũri matatũ: Kenya, Tanzania na Uganda, na kũrerĩkana njohi icio itikinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo ikĩnyuo nĩ mũingĩ, ka cia gũkorwo ikĩnyuo nĩ aikari a kũrĩa. Hĩndĩ ĩyo tũrauga njohi ta icio mĩthemba ĩyo yothe ciarũgamio gũkũ gwitũ no gũka iroka, no kwendio irendio, na nĩkĩo ingĩkwĩra oro rĩngĩ mũthikĩrĩria, njohi ici ciĩkuona nĩ nyingĩ mũno mũno. Ngũroraga ngona njohi ici nĩ mĩthemba ĩgũkinya o mĩthemba 52 na ibanĩtwo kuma bũrũri wa Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, India, oro ũndũmwe na Poland. Nĩkĩ mararora? Mararora wagĩrĩru, makarora ikĩro cia njohi iria irenderio aikari a kũu. No woka gũkũ gwitũ Kenya kwĩna njohi mĩthemba ngũrani ngũrani. Harĩ imwe twĩragwo nĩ mũrĩithi ĩtagwo Songa na Mwena, harĩ Mũgondoro, harĩ Gathuri Ngui, harĩ njohi icio ciothe iria ikoretwo ciũragĩte andũ aitũ, iria ikoretwo citũmĩte meyagĩre bata. Na nĩ kĩeha mũno kuona atĩ thirikari no ĩtĩkagĩria njohi ikorwo ikĩendio gũkũ njohi itakinyanĩirie ikĩro. Na nĩ tondũ wawe wendete gũkorwo ũkĩnyihanyihia ũritũ, ũthuthuria ũronania atĩ ũngĩtembeaga kana hihi ũngĩthiaga magũrũ ndagĩka 75, rĩu nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka cigũkinya 15 ũguo, no ũhote gũkorwo ũkĩnina maguta marĩa makoragwo marenda, nimo metagwo belly fat. Kũringana na ũthuthuria ũrauga atĩ ũngĩthiaga o mũthenya, ũngĩthiaga magũrũ o mũthenya ndagĩka 75, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩnina maguta macio. Maguta macio metagwo belly fat. Ũguo nĩ wakĩigua. Ndeto njega nĩyo, angĩkorwo nĩ ũrakorwo ũgĩbanga gũkorwo ũkĩnina maguta, ndeto nĩyo njega. 75 minutes o mũthenya ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Na kamũico fegia kana kamũico biyo kũrĩa kwa East African Breweries, andũ nĩ mongereirwo dividend na gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ 100. Dividend cia 59% nĩ mekuongererwo nĩ tondũ mwaka ũyũ EABL ĩrathondekire 18.2 billion Kenya shillings. Na tondũ Mũhĩa wa Maina nĩ mũkinyu atũthomera mohoro nake Mũtahi wa Kagwe
ni agũkorwo agĩikara haha nĩgetha tũikare thĩ tũcire wega kahora na tũgũcira maũndũ megiĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkuo, mbura ya El Nino, tũrĩcoka tũranie ciĩgiĩ no mũteti nĩ aranjĩrĩte ndikamũũria icio no nĩ wendera nĩ ngũmũũria ũguo chini ya maji tukionekana nĩ agwĩtĩkĩra ũkĩaria thaa 2 rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega nĩ thaa 2 na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa onjoria mũciĩ-inĩ wa Mombatha mathiĩte na mbere gũkaya nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga nĩ gũthũka kwa rĩera rĩa wonjoria. Merĩte Inoro Roshine atĩ nĩ maragerera moritũ maingĩ makĩgeria kũrũgamia mawĩra mao kumana na kwambatĩra kwa mathogora ma indo na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Marenda thirikari ĩgacĩrithie mĩbango ya gũkũria wonjoria wa bũrũri nĩguo Kenya ikĩro ciothe mahote kwĩmathĩra mategũtuĩka njararũhĩ kũrĩ ateti. Kuma kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ, Francis Madi akĩingĩra na riboti ĩno. Onjoria ya arĩa marĩtie mwena wa Mwembe Tayari kaunti-inĩ ya Mombatha maroiga wonjoria kwa ihinda rĩrĩ ũthiĩte na mbere na kũritũha. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Emily Mũrugi, niĩ ndĩ mwendia wa ngari na ndĩ wa biacara nĩ nyendagia nguo. Thaa ici biacara ti ũguo njega, tene nĩ tũraigithagia no kwa thaa ici maũndũ makoretwo me maritũ koguo tũtirahota kũigithia, tũrona from hand to mouth, so hagakorwo hena ũritũ wa kũigithia. Kwa marĩtwa njĩtagwo Lawrence Mũriũki, ndutaga wĩra wa kwendia iratũ gũkũ Mombatha, no njuge thaa ici kwĩigĩra kanyamu nĩ binya, akoneka nĩ binya maũndũ nĩ maritũ. Maroiga maũndũ nĩ macenjetie ti ta tene, makiuga thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio na wonjoria wao gũkorwo na moritũ maingĩ. Nĩ maũndũ makoretwo mena goro, maũndũ makahaica. Kabere nĩ tũrahota gwĩka maũndũ na wathi nginya thoko nĩ gũkora kĩndũ ũragũraga maybe 500 rĩ, thaa ici ũrakora nĩ 1000. Okorwo nĩ ta ngari teo hena raimaga milioni 1, thaa ici nĩ ũgakora nĩ milioni 2. Nona thaa ici maũndũ magakorwo me maritũ. Ndona nĩ gũkorwo wĩkũritũ mũno, no gathirikari tũĩke maũndũ no gũikara ũguo rĩ, ona nĩ tũkorwo nginya kũigithia kabisa. Kabere ndingiuga atĩ maũndũ marĩ maũndũ thaa ici ti kwega thirikari ĩno ĩtiratũtwara wega. Moigĩte mĩaka na hau thutha maũndũ nĩ marakoragwo marĩ mahũthũ, ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ maũndũ nĩ macenjetie ona agũri ao makanyiha. Ũrona kamũgũnda noneka mũgũnda na 200 no ũgathiĩ ũgakagũra, no gwa thaa ici ona mĩgũnda nĩ yagĩire goro tondũ thaa ici no one mũgũnda maybe na 1 million. Hau atene nĩ tũraigithagia, no gwa thaa ici rĩ ũgakorwo na wageria gũ save rĩ ndũrahota nĩgetha cikinyanĩre gwĩka maũndũ ta tu. Kuigithia atĩ ũgũre kamũgũnda no binya thaa ici nĩ binya kabisa tondũ mapato methe biũ ũkarigwo ũkũthomithia mbeca cia family nĩ binya thaa ici kũigithia mbeca. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Twerekere kũrĩa mwena wa Nyandarua rĩu na thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ kanjĩte marũa ma irabu 3 kũrĩa Sharagita iria irakuruhanio na wendia wa njohi cia ndũgũgio. Gavana Kĩariĩ Badilisha no aheanĩte mwerekero ũcio akiuga matigwĩtĩkĩria rĩngĩ wendia wa njohi cia gĩkuũ. Aheanĩte ndũmĩrĩri-inĩ itũũra-inĩ rĩa Munyakakarandi hĩndĩ ya mathiko ma James Kĩmarũ ũkũrũ wa mĩaka 44 na ũrĩa wĩrĩga gũtorio nĩ njohi. Aikari a kũu Sharagita nĩ makoretwo magĩtetia hathara ya njohi njũragani na iria gũkinyagia rĩu maroiga nĩ icũngĩrĩire ikuũ cia andũ matanyihĩire atandatũ. Simon Igũrĩ arĩ na ũhoro ũyũ. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko ma mwanake ũmwe ũrakuire thutha wa kũnyua njohi citakinyanĩire ikĩro mwena wa mũico wa Rami Sharagita, Gavana Badilisha augĩte marũa ma irabu icio nĩ makanjĩtwo na kumania na rĩu irabu icio cibatiĩ kũhingwo na ihenya. Andũ na rũtũrĩko makaruga atĩ gũtirĩ kũndũ mangĩtwaru, atĩ mena hinya, atĩ mena mbeca, atĩ mena connection. Rĩu nĩ niĩ haha ndũgamĩte. Gavana wa Nyandarua thurĩtwo nĩ andũ a Nyandarua marauga nĩ mahetwo marũa, na niĩ ũmũthĩ nĩ ndoka na revocation ya license icio. Irabu icio itirĩ na marũa. Hatutaendelea kuwa na mchezo.
augĩte rĩu thirikari yake nĩ gũthingatithia watho wĩgiĩ wendia wa njohi na njĩra nene, kũrĩa ningĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa makoretwo magĩting'ũria atĩ gũtirĩ kũndũ mangĩtwarwo nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa wendia wa njohi. Wenye wanauza pombe sumu hata si wa kutoka iria hii, na biashara yao ni ya kuua watu ya Nyandarua. Iko klabu inaitwa Swaro ati kumelia Gĩkuũ, iko ingine inaitwa sijui Green, sijui ingine inaitwa Smorojoy. Ndio wajue kutoka leo hawana license. Thutha wa gũtabania mũrũrũngano kiumia gĩthiru, aikari a mũico wa Rami maugire endia njohi citakinyanĩirie ikĩro makoretwo makĩyata na kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ makinyũkĩria ikinya. Tondu njohi nĩ ũragĩte ciana citũ ithathatũ, ũguo rĩ tũrĩ arakaru mũno. Ciana ici citũ rĩ ciũkaga gũkũ ikaia njũgũ citũ mĩgũnda ikarehera andũ aya na nĩgetha mamane njohi. Kinya atumia maranyua njohi gũkũ na ciana ciao ciĩ ng'ong'o na ciana cia cukuru. Makua ngĩrĩ tũgũthikĩrwo nũ kure irabu nĩ ithatũ na itũrakarĩtie ciothe. Na nĩ ũragĩte ciana nyingĩ mũno na nĩkĩo twĩna ruo rũingĩ mũno. Ĩratwa njohi mũgathuri ya kũraga na ĩratwa nginya kagui irabu ithatũ kũhingũra mĩkawa na kanitha. Rĩu gavana Badilisha orĩtie maabitha a borithi, macibũ na thigari cia kanjũ gũtigĩrĩra irabu ciothe iria citahetwo marũa ma wendia wa njohi nĩ ciahingwo. Hizo virabu hazina ruhusa ya kufunguliwa tena kama mimi ndio nimechaguliwa na hawa wananchi. Ngĩribotera Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti yo nĩwe gũtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ rũcinĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega nĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũikari wa Nanyuki, Muthokijo Paints and Cement, ruto rĩa kinyu kwanyu. Muthokijo Paints and Cement, ruto na rũhonge rwerũ harĩa Equita, na tukarũrũgũria Jumaa ĩno. Ũkokenerere grand opening offers harĩ rangi wa gĩkĩro, thimiti na indo ciothe cia waterproof. Gũkũ tũrakũhe thogora mwega, mataro kuma kũrĩ ataaramu a indo ngũrani, gũtwarĩrwo indo ciaku mũciĩ na tũgũteithĩrĩria harĩ interior designing. Nĩ ũgekinyia harĩa Equita, Muthokijo Paints and Cement, mũthenya wa Jumaa. Hora 0790-022-022 kana 0720-068-512. Muthokijo Paints and Cement, building with you since 1995. Muregakirwo daragaketwo dotiga guthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauge Malindi agairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140-999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Inooro FM ceceni yaku nawe nĩ tũroya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho we ũkoretwo nyitanĩire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Amũkĩra ngatho cia mwanya we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria, we ũkoretwo ũkĩanĩrĩrithia biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni ya Inooro FM. Oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inooro FM. Arũgamĩrĩri, amemerekia na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ kwa Inooro FM tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makĩria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ ũrathumbũrwo nĩ ruo rwa joints, mũgongo ona kana arthritis. Nĩ unĩkĩte handũ o hothe na no ũbatare gũthĩnjwo.
ndukahĩtũkwo nĩ Free Orthopedic Medical Camp kũrĩa St Peter and Ann Hospital Rwaka Jumamothi ya tarĩki 8 mweri ũyũ wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wone mũtaaramu wa mahĩndĩ hatarĩ marĩhi na ũhoheo discount ya kũhũrwo mbica na ndawa. Hũra thimũ 0722-150-620. St Peter and Ann Hospital Rwaka. Your health, our mission. Nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 11. Karibu sana mũthikĩrĩria, karibu sana mũhĩa. Asante sana. Yes. Na ndagĩkena nĩ ithaa rĩrĩ gũkinya. Yes. Ithaa rĩrĩa tũgũgĩetereire gũkorwo tũrĩ na waziri wa ũrĩmi. Honorable Senator Mutahi wa Kagwe. Na nĩ akoretwo erĩrĩ. Ndoketi-inĩ cia bata mũno. Mũno. Hĩndĩ atwĩraga atĩ maũndũ ma corona. Yes. As of yesterday. Agagĩtwĩra andũ arĩa makĩhiũkĩte. Nĩguo. Na rĩu nĩ agĩũka. Njikara ngĩmwĩraga gagokai no agagĩkorwo arĩ busy. Karibu sana waziri. Asante sana. Yes, na nĩ ndageithia mũthikĩrĩria wothe ũrathikĩrĩria uguo turakiaria. Karibu tũraga kũ mũnene. Wĩra baba. Ni kaĩ gũkĩrĩ kũndũ kũngĩ mũndũ angĩthiĩ. Na rĩu ũririkane atĩrĩrĩ, na ndakena tondũ nĩ ũrauga atĩ nĩ wendaga ngĩũke. No rĩu niĩ na kũona wonaga magathĩti na ũgathikĩrĩria ũũ ona gũkũ kwanyu Citizen. Kaingĩ niĩ rĩu ngoragwo na kũrĩa mashamba-inĩ. Tondũ wĩra wakwa rĩ, wĩra wakwa nĩ wĩra wa ũrĩmi. Na Nairobi mũtirĩmaga mũno. Rĩu kwoguo rĩ ndagũthiĩ kũrĩa kwoguo rĩu ũngĩnyona ũkuona ndĩ kũrĩa rĩ ũkona thiĩte kũrĩa Kwale. Rĩu ndĩrarĩ kũndũ gũgwĩtwo Kwale tukĩgeria gũcokia cukari na kũu ngacoka gũkũ ngacemania na arĩmi arĩa marakĩnegena. Rĩu rĩo twarĩ na andũ a cukari, ira twarĩ na andũ a ngano. Rĩu njerekeire rĩu na kũrĩa gũgwĩtwo North Lift. Ngarore tondũ rĩu gũtirĩ na mbembe nĩgetha tũkĩmenya na kũrĩa tũgũgĩka. Kwoguo rĩ na njĩra nguhĩ nĩ ngoretwo ro mawĩra-inĩ tondũ wĩra wakwa nĩ wa kũmenyerera mũrĩmi. Okay, very good. Rĩu rĩ wa mbere nĩ kĩũria tũreyũragia na tũraragia nawe hwaĩ ngĩkũria ũhoro wĩgiĩ harĩa tũrĩ ta bũrũri gwakinya nĩ maũndũ megiĩ ng'aragu. Nĩ gũkoretwo gũkĩhuhwo biringi mũno atĩ ng'aragu yahota gũkorwo ĩkĩũmba bũrũri nĩ tondũ gũtiaurire mbura njega, na ithuĩ tũrĩ ta Akenya nĩ twaregire kũhĩmbĩragia ũrĩmi ũrĩa tugaga wa irrigation na maũndũ mangĩ ta macio. Kuma ministry yaku ya ũrĩmi nĩ twĩha maũndũ-inĩ macio megiĩ ng'aragu, meharĩrĩria maitũ tondũ ndĩraiguire president akĩgweta ũhoro nginya wĩgiĩ fertilizer. Twĩha mweshimwa. Wa mbere nĩ wega mũno kũmenya atĩrĩrĩ kuri kindu kiagĩire mũndũ gĩtũkuria gĩtagwo climate change. Climate change yani gũcenjia rĩera nĩ rĩacenjirie. Nĩ ũrĩa maũndũ makoragwo rĩu ũmũthĩ rĩ tiguo makoragwo he ithuĩ tũrĩ anini. Ta rĩu niĩ ndĩ mũndũ mũnini rĩ nĩ ndirikanaga atĩ January twambagĩrĩria gũcimba. Twagĩcimba January twetereire on the 15th gũkinya 15th of April. No, even before kĩndũ ta mũico wa March kwambĩrĩria gũkinya mweri 5 April rĩ mbura yambagĩrĩria gũkorwo yurĩte. Na nĩ ũkũririkana in fact ona hĩndĩ ĩyo nĩ gwakoragwo na safari rally ya April ya Easter na hĩndĩ ciothe gwakoragwo gũkiura. Na safari rally yakoragwo ĩrĩ njega tondũ andũ marathira ndoro-inĩ. Ika nĩ ũririkanaga maũndũ macio kana warĩ mũnini kana arĩ mũciare ndarĩ kuo nĩ ndonaga Patrick mũno. Ni rĩu rĩ nĩ maũndũ macio nĩmo makoragwo marĩ kuo na gathano nĩ kamenyeka karoka rĩ maũndũ macio mothe. No rĩu nĩ maũndũ marĩ nĩ macenjetie tondũ wahota kuona nginya January rĩ ũkona January kwĩna mbura. Yurĩte nene mũno. Rĩu gacoka ningĩ ũkona rĩrĩa kwagĩ nĩ ũkorwo kwĩna mbura rĩ gũtirĩ na mbura. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa climate change rĩ no mwaka tũndiru nakĩo tondũ gũtirĩ tũngĩka. Ta rĩu ndĩronaga hwaĩ ngona atĩ mwena wa kũrĩa gũgwĩtwo Britain, UK, England ngona mwena a third of England irio nĩ kũra irora England tondũ gũtirĩ mbura. Alright, na nĩ kũndũ kũrakoragwo na kĩ na mbura na matirarĩ magana na irrigation. Tondũ kũrĩ indo itarĩmagwo na irrigation nĩ kuona ngano nĩ kuona indo ta icio ũguo. Rĩu icio nĩcio ikoragwo na problem. No ũhoro wa andũ kũhũta kana andũ gũtuĩka atĩ no makorwo matarĩ na irio rĩ tũtingĩtĩkĩra tũkinye hau tondũ nayo thirikari rĩ ĩthondeketwo nĩ mũingĩ
ithuru andu matizikanaga thirikari ithondeketwo ni muingi thirikari ithondeketwo ni muingi nigetha ikahotaga kwaria na kurora mauta macio mbere ta riu ona kumo mieri iri mithiru cabinet ni yambiririe kwaria maundu macio tondu riu tani iri ni ndehagirwo reports ingareherwo report gerwo mwenona turonona mwenona to ira bere tigutara uria kurathie riu twarorire tene muno tukiona mwena uyu wa North Rift ni guko gutari na neyo neyo basket 64% ya bebe citu ri ciumaga na ku North Rift mwena wa Kitale ku guothe riu ari kuria makiria bebe iria tukuiga iria tukoragwo nacio iria kurutaga strategic reserves riu mwena uyu ngi wa Machakos Kitui ona kuone kwendaga gukorwo kwina bebe tondu gutari na bebe mwena ucio ri ni gukugia na demand thene muno tondu andu aingi makuragia bebe ciao cia subsistence bebe ciao cia kuria riu ingiaga gukorwo kuo riu andu ni icio makuragia cia kuria no mwaka mwambie kumwethera kuma kundu kungi no twarora ri ona bebe yako tutakuona bebe cia kuigana ni twihariirie kuigana ati bururi ni gukorwo na bebe cia kuigana na ni gukuona irio cia kuigana El Nino ni turaigua nawe kigweta gwetwo riu maundu macio turaria ma ng'araguri maranyitithanio hamwe na El Nino ino mwako manyitithania hamwe tondu riri kuri na field crop iriwe na ruturauga tondu riu bebe iria irahanditwo ku North Rift ri utiri bebe igukura koguo ni tugute kindu ta 35% ya bebe iria cikoragwo nacio koguo no mwaka tu replace each 35% ri no mwaka tu replace na jiregi particularly maundu ma import fortunately nayo area no ya Comesa ri ina bebe cia kuigana within the Comesa region na riguo guthiaga kwagia na ngui gundu tarau ni kukuringo kuigwa Tanzania gutire na bebe cia kuigana ukaigwa hendio Kenya ni weri na bebe cia kuigana bebe igathii Tanzania kuringo kuigwa riu na ithuĩ tutire na bebe ri irauma Tanzania na kuthuta Zambia kundu kuta Zambia mena bebe nyingi muno koguo tutiramaka ati igwitigira ati ntugukorwo na ng'aragu El Nino nayo ri yoke ikoragwo na maundu matatu wa mbere kuri kundu gukwagira tondu kuria twihariirie na tukehariria na pans na dams ni kuonania ati El Nino ni kuyuria demu icio kuria kungirageire nginya thitima-ini nginya demu cia thitima ni ukuona ati mai macio ni maguthi meke atia mayurie ako ni indo ta ng'ombe na mburi na indo ta icio nyekire mahiu nyeki ni gukorwo kuo tondu ni gukorwo na mbura but at the same time okura igwa kurari na problem cia bebe ati bebe ni iromire ni undu wa kwaga muicia kana ni undu wa kumari riu na kugukaingiha ukaigiha mbura riu ningi mbura igiha muno ri tubebe turia tugukorwo tukwambiririe gukurari tukamba gwika atia kuhoma tukahoma ni undu wa mai kuingiha mini haona kuo kuria kwa mucere ri na kuo mai ura mari maingiri mucere naguo kambiria gwika atia magetha makaingiha koguo ni ku balanceaga tukauga riu kundu gukuri twaro El Nino ri ino niyo impact ri gakorwo ku na El Nino koguo twiharirie twikiona akorwo ni bebe icio tukona bebe cia kuigana akorwo ni mwena-ini wa ng'ombe na kuo kumenyerera atiriri pans no mwaka mutariu no mwaka mweje pans tene nigetha pans icio ciambirie gwika atia kuyura tariu kuria kwa Ministry of Irrigation ni wikuri demu mareja nyingi muno tondu ni a project is a big irrigation project iri kuria kwa mundu gwetwo CS Moga na ni twaruta wira nao concurrently nigetha twakemera atiriri area ino niyo tungienda mweje demu for example hari demu nene muno iri kuria Savo iri ari wira Savo kundu gwetwo Garana Gulalu tondu na kuo kuri na kindu 2 million acres of land turenda iko na cio ni ciambia gwika atia kuri kuthuta Hero tukona ko ni gukwambiriria mucere ri na tukwenda kuongerera mucere ku uri na kuo riu no mwaka mabi na kuo riu kumera rimai ikai ata ni kumuraigwa giurura na ku tondu ndi kuunda rugama kuundera andu ambagia kurima kundu gukuri na ndirona ule ndiramera ndio ni makuigwa no tikorageria ha Nairobi riu koguo kwiharia nturehariria na hari na riri the third thing ni ati hena kindu gigwitwo short term na hari kindu gigwitwo long term short term ni maundu maya tureka long term ri no mwaka tuyuria atiriri irio cia Kenya general
irio cia Kenya ri iria turenda tukuona irio cia kuigana guku tutige kugura irio iria tungihota kwa kugura tondu kuri irio mutagakuria na kuri irio ario muhaka tukoragwo nacio cia kuigana bebe ntukuona nacio cia kuigana ona kana hitu abiria kwendia 2 years down the road shukari tutirakoragwo naguo miaka iri gukanie ndira tukwendia shukari na kuri gwa twikete shukari wa Kenya ri ni guthiro rathira but I can see you know looking ahead kahua ndio nega kuingiha tondu ndirona uria kurathi na ni mukumenya ni thirukite ngeanaga nginya kahua na kahua kena a good price na demand ya kahua thino wa thiri irathio ikiingihaga o ikiingihaga no umenye Kenya ni twanyihirie kahua tondu twari na kahua twarutaga kindu ta 150,000 tons all right ile twakoragwo nacio riu muthi turi na 50 eguo 50 yes meanwhile Uganda rire yakoragwo ri thutha witu muno ri mena kindu 400 you know 1000 tons kwoguo ri ni kuonania atiriri hena wira muingi muno wa gucokia urimi tondu kuri handu arimi marambite gwika atia gutiha nginya ukonaga uti mundu urenda urimi wakana ni atiriri urimi uyu turi naguo ri andu aria makoretwo mari urimi-ini ri makoretwo mari andu aria akuru na gutiri hingo urimi ungerivaivwo kana uchokio ni andu aria akuru tondu matikiri na hinya wa gwika atia wa gucokia no muhaka andu aria nini marika manyiru na andu aria nini kumakimukira no muhaka metikire gucoka gucoka mugunda-ini una mutirati na mukio icembe tondu na icembe ri riu turi na motorized you know no tumekola ni toni matinga ingira waziri na tiguo ndirakiuga atiriri riu kuri na motorized gacembe kanini kaena moto gatindikagwo to tura twathia maguru na nyumuthiana kibikibi you know ithuiri kuria guothe twathiaga icagi-ini ri gutiari kibikibi ona emwe na gutiari matatu twathiaga maguru riu ona ingikwirwo thia taoni weri urwera muhia ume hathie maguru ati Harambe House auge tuk nicioke taxi ke nicioke riu ri urimi uria uri kuona guo ni ucenjetie rotoguo nigetha riu ni turenda andu anini na ni ndirakena muno ngithiururuka bururi-ini ngakora andu anini ni wene ng'ombe mundu arithitie ng'ombe nyingi muno ino mwanake munini wa miaka 20s ukonaga na ng'ombe ciake 8 kana 10 githunguri kwaja muno githunguri mena cio muno ona kule mukurwe-ini ona Meru tariu Meru Dairy andu aria matumite Meru Dairy ikoro ina hinya ogwe ri na hinya ti andu akuru ni andu anini na turari kuo muthenya ungi I was very impressed kwoguo ni turenda na mwandu anini ri macokerere ki urimi yes migunda ni minini no technology nayo ni ingihite na mugunda uria twakoragwo naguo ika 10 ri ika imwe riu ni kuhota kwambiriria kuruta kiria mika 10 ciekaga atia ciarutaga waziri turi hau ri no utwire hihi uhoro wigie twagethete hihi bebe tacigana atia kimera kiu kirathirire na ni undu wa unyihu wa mbura uria ukiri kuo hihi mwaka uyu turatanya magetha mahana atia na hihi tuku import bebe kiasi kiigana atia okay mwaka ucio rathirite ri twagethete bebe ta kindu 71 million 71 million bags hindi wengi mwaka ucio ungi na nikio uronire ona gutiari na maundu maingi ati maturamkura bebe in fact it was the highest to produce it you know in our history but this year na kuria turari horo wako ku area ndirari horo wao ri kumaga kindu 46,000 ku North Rift ndio kwiraga it is a big percentage ya kura turauga so turechiria ni gukona shortage ya kindu 25,000 you know riu twatarari tukona kindu 25,000 to na kuthura ikipio na kuria kungi kuria ukuraga bebe ona ko itare nyingi ri riu ni ukuona ati kihinda-ini giki ri about 25,000 bags 25 million bags sorry 25 million bags not kuona shortage yake the 25 million bags so we intend to close that gap na maundu matugika ningi ri wakeri no muhaka tuteithie arimi acio otura tucoka kahua-ini tukasupportia kahua tukalight dates off tugeka atia na mwarimia beberi ni tukwambia kuma support tukwambia kuma support na urosho president yaraugire urwa mafataraitha ni turecio atungi mateithia na mbegu cia kuhanda nigetha ringi na ringi mundu agithie kugira fataraitha
ukagira hamwe na ki na mbegu ini getha tuhote kumacokia tondu iria marahandite ri matikuona kindu na icio nicio onako no aikombete mbeca ri githi ndu akombete mbeca ni getha ukirime mbembe itatare makoragwo mari large scale matikira ndui matikuragia mbembe ati ni getha mari makoragia mbembe ni getha mendie those are commercial farmers kwoguo hari na systems ira twenda kubanga cia guteithia andu acio ni getha nao mahote matigatigi urimi macoke urimi ni hindi ingi climate yake agirira hindi iyo very good hari imwe cia policy hihi ndi kana mwena kindu ta giki horo wigie insurance ya mimera tondu ouga waiga horo wigie rera ni ria cenjirie so murimi no ahande ona tugitanyaga El Nino no gwakinya hindi ya kugetha akore gutire kindu ekugetha hena program te thirikari hena programs cia insurance there is farming insurance ne koragwo kuo and there are several types kuri for example ado metagwo pula makoragwo na insurance for fertilizer kuri makoragwo na insurance ya fertilizer yani kimera ta yake wona gyaku ari fertilizer ria yothe uratumirite ri ugacokerio kuri angi nake ukorwo na insurance ya livestock ati kugigya na kuume nigetha livestock ng'ombe cia kwikwe riu nacio ng'ombe icio ni gwika atia ni ugucokerio kwoguo program cia insurance ziri kuo no kindu kiria andu matari mamenya maticiui muno insurance icio kwoguo ni ukuona ati murimi ningireke ngwire insurance ri insurance andu aitu matiri manyita insurance view that is the honest truth tondu nawe ikarite haha ri ni ukuria mundu atiriri insurance iri ukoragwo nayo yaku ya life life insurance ri ni iriku ona medical insurance ukonaga no hinya tondu mundu atari murwaru ri ndaratara uria gikorwo ekite atia ari murwaru kwoguo nani wira umwe wakwa ni kuiguithia andu ati insurance is important thank you twina kiuria kigie bebe ni wagweta bebe na ni kuri andu manegenaga makauga twina bebe guku gwitu Kenya no tutihotaga kwendia ni tondu wa imports kana andu aria mararehe kuma na nja kuwa gweta Zambia Tanzania na kuria kungi na kiuria kiu ni kiuritio muno tera waziri atariria hawega uria arimi a bebe Kenya magiamba kugurirwo tugicoka kurehe bebe kuma na nja number 2 andu megwitwa andu a mucere ni marauga mucere wao uyurite guku no nitugiraga mucere Vietnam tukagera mucere Pakistan mwire atherie horo cio Kenya beri na bebe joke ngwire horo wa kiria wa mucere atiriri kuria as we speak umuthi na nyine njiriga kuru gwitwo Sagana Depot ya NCPB na genrero tuli na bia dirari horo wa maundu mari ruraya tuli na bia cia kugura bebe na tukihe andu 4,000 shillings per bag all right na ngihe andu muthenya ngimera atiriri wona twani na thiko 60 mutarehete bebe ici ri riu gutua Kenya gutire na bebe nigetha twambirie gwetha bebe ku na kuria kungi guothe tungiciona within the Comesa region riu ri na no ngwire atiriri kuma hindi ria ndaniriria ati tuli na bebe ri ndi Sagana ri nginya umuthi uyu ri tureheirwo 287,000 bags all right icio nicio andu marehete ici ingiri murenda kuigirira kuiga haha ugu andu amwe nigetha meterere hihi bei iki atia ya babate aria angi nao murenda kuiga aria angi nao murenda gwika atia ugu ri ti horo wa matithi tutiragura bebe ithio twetereire bebe ucio rakiuria kuta muria rokie ciake arehe agurirwo irehe bebe iria cio othe urauga wina cio ri ati itari ngure ri turokia NCPB na ni gwika atia ni ikugurwo koguo ti horo wa mate ati kuri na bebe tutaragura in fact ni bebe turetha tikugura tugetha turetha kejoke horo wa mucere tondu hau niho hakoragwo na maundu maingi nginya magoti ni nginya atia ndeta twike atiriri tukorwo na point ciga no na important point ya mbere ni kuga atiriri mucere wothe uria tukuragia Kenya ri ukoragwo ri 20% ya mucere uria turiaga Kenya we start from there yani twambiririe kumenya argument iria yothe tugukorwo nayo ri kana context iria tugukorwo nayo tukiaririria horo uyu ri tukorwo tukimenya turario horo ariri mucere 20% ya mucere atwikaga atia turiaga which means ati tuguraga out of the country na niguo tuturite miaka nenda miaka kale miaka nini we have never produced more than 25% of our rice. 25%. So nikuwa turauga kogo no menya guthiaga atiriri
Oria population ya Kenya iraingi hari no oria population iratuika urbanized iyo ule ndo maraikara mataunini no go demand ya mucere ikaga atia yogagiririka koguo ri kiria gitumaga okay iyo ntwarikanire yo point tu hamwe ginya hau 80% nitugeraga mucere kumanaja 80% koguo ri ona kuhana atia kana atia no muhaka muguriki mucere no mwaka mwethe mucere ucio no wa mbere rekeri utuke point yake ri ariri mucere uri uri moya na hero na kuria kungi twatwiria atiriri ithui tutanagura mucere kuma na njari turiambaga kugura mucere wothe uria wi guku Kenya witu na hari kaundu kangi ngwenda gukugwetera by the way mucere witu ri uria tukuragia Kenya ri ni superior rice mucere uria tuguraga kuma na njari ti mwega na mucere uria tukuragia na proof yakwa ni atiriri o hindi no turauga ati moya na kuria kungiri do you know need to export rice we export witu uyu turendia uyu tutari naguo ri 20% ni twendagio mwe kuma na tukendia nja tondu andu aria marenda mucere mwega na ni marenda kuriha mbeca nyingi kugura mucere ri ni maguraga mucere witu iyo na ithu tukigura gongi wa kuma na nja how ni point number K number 2 number 3 ni atiriri twatwiria atiriri KNTC Kenya National Trading Corporation irioyaga mucere wothe uria uri mwea na kuria kungi na mucere witu ri niguo tutumagira na school feeding programs niguo tutumagira military niguo tutumagira kuria guothe programs ya Kenya irathi na mbere cia mucere ri niguo tutumagira tutanambiriria guthie mwena wake tutanambiriria gwetha mwena wa tutanagiria gwetha mucere na kuhuja problem yukagira riri na niyo harega confusion gutiri hingo gutagakorwo na mucere mwea tondu wakigetha umuthiri githi ucio ndukiri thito ucio wi thito riu uri thito ri na muri na let us say for example muri na tani imwe 1 ton 1000 mwina tani imwe mwakiugaga riu ri twina tani ki tani imwe na niki kiratuma thirikari igure mucere we wina tani imwe mucere wa ithu turenda ri it is a million right it is a million tons no we uri urauga ati we ha thito utari mugure na kogo mutikagure mucere ongiri ni 2500 bags rimwe ni guiguaga riu try na 70,000 bags icio turagurire mucere rurari ku kogo hakoragwo na confusion ya riri ha he na mucere mwea uri urokire last week kana uria wari wa mweri ucio ungi KNTC matioete riu mundu agathia kauga thie gotinia kauga atiriri riu inyi murathie kwetha mucere na twina mucere hawa wa gwika atia mucere ucio hau ona ndungiga na special programs uye turi nacio thini wa bururi koguo tu separate maundu meri ni metagwa atia na gikuyu uhoro wa logistics you know logistics cia kugura cia gukuria na kugura na store na gwika atia ni undu umwe na issue ya quantity to survive ni undu uri ongi na riu ri kiu nikio kindu kiria very important na nikio kuona ona riria chiro cio wathire igoti-ini ri igoti-ini ria ugire atiriri thirikari no muhaka ikoragwo ikimenyerera ati no mwaka ukorwo na irio cia kuigana bururi-ini alright koguo ndungithi igoti ugi atiriri mutikagure irio itondo wakiwa tutikagure irio ri anake mathi ana irio tumaingira na Nairobi ri na ibau na ki na thaburia ri we ni wakorwo kuo guthie kumaiguithia uhoro wakire aca ni wakorwo kuo kimera ati ni igoti raugire tutikagure irio urecia ni makako makimenya makienda kumenya ni igoti rikuri raugire aca so we must have responsibility tutanoima hau waziri ri ndona kiuria kuma kuria mwena wa Kirinyaga hena thothaiti itagwo MRGM yes in the Moi Mwea Rice Growers Multipurpose Cooperative Society ati ni mumaguriire makonia 25,000 na magana meri cia mucere worth 159 million no maroiga marihi ma mweri wa gatano na wa gatandatu matire marakinya akaunti-ini ciao maroria bia ciha kiu kingi turari kuona ni mani turonire ni macokete migunda-ini guthie kurima na kuhanda mucere o ringi wira muritu muno makoragwo makiruta no maroiga ikonia rimwe ria fataraitha riroima 6,000 tondu maragura gwa private kuria kungi no magirire mucere kuria mwena wa Thagana angi mathiaga nginya mwena wa Embu ungimera atia rucire ruru ingimera atiriri
Undu wa mbere ni ndakena muno tondu marongerera kuria marakuria mucere. Mucere tutina wa kuigana. Yes. Mundu wothe ungikorwo na handu agikuria mucere ke atia akurie mucere. Tondu turenda kuongerera mucere wa tukuragia thini wa Kenya. Kono tukinyie at least 50% ya mucere wa turakuria ri. No tuko tukenete muno. Wa keriri logistics ya gutuika ati ina nirakiuga wega na nirakiaria wega akiwa nitwirika kugura ici 25,000 ucio kuragwo wira wa KNTC na ithui tulita thirikari tani ndimwe na ino orimire wira wakwa ni kumenyerera muno na kuria turariria cabinet gaririria muno KNTC makoragwo na bia cia kuigana kugura wi mucere uria wothe wi bururi-ini uria urakendio ni farmers aria mari guku thini wa Kenya hau ha bataraitha ri niturageria muno kubanga atiriri ati agrovets ri kana agro dealers not agrovets agro dealers makoragwo na njira ya kuruta kumaheaga bataraitha tondu problem ile tukoretwo na ati bataraitha tuheanaga na KNTC stores not KNTC NCPB ikuria kwa National Cereals na twacokire na thutha tukiuma kuria kwari kwa agro dealers riria andu mambiririe kuheo mahiga waheana wona mucere wona bataraitha yatwarwo ri ikihingurwo ri uko na bataraitha ri kuri na mahiga kuri na ki na ni ngiuga atiriri ithui turenda still gucoka kuri agro dealers tondu tungicoka kuri agro dealers he maundu maingi tukumateithia wa mbere ni tugutwara bataraitha hakuhi na ki hakuhi na murimi ini getha ndagaithie kundu kunene tariu ucio wa Kirinyaga urauga ri ni horo wa mamoyaga ha Sagana ni ukuririkana kuri mwena-ini wa Meru ri kuri Gomerega ucina depo ni ukuririkana na nikio gwiraga kuri andu mage gwiciragia muno ra mawika tondu riri ugicina gitanda giaku ri uko bako ucina gitanda giaku umenyagie kuma ndugicina gitanda giaku ucio kwa bei utira utira atiriri ukaituke harambe ya kugura ki gitanda ni uko mathi kaide kaiganona kamwira andu makuiguireire tha riu ri koguo ndirenda kuga ati uhoro ucio wa muthuri ucio ni correct ena point yari nayo kuga ati ni turabanga na no ndimucokerie ndimwe turageria muno kubanga uria tungirehe bataraitha hakuhi na andu tondu iri haraihu ri ona thogora wa kumigira ona akiguraga wa kiria ri mbeca icio no ningi hau arauga horo wa 7,000 ri ni atige kura 6,000 tondu bataraitha iri kuo ri ona angitara ati thirikari rendia bataraitha 2,500 alright subsidized icio mbeca icio ingi hau yagi ciage ni ukoire ngiri mugwanja no thirikari ikariha mbeca icio ingi literally makaruta mbeca treasury makariha balance iyo yegiriho koguo ri ni ndingimwira atiri ndakareke opportunity yo ya 2,500 yurire ona kava makanyitana maria ingi yako muri hau Kirinyaga ri ako ni kutus muri kana hare hangiri munyitane muri aigi muthi hau KNT muthi ha Sagana mugikuwe muri aigi muri pick up imwe ini getho igakorwo no ciringi 10 kana ciringi 20 kana igana ciongererekera hari kiria hari muhuko umwe problem ni ati ungikori wiki wina mihuko yaku itatu riu ungiuma kirogwa werekeire riu ginya Sagana wakuwe ithatu ni ukuia ina ni ukuna ati bata ona kabo kigure guku no andu magibanga wega ri hena njira magi minimize ona tukibangaga uri ona ithui tugugithia kuhina very good tutana imohoro-ini ucio ri tuthie tu switch kuri macadamia arimi ni makoretwo makirira muno mara ni mwahinga export ya macadamia matari makonyore na maroiga macadamia maraguragirwo kilo 130 umuthi u ni kibau ciathie muno 30 ona buruka ni iragura 10 okay kiajokie kiuria kiu na kungioka heo bwiri wa mbere ri wa mbere ndedia andu a macadamia trainer tukoetwo nao ginya mucamanio ginya gwakwa wa vici kaida kaingi thirikari ni yarutire msimamo ikiuga maundu meri wa mbere nigetha tukurie industries iria twina cio guku Kenya ri na nigetha anake na iria twitumone mawira ma factories ini ri tutirenda kwendia macadamia raw macadamia ni macadamia innat ni tukwenda tukoragwo na factory cia ukonyora na andu acio mathoreke ni mabiashara macio ri ma invested billions ici ma factory macio tukiuga atiriri tondu kuria andu ma invested billions guku ri rekei tuhinge uhoro wa kwendia macadamia tondu tina cia kuigana alright nigetha factory ici tucikurie point iyo ari point number 1 point number 2 aria marakuria macadamia ri nguretwo githiruruka ngimeraga atiriri thondeka cooperative alright
haria makadamia mariri ni haria kahua kari before cooperatives kana haria iria riari before cooperatives ati we kuria ungikorwo na ndoo ĩmwe yaku ya iria alright yes na hanyu ni haria githunguri haria rugongo we ndoo ĩyo yaku tuwe ugutwara kuria githunguri yo ikurukie githunguri ndoo yaku ĩmwe ni ugutura kahinda kanene muno na mundu uria ungiuka hau gukugurira mutari na cooperatives ri tondu ni aramenya nduri undu ungika ri na nduri na iria riu niraku ni guthuka gwikinya hwaini ri au kugurira ta ruhiru twiku alright no kiria giatumire iria rigie bei kuria githunguri kana mukurwe-ini kana kudira horo wa Meru kana kuria guothe kuri na cooperatives ni ati andu macokanagiriria indo ici hamwe magetia bei imwe alright yes na hau niho andu makadamia ndikumaiguithia muno ngamaiguithia muno na ni njui kuria Meru ri ni njui kuria andu marambiriria kwibanga na njira iyo ni njiriga kuona muthuri ugwitwo Gitonga na group yake aria marebanga na kuo Meru iura riu mena society yao na Gitonga ngiuka hanu akwire bei iria maragurirwo nayo ri tondu matiguragirwo ni broker ni factory yukaga haria mari itondu ikire nyingi ici ni makadamia nyingi nicio ru iragirwo haha ri they can command a price problem iria hore ikoretwo hori na nikirona broker magikora magwika ri ni undu na niguo ndireriria andu nginya ukurira ri gathuthi factory ndiramera atiriri uria mwibangite uria muracokaniria majani ri kai mutangibanga oro uguo uria uragura majani kana uria uguraga o factory oro ino ri murihagirwo majani ri o factory oro ino ri murihagirwo kahua ri kai mutangibanga oyo na arimia o acio magacokanagiriria o uguo mucokanagiria kahua ri mucokaniriria makadamia that is the solution hindi yo nirio ugatuika atiriri gutiri mundu ungiuka kuofa we uri wiki ciringi 20 kana uri ungi ari wiki ciringi 10 it will work very good tugicokereria na hihi no nyende hihi na ndagika ta igiri uguo na reke gwire kendiki hanini horo makadamia o hau njuge kaundu kangi tariu ria tuonire makadamia ni maraingiha tondu ntwiriga kuona atiriri production area riri hori it is slightly more gukira demand area ri hori tukihingura nijiriga kuhingura murango ucio wa export for 6 months nigetha twambe to mop makadamia maria mothe marikuo no tugikinya the harvesting period ya ukinya ha October November tutigako tugika riu export riu ringi nigetha tutikaimia andu aria mareka atia mara process na nyongerere njugi atiriri ona mimere ni wengi tukoragwo nayo avocado na iria ingi turenda value adding ikorwo niyo tugwika ona majani turenda tukoragwo ati majani maria marathii marathii mari bagiti matirathii mari ngunia kana ni tarugo kuturari kuria Kirinyaga na niguo ndendia andu nginya hindi o twari kuo magerie mapak majani mao majani magathiaga mariki mari bagiti tondu ngithie ku factories icio ku mara pack ri ukurana kana ile tumayure ku makiruta mawira ona ni andu maretha you know that's the idea tondu riu twauga ati turiendagia indo citu na makunia ri ni mawira maitu tura export you see taru Chinese meka gogo tonio magoro wa makadamia magoka guku gwitu ithui makadamia maitu twendagia America Kenya na makadamia nut factories ri ikoragwo mostly to America Chinese marenda atiriri moke guku mamwire atiriri mabiririe musuko mabiririe differences mabiririe tupara guku moe makadamia maitu mothe mathie na mu China ma process China nigetha Chinese mone mawira ma process ri ni magacitwara ku America kula ithuĩ turatwaraga thoko ciitũ ri matware kuo riu macoke mambie kumera atiriri Chinese makadamia ri nicio thaka gukira ki Kenya makadamia na ciumite ku Kenya koguo no mwaka twaikagia maitho kabere na tugakoragwo turi ogi tondu maundu maya mathiri matikoragwo mari indo ithuĩ turi very trusting ithuĩ Africans turi very trusting na andu matakoragwo na maundu moru na twiciragia ithuĩ ura turera mundu ri uhoro wa mari nake no guo areka atia no guo aratwira uguo tiguo kuri ketamba tukiri na tugicoka tukwaria hermiario wirigite kwa kana kwi maundu megie T-levy na ndimiri maranegana tariu kuma kuria Kiambu na Murang'a na kuria kungi rekei tukaragia maundu maya tuhorerete maundu mothe ma bururi mendaga kwario andu mahorerete akorwo kuri na objection
ati mbeca ici ndikurutwo andu mambe mamenye wa mbere we murimi tiworerwo rihe we mukuria tiworerwo rihe we factory tiworerwo rihe na twiyuria atiriri twaga gwika uri majani maitu mendagio mari ma Pakistan ri majani maitu mendagio mari ma Sri Lanka ri murimi ne kugunika ati kingoto regethagwo na ki kiu nikio githomo kiria ndirenda tuthome nigetha tutige kwirwo ni mundu ati mbeca ici irarengwo iratwarwo kuria kwa ministry nigetha mundu gwitwo wakagwe agure shati njeru acha ni ndikwenda mucemanio ru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumeaga irio ta tuteithie niki turia nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakiona naki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Imi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Hagaria Metaboine ya Metaboine ya Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana Murimi gutire kindu kiega ta biogas. Ungikorwo wina ng'ombe ciaku kuma 2 guthie na iguru, Home Biogas aria makoragwo na technology ya Israel ni mehariirie murutithanie wira nigetha magwakire biogas na kuma hau ni ugukorwo kihonokia ngo, ni ugukorwo nginya kihonokia mathaa, no na ningi ni ugukorwo kiruta thumu mwega muno wa gicoro kiria kiriumaga thiini wa biogas. Ukiri na ng'ombe, wina nguku, wina ngurwe, we wi gitonga, itikira gukorwo giaka biogas na ndugake biogas ya kawaida akirwo ni Home Biogas aria mena technology ya Israel. Niguo gukinyitanira na Home Biogas mahurire thimu 0797878909 0797878909. Murimi riu ni waikara ta andu aria angi tondu ni wagia na biogas ya kuruga kugerera Home Biogas. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mohoro-inĩ maitũ marĩa tũgũkũrehera thutha wa ndagĩka ingĩ iroka 12 nĩ atĩ Minister wa Ngirigaca Mũtahi wa Kagwe kuga bũrũri nĩ ũkũrehe makonia milioni 25 ma mbembe nĩguo kũhũrana na ũnyihu ũrĩa ũngĩgũmĩra bũrũri. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kindiki gũthaitha mũingĩ wa kĩrĩma ndũgathake karata na kura ciao mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka, na thama ya teti kuma mwaho-inĩ wa thirikari magĩthiaga kũrĩa wa Mũnyoro kũmũrĩkwo na gũikio kabirũ nĩ mũingĩ matũra-inĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathie na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 200
205 cerera ruhonge o ruthe rwa Cooperative Bank ruria ruri hakuhi nawe ona kana uhure 0703 027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736 690101 utarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Inoro Haya, twathie nderetini ya Macani na Leve na mĩario niwe waririe ati mbia icio itiratinio icuke kuri uri kana gwa kuria kana kwa muhia ugutiguo kuri aca uhoro wa mani atiriri na ni ngwenda ku explain kahora na da oguo ndaugire maundu maira gukwarĩrio riri pole pole andu mahoreire rekena maundu maya mothe menda kurorwo kuma kundu kungi ukarutia atiriri rugendo ru ukarutia atiriri mischief mischief nä kä naä kwä muhia mischief mucia mischief ri ĩrĩa tũrageria ku address na level ĩno ri nĩ ĩrĩkũ? That is the first question. What is the mischief you are addressing? Ũkona atĩrĩrĩ cai witũ ri ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya ri we are the second or third largest tea producer in the world. You know, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩna majani maingĩ mũno. Draigwa na makiari horo wa Rwanda makauga Rwanda majani ma Rwanda majani ma Rwanda ni kitu ta 1/16 ya mara ithuĩ tukoragwo namo thĩinĩ wa thĩ na ũngĩthikĩrĩria kũndũ kũu guothe ri thĩ iria tũratwara majani maitũ ri tũratwara majani maitũ Pakistan. Pakistan ni umwe wa andũ arĩa makoragwo na majani maingĩ. Majani marĩa mangĩ maitũ nĩ maendaga sometimes in India. All right? Na kwa India ri ni makoragwo na majani maingĩ. Rĩu reke ndĩmwĩre problem ni atiriri ithuĩ twĩciragia tondũ ni tũĩ ũhoro wa majani maitũ ũrĩa marĩ mega tũrĩ haha Kenya ri mũndũ arĩ China ri kana mũndũ arĩ India kana mũndũ arĩ America ri kana kũrĩa kũngĩ ri nĩ moĩ ũhoro ũcio matiũĩ. All right? Yes. 50% ya majani maitũ ri moyagwo magatwarwo Pakistan. 50% mari na mari na makonia-inĩ makoya Mombasa Street ginya Pakistan. Mauma Pakistan ri tondũ Pakistan yo nayo nĩ yendagia majani ri ũrĩ waigua Pakistan ĩkĩendia majani ma Kenya. Pakistan yendagia majani ma Pakistan. Kwoguo matuaga atiriri tukugura majani raithi ma kuma ma Kenya tutukanie na majani maitũ twendie mari majani ma Pakistan kana majani ma Sri Lanka kana majani ma China or whatever. Niĩ ngauga atiriri kana thirikari ĩrĩa yarĩ gũcira maũndũ maya ĩkĩona atiriri nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke atĩ Kenya tea na nĩ tũĩ nĩ good tea ona ũgĩthiĩ gũcerera mũndũ Rũraya menda gũthiĩ na majani maku rĩ how do we resolve that problem? Rĩrĩa tũrarĩ Rũraya mũthenya ũngĩ rĩ ngĩaria na athũngũ arĩa magũraga gũkũ rĩ wamera atĩ nĩ tũrenda kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo GI. GI nĩ geographical indicator ya kuga atiriri this is Kenya tea. Ĩnginya ũrĩ Rũraya ũgatuĩkaga this is Kenya tea. Ukona matirenda ũguo tondũ marenda kũgũra majani maitũ raithi no tũngĩambĩrĩria gũkũria rĩtwa rĩa majani maitũ Rũraya rĩ rĩu no mũhaka demand ya majani maitũ rĩ kana wendi wa majani maitũ rĩ ũkũre. Ndũria andũ gathũthia atiriri we tondũ nyuaga Coca-Cola rĩ Coca-Cola no wakwĩrio nyuage no wakwĩrire atĩ mũthenya ũmwe ũkĩra kuria ambĩrĩria kũnyua Coca-Cola kana Fanta no wakwĩrire githiri kuona wonire radio-inĩ githiri kuigua waiguire kameme-inĩ na kũrĩa kũngĩ mũthikagĩrĩria githiri kuigua waiguire inoro-inĩ makĩaria ũhoro atĩ rĩu nĩ gũkaigua makiuga atĩ andũ ma Safaricom nĩ marekona githiri kuigua waiguire nĩgetha nĩ kĩmenyithia nĩgetha ũmenye majani maitũ ũguo nĩkuo makamenyeka. All right? Na ũngĩthiĩ kũndũ ta America rĩ ũgũkora makĩaria ũhoro wa kĩndũ metaga Colombia coffee. Colombia coffee yamenyekire atĩ Rũraya promotion nigo promote reke Colombia coffee Rũraya. Ithuĩ rĩ harĩ maũndũ maigana ona arĩa mwaka twĩke na majani maitũ. Number 1 no mwaka tũkũrie majani maitũ kũrĩa Rũraya. All right? In terms of the name, the brand. Ũgĩthiĩ Rũraya double decker rĩ niĩ nĩ ngwenda mũthenya ũmwe ngathiĩ nyone mandĩkĩtwo during winter have Kenya tea. But that will cost money. All right? Na majani ri ni biashara. It's a business. You know? It's a business. You know, mũndũ akayuka ugati ni kindu andu mekaga. Tinigetha mature. No, it is not. It's a business.
Safaricom ni kuriha marehaga mbeca nigetha moka hamu ma promote. They pay. T-Board moka haha ri. Ni mugetikira kumuhe space buri. No kuriha marehaga marari. Itomo kamarihe. Twoka ha kumwira mukurie Kenya Tea ri. Ni mugetikira utukuriria Kenya Tea mutari turakumuriha. Acha. Riu mbeca icio ikaumaku cia gukuria maundu macio. Kiu ni kindu kia mbere. Na nikio twogire atiriri. Tondu turenda mbeca ici to promote maundu ma cai ri. Na nigukwira mbeca icio regeranitio by law. Kiria ri mbeca ici promotions itwenda gwika kuria Ruraya ri. Mundu uria uragura majani maitu at the last point haria Ruraya ri Ruraya import ucio niwe turacharge 1%, 0.8% levy. Timokuria mukurima uti handu aragura tondu mundu uyu agekariha 1% ri already ni agurite majani ki ni agurite majani kuria auction kana ni agurite majani kuria aragura already ni agurite agathie kuriha levy arikitie gwika atia kuriha koguo nikio ni ngei wandu makiuga makauga ki ngoria murimi atiriri ikuma riria levy yambiririe tondu levy ikuretwo kirihwo mieri mingi riu andu mecigi ni kwambiriria irambiriria the levy has been there. All right? Kuma riria levy no yambiririe ri bia irio raheo cia majani ri iri cia nyiha. Okay? Secondly, kuria andu mageretie kuga atiriri ati kuma riria levy ciambiririe ri majani ma Kenya matiragurwo. Tondu maundu maya riu ni magirire ri ndu ndamuthondekeire thimu mundu gwitwo kuri ndu ugaga uhoro wa covid ndirikana ni ndamureheire maundu ma mokinyaniria ni tutaithitie muno haya riu ri tondu riu ni gwakinyira maundu maya na ni ukurora ri koguo ri go into the internet urore atiriri uptick kana demand ya majani ma Kenya ri over the last couple of weeks kana couple of months ndiri yakinya hari eri riu. Uptake last week was 96%. Imwe ni 93%. Ire igeni they are all 15-20% higher. Kuma kuria kwa majani macio ki last year at the same time. Ria gutari na levy. Okay, koguo ri hatiri na relationship ya levy no na uptake yake ya cai wa Kenya. Cai wa Kenya ni uragurwo. In fact ona Iran ni maranirire ona kwina bara ni marenda. Ona ra marekaga makauga ati twambe tulicire cirora wari kuuri. Ona mararikirio cio marauga hapana. Riu na inashira reheiki hei majani. So it is not true ati kulina any effect. In fact our uptake ya majani maituri riu iri iguru gukira uria iriga miaka igana ona riu aziri tondu no auga uptake ya iguru ri murimi na bona thie kire hakuhi kuma ri eterereki riu ndikumwira ni mbeca cigana ndikwira imuhea muhea ndigukwira ni cigana tondu riri riu ni githii o githii gigakiruta bonus ya kuringana na riri ikuringana na uria magikoretwo magitwarana na andu ao kuria angi maregaga mbeca nini kuria angi maregaga mbeca nyingi riu handu ha jambiriria haro haha na ithiri ndureke njuge atiriri tweterere tuone twakinya hindi iyo ri tondu hindi iyo mwaka ucio ngiririkana ri twayanire bonus twayana bonus andu makiwa mbeca icio itineka atia igana ijega itutiongereire tukiongerera no reke ngwire murimi na mukenya ye hinya inegene riothe riathire kwari na inegene ria bonus yari nini bonus ya ingi hari ndiaiguire churu kana chere ona uti mundu acokire kuga atiriri mundu akagwe ni urekire wega ni gwika atia ni kuogera ndida igwa icio riu koguo ri one no ri andu ni matigie kuguoya andu ni makurie majani there is demand na twambiriria promotion ya majani ri na mbeca ici turarenga ino levy ri ni hau niho ngwenda kwamba gucokerera ri turana igoro ucio wa levy mbeca ici ri 50% ya mbeca ici ri itwekite ni cia farmer support farmer na maundu macio riu ndirakwira 50% ni mbeca ona rimwe na riu 50% no igo 50% 20% iguthie research twandu ni marauga atiriri majani maria mahanditwo ni my grandfather ri no mo mariki marikuria mugunda no mo marikuo na trade majani meru no majani mokaga na research ati uria kahua gakoretwo kena ruiru tu na gagiko kena bitian na gathondeketwo na levy thiaga CRI all right niguo tungike research nigetho na majani magie na ki na similar whatever
magerero njireo kuri kundu na rugiteithia tu barabara no majani kuri hingo ni kuri kana kuri hingo andu aruru mateithagio kuri majani maraumirio na cicio tikoragwo kuo riu nicio tureka atia turacokia na no igoti murimi ureka atia uraria ni importer tondu importer akoretwo akigura majani maitu very cheap nigetha matware mathi agatukania na ki na kiria kigende gutukania na matirenda andu acio matirenda tu promote chai wa Kenya to promote chai wa Kenya ni makufozo kuriha murimi mbeca nyingaingi na nikio raigire hau gucokerete kuria ngiuga atiriri ciringi murikagwo na ki nengi no mwaka tu promote kuria nigetha bei ya majani maitu meke atia mapate otherwise tugutura twaragia majani matiri na mbeca $2 $3 $4 tariu kuria mundu gwitu muthuri gwitwo Mwangi uyu wa Equity arathiite kwendia majani maya mapaputire kuria France ni kuririkana tondu marendio mari Kenya tea na tukauga this is Kenya papu tea ni kuya Kenya makiari horo wa $10 you see tondu ru marendio mari ki Kenya papu tea na magatuika ni a premium brand tondu naguo ni mbeca tugutumira nigetha twike ate tukuria ritwa riu you know no uri ungikorwo atiriri soda ya Coca-Cola ri ni ukugura ciringi 10 Coca-Cola ingikirwo kacuba kangiri gatari na Coca-Cola iguru ri ona ciringi 5 rungiruta acha you see this is what I'm saying yeah wira wa embassy citu nacio tariko Pakistan itingiteithiriria hari go promote chai na mbeca iriku embassies na mbeca iriku the levy yes this is where the levy comes in okay you see tondu ako niku Pakistan ri ona direda horo wa Pakistan muno ni direda horo wa China I want Iran I want Iraq I want Middle East na kugugo kuri ramenya atiriri rero ndugu wa Pakistan mena majani mao na nimo maragura 50% ya majani maitu na trade mathi na bena kugura but when one country buys 50% ka bururi umwe kuguraga gicuje nuthu ya majani manyu mothe gukoragwo ati maragurwo ni bururi umwe that's dangerous very dangerous tabe tukiri hanini muthikiriria na gwiciria mweshimwa ndiwe kana ni mieri thutha wa mweri uri ukaga ka kurithia gatia tondu na ciria cia matumbe ndo matumbe ni moka moete moko iguru aya beniko ni weo arimi twarikia na tutinarikia biu kahwa andu akahwa nao no maroria ciuria kwaje horo wa bataraitha andu maroiga niratumwo no irokecereire biu marikitie kuhanda andu a ng'ombe andu a mburi maroria kurathia atia gwiciria turikaga atiriri kuria tukoya kindu kimwe muthenya umwe tugacira tukahinyia umenye ngigi ngioneka mugunda butahi wakagwe tutire turario teti tiare toro nirajite ndikamure no riu ri reke tumuhithire ugo turi muria toro tuti tukamuona ringi ni ndirehire yes baikara hau wiharirie muthikiriria tukwamba tuthomerwo mohoro na njira ndaya twathomerwo tucoke na mweshimua CS Mutahi Kagwe tukiurania terisi cio teti na cio atia tondu no gukira andu maranegena makauga gutirathie wega ni thaa 3 cia rucine mathako Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine. Minister wa urimi Mutahi wa Kagwe kwanirira ati Kenya ni igukorwo ikigura kuma nja ya bururi makonia milioni 25 ma mbembe niguo kuhurana na thina uria uri kuo. Munini wa President Professor Kithure Kindiki kuria muingi wa kirima ndugathake karata na kura ciao mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka uyu ngiuroka na muingi matura-ini egoikia kabiro thama ya teti na monore marauma thirikari-ini magithurimagwo merekeire kuria wa munyoro kwa Rigathi. Wenye wanauza pombe sumu hata si wa kutoka iria hii na biashara yao ni ya kuua watu ya Nyandarua. Kinyakire maranywa njohi guku na ciana ciao cie ng'ong'o na ciana cia cukuru makua ngiri tuguthikirwo no irato njai magathuri ya koraga irabu ithatu
Niĩ ndĩ mwendia wa ngari na ndĩ wa biacara nĩ nyendagia nguo. Thaa ici biacara ti ũguo njega. Tene nĩ tũraigithagia no kwa thaa ici maũndũ makoretwo me maritũ koguo tũtirahota kũigithia. Tũrona from hand to mouth. Gũka tũtikumagĩrĩria gũka DCP. No aingĩ nĩ tũramenya nĩ agũka nĩgetha ningĩ gũgĩthurano hĩndĩ ĩngĩ magatuĩka gũthiĩ kũrwo nĩ thirikari mwena ũrĩa. Mũndũ nĩ aikare kũrĩa arĩ okorwo nĩ UDA kuona UDA okorwo nĩ DCP ũka na DCP na ũke wĩtheretie kũu. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ateti athure nĩ mambĩrĩirie kwarĩra ndama ciao mwerekera-inĩ wa ithurano nene na monore maumĩte kũrĩa kĩrĩma-inĩ, amwe makĩamũka mwaho wa thirikari merekeire wa Mũnyoro. Nĩ ikinya rĩcũngĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua gũthugunda kamĩtĩ ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthũrima ateti arĩa marathama kuma kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Rigathĩ augĩte kumagia minista, andĩki a karu, magavana, abunge na nginyagia maseneta na ma MCA amwe makoretwo makĩmũcema na kũmũcerera mathaa ma ũtukũ makĩenda akorwo akĩmamũkĩra. Ĩndĩ matũra-inĩ ya Kenya nĩ maikĩtie kabirũ thama ĩyo ya ateti makiuga megũthũrima mĩgendere ya o mũndũ na makamũtuĩra kũringana na wĩra wake irebe-inĩ ithurano cia kinya. Joeli Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ. Rĩrĩ watigara o mwaka ũmwe tu mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio, mwegariũrĩre wa ũteti nĩ ũtanyĩtwo gũcenjia na njĩra nene, o mũteti akĩgeria kwĩgiritithania na mwaho wa kĩũteti ũrĩa ũrĩ na ngumo. There are people within government who are also consulting with us. We will protect their identity. We have those who want to come at night, they are welcome. The Nicodemus of this world. Na o ũrĩa kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua gĩthiĩte na mbere na kũgĩa na ngumo nene makĩria gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ, ateti a mwaho wa thirikari amwe nĩ monekete kũmereria matakĩama kĩu makĩgeria kwĩyarĩra ciama-inĩ iria cirĩ na ngumo. Andũ aya no arĩa amwe na maroro marĩa menamo by the way megũka marehe nginya DCP na no ũkore marĩ subua mũno makĩria maingĩra DCP nĩ tondũ o no arĩa amwe tũĩ. No hihi ya Kenya nĩ megwĩtĩkĩra kũhorohia ngoro ciao na kũiyũkia ateti arĩa marauma thirikari-inĩ na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Aikari a Moro marĩ na mawoni matiganĩte. Gũka tũtikumagĩrĩria gũka DCP no aingĩ nĩ tũramenya nĩ agũka nĩgetha ningĩ gũgĩthurano hĩndĩ ĩngĩ magatuĩka gũthiĩ kũrwo nĩ thirikari mwena ũrĩa. Mũndũ nĩ aikare kũrĩa arĩ okorwo nĩ UDA kuona UDA okorwo nĩ DCP ũka na DCP na ũke wĩtheretie kũu. Aingĩ maugĩte atongoria na makĩria ambunge nĩ mariganĩirwo nĩ mũingĩ ũrĩa wa mathurire na koguo no hinya kũmaiyũkia rĩngĩ gũtekũmakania ciama iria makarũgama nacio. This the last minute rĩrĩa ĩraikia thari nĩguo marenda kũingĩra DCP na andũ aya rĩ ona harikana arĩa gabere rĩ no mavotagi no o ũndũ ũrĩa ũngĩ magavoti yes. Rĩu rĩ mũingĩ rĩ nĩtwamenyete wa yes na no nĩa. Mothe kenda 10 macukĩirwo mahĩtia ma kwaga gũthikĩrĩria aikia a kura na njĩra ya kũhetũkia ndereti cia kũhinyĩrĩria mũingĩ. Itũmi ici igĩtũma aingĩ kwaga kũmehokera ũtongoria rĩngĩ. Na nĩtũraririkana ngoro icio othe matũgerete ũhoro wa finance bill, ũhoro wa kũhagũra Gachagua na mohoro marĩa mangĩ maingĩ tũtangĩenda gũtarĩria nĩtũmoĩ na nĩtũramamenya wega mamenye ũguo. Tũtirĩ na ũma nao ona mwĩhoko nao tũtirĩ. Ũguo rĩ kara handũ araikia gakarumwo rĩ no ũcoki ho karima-inĩ ka nyoka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na ajumbe bunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa marĩkĩtie gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa DCP kuma UDA nĩ mateteire mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua thutha wa kwerekerwo nĩ aru nake mũng'ethanĩro-inĩ. Maroiga Rigathĩ ndarĩ na ihĩtia ĩkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩhũrĩra ndebe kĩama gĩake na kwambatĩria ngumo yakĩo mũno ũkĩringithanio na iria ingĩ ciũmbĩtwo na mũthingi wa kũrĩa Gĩkũyũ-inĩ na MCA Peter Njiro Weche ũrĩa nĩwe wa mũmwe wathurirwo na tigiti wa Jubilee bunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩwe wa ica ikuhĩ gũthamĩra kũrĩa wa Mũnyoro ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia riboti-inĩ ĩno.
muthenya wa ira makiria MC 13 kuma kaunti ya Kirinyaga mara maracereire mutongori wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua makinya mwena wa Kirinyaga mari gicigo-ini kia umbunge kia Ndia ni marakorwo magiukirira na njira nene aria makoretwo mari mung'ethaniro na gukorwo magiukirira mutongori wa kiama kia DCP magitongorwo ni munini wa speaker thiini wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Njinaro Namjamumo ura niwe MC wa Mutithi o hamwe na MC wa Kiruguya niwe Eric Musina ni binya mutari no ria tungimwira no undu umwe tondu kiama kiria gikuite kirima no kimwe kia DCP mungiona ni mukinyire muico kunja isiama muke muingire nigetha tuke tuthi kindu kimwe tariu ari ruraya kwabanaga ta macakaya ta mathiko tondu guti opposition figa ya opposition ni Gachagua. Kaunti ya Kirinyaga thiini wa githurano kia mwaka wa 2022 no munjumbe wa mwaka wa githurano kiama kia Jubilee niwe Peter Weche kuma thiini wa Wandia wa Momo na muthenya wira ni arakorirwo akiuga ndagakorwo akirugamirira munini wa mutongori wa kiama kia Jubilee niwe Friend Matiang'i ringana miaririra korirwo ikiruto ya kumenithia Rigathi Gachagua mbere ya Friend Matiang'i. Ni ndirona ni ikuite tondu uria uramitongoria ni ndirona ta atari na mwerekeo na rekejire bwana Matiang'i aikorwo urithiaga kuruma mugathe Gachagua ndirona ugitutwara wega tondu turendaga opposition united iria egutuhe mundu uria egutongoria united opposition nie ni nderite andu agwako matikathuri Kasongo tondu riu ni ndimwaragia kiuria ni kwega kana ni kwega ni kuru mauga ni kuru muno na ni kaba tungia kurumireire uguo uria orokara ni turonire mbica njega muno ni ndiramakire muno tondu tariu Jubilee ari na 200 that is 198 ari angi mamunya mari na 20 officially gukorwo ndu wa DCP na ni ndiri kuma Jubilee riu ngoro wa DCP na ngathi kurugama na DCP ni tumetokano no kuri uguo arumiriria mung'ethaniro maturi-ini ni ugite ni kwagire gukorwo kwina urumwe nigetha magakorwo making'ethana na thirikari thiini wa githurano kinene kia mwaka wa 2027 guthii gutuike nwamenya uria munyongoro gutuika na nguku noguo gutharano ni nguku nyingi noguo gutinongano maga kunyitana gite ni gikuthi na ruto na ni ugwati munene muno koguo ino riri ti ihinda ria opposition leaders gukorwo ati ni marokanirira. Let us be intelligent, even emotionally intelligent. Nina tutigetie mwaka umwe, let them focus on what is kiria ki ahead of us. Kiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie. Twambe tutigane na uteti na minista wa urimi Mutahi wa Kagwe ni aniriire ati thirikari ni kuhetukia thogore ya makonia milioni 25 ma mbembe kuma mabũrũri-inĩ ma nanja nĩguo kũhũrana na ũnyihu ũrĩa ũngĩkorwo kuo kumana na thĩna wa gũthũka gwa kĩmera mwaka ũyũ igũrũ rĩa riũa inene. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria oigĩte ona kũrĩ oro ũguo nĩ gũtanyĩtwo nĩ gũkuongerereka magetha mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ kumana na mbura ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkiura ta ũrĩa ĩrathĩtwo nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera. Okay, mwaka ũcio ũrathirĩte rĩ twagethete mbembe ta kĩndũ 71 million 71 million bags hĩndĩ wengi mwaka ũcio ũngĩ na nĩkĩo ũronire ona gũtiarĩ na maũndũ maingĩ atĩ matũramkũgũra mbembe. In fact it was the highest to produce it you know in our history but this year na kũrĩa tũrari ũhoro wako kũu area ndĩrari ũhoro wao rĩ kumaga kĩndũ 46,000 kũu North Rift ndio kwĩraga it is a big percentage ya kũrĩa tũrauga so tureciria nĩ gũkona shortage ya kĩndũ 25,000 you know 1,000 bags 25 million bags sorry 25 million bags not kuona shortage yake the 25 million bags so we intend to close that gap na maũndũ matũgĩka ningĩ rĩ wa keri no mwaka tuteithie arimi acio o turatucoka kahũa-inĩ tugasapotia kahũa tukalite debts off tugeka atia na mwarimi mbemberi ni tukwambia kuma support. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ eranĩire atĩ thogore ya cai wa Kenya ũgĩtwarwo mabũrũri-inĩ ma nanja ta bũrũri wa Pakistan nĩ gacĩrĩte akiuga mwaka ũyũ arĩmi matiagĩrĩire gũkorwo marĩ na wagagu nĩ mekuona bonathi ya igũrũ.
Riu ndikumwira ni mbeca cigana ugikwira muhea ndigukwira ni cigana tondu riri ndui riu ni githii o githii gigakiruta bonus yao kuringana na riri iri kuringana na uria magikoretwo magitwarana na andu ao kuri angi maregaga mbeca nini kuri angi maregaga mbeca nyingi riu handu ha jambiriria haro haha na ithiri ndureke njuge atiriri tweterere tuone twakinya hindi iyo ri tondu hindi yangi mwaka ucio ngiririkana ri twayanire bonus twayana bonus andu makiwa mbeca icio itineka atia igana ijega itutiogereire tukiongerera no reke ngwire murimi na mukenya ye hinya inegene riothe riathire ikwari na inegene ria bonus yari nini bonus yaingi hari ndiaiguire churu kana chere ona uti mundu acokire kuga atiriri mundu akagwe ni urekire wega ni gwika atia ni kuogongera na dereti na minister Kagwe ni gukorwo igithie na mbere thutha wa mohoro maya uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guku Inoro FM ceceni hakuhi nawe Inoro rucini muhia wa maina munini wa mutongoria wa bururi Professor Abraham Kithure Kindiki ni oretie muingi wa kirima urugame nake kuona ni wokuhiriirio thamaki gukira mutongoria ungio wothe aroiga we atuire anyitiriire mutongoria wa ihinda riri wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua hindi ria ri thirikari-ini na ndaigara kumwagira gitio nginyagia hindi ria acokire kuhagurwo aheanite ndumiriri ino akeriria ikundi cia muingi gwake mucii kwena kuria mwena wa Irondoni-ini kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Siku ile ndugu yangu Mheshimiwa Rigathi alikuwa naibu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. Hakuna siku hata moja mimi nimemletea madharau akiwa naibu wa rais. Mimi nilikuwa msituni napigana na Al-Shabaab. Mimi nilikuwa huko North Rift nikipigana na magaidi. Mimi nilikuwa busy mambo ya security. Siku ile alikuwa naibu wa rais, na kwa bahati mbaya ile kazi yake ikaharibika kwa sababu alikosana na wakubwa wake, akakosana na wadogo wake. Saa hii mimi nataka nitangaze hivi, mimi mahali hatukukubaliana ni wakati aliniambia ati kwa sababu amekosana na mkubwa wake ati tutoke kwa serikali. Mimi nikamwambia hapana, serikali ni yetu, tukae kwa serikali. Hata matatizo ikiwa tuwe na matatizo, lakini tutatue matatizo tukiwa ndani. Na hapo tu ndio hatukusikizana, yeye akakasirika akatoka nje, na mimi nikasema kwa niaba, kwa sababu hii kiti haikuwa ya mtu, ilikuwa ya jamii na ilikuwa ya Wakenya. Mimi nikasema wacha nishikilie hii kiti ndio watu wetu wapate barabara, wapate maji, wapate stima kutoka kwa serikali hii. Ningi nekiriire nganja uhoti wa kirima gucokia mutongoria thingira-ini wa iregi kuhetukira mwaho wa mung'ethaniro akiuga na akoria muingi ndugetikire gukorwo ugithaka karata na kura ciao. Hivi karibuni niliona ndugu yangu anasema hataki mambo ya matusi na nakubaliana na yeye, lakini akijaribu madharau, akijaribu matusi, mimi tutaonana na huyo jamaa face to face. Mimi sio mtu wa kutishwa na mimi sio mtu wa kudharauliwa. Mimi nitakaa hapa kwa William Ruto ndio apate 2 term next year, na mimi nataka apate hiyo 2 term akiwa na kura yetu. Kule katika ile timu ingine, kiti ya number 1 imeenda, kiti ya number 2 imeenda, ya number 3 imeenda. Sisi tuko number 20 katika listi ya ile pande ingine, lakini katika hii timu ya William Ruto tuko namba 2. Tuko namba ngapi? Na tuongojei sana, after next year Rais Ruto akipata 2 term, namna hii. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Tũgomane na mohoro mangĩ na njĩra ya matemo na ciehanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ni ũrathumbũrwo nĩ ruo rwa joints, mugongo ona kana arthritis. Nĩ unĩkĩte handũ o hothe na no ũbatare gũthĩnjwo. Ndũkahĩtũkwo nĩ Free Orthopedic Medical Camp kũrĩa St Peter and Ann Hospital Rwaka, Jumamothi ya tarĩki 8 mweri ũyũ wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wone mũtaaramu wa mahĩndĩ hatarĩ marĩhi na ũhoheo discount ya kũhũrwo mbica na ndawa. Hũra thimũ 0722 150 620. St Peter and Ann Hospital Rwaka, your health our mission.
hari mundu wiguaga erwo ati ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene nĩ tondu wa transaction fees mundu nĩkĩ ũrethumbũra meni tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti story cia jaba sinimina kushow ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money, download my Airtel app kana ũhũre *334#. Nĩ wagũrire mũgũnda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na ndũrĩ wagĩra title. Rĩu mena ndeto njega. Mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ wa kanana. Marĩhi ma title rĩu nĩ magũithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000. Title cia broti cia KBC handũ ha kũrĩha 130 ũrarĩha 100. Isinya handũ ha kũrĩha 253 nĩ 220. Kausiani handũ ha kũrĩha 100 ha 70,000. Ithanga handũ ha 250 nĩ 200,000. Embakasi kuota eka handũ ha 200 nĩ 170,000 na kuo kantafu phase 1 ũrarĩ ha 200 handũ ha 250. Oho twĩna mĩgũnda mĩerũ ya kantafu phase 18 harĩa kantafu center na nĩ 350 handũ ha 450. Thimũ nĩ 0711 589 533. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Marĩhi mathiĩte oro ũguo magĩkũhũthagĩra we ũgatiga kũigua ruo rũu ũiguaga ũkĩtũma kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca no karĩhio transaction fee. Na nĩkĩo ndĩrakũririkania kũrĩa kwa Airtel Money na kwa my Airtel app kana kũrĩha mama mboga nduthi kũrĩha thitima maĩ. Rĩu transaction fee ndũramĩona oro na hanini na ningĩ wona warĩkia kũrĩha nĩ ũracoka ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100. Tũmaũndũ tũrĩa ũrenda gũkorwo gĩka mũthikĩrĩria wĩna Airtel Money kana my Airtel app we mũrũmbũiye. Tarĩu gũtũma mbeca kuma kũrĩ Airtel to Airtel free. Gũtũma mbeca network o yothe nĩ free. Kũhũthĩra paybill o yothe nĩ free. Ona buy goods nĩ free na hinya *334#. Ningĩ no ũhũthĩre my Airtel app ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩkĩo ndĩrakwĩra Siniminda Kushow ndĩrakũmenyithia atĩ wĩna Airtel Money kana my Airtel app we mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega. Tarĩu ũmũthĩ nĩ Friday, marĩhi nĩ maingĩ. Ngwĩrĩra ciringi 10, 15, ciringi 20, 15, 30, ciringi 108 nĩ mbeca ingĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩka o kaũndũ kamwe kana tũũndũ twĩrĩ. Thaa 3 na ndagĩka 32 tũkũrĩkia thaa 3 na ndagĩka 32 ndagĩka ici 10 kana 15 tũgũkorwo twĩna waziri na tũtikwenda kũmũtera mathaa rĩngĩ. Tondũ ciũria cio ũrĩmi kumagia cia waru beniko na neuga nĩ arathiĩ matũra-inĩ rĩ ngwĩciria andũ no marĩkĩmũragia ciũria na ningĩ ona kahinda rĩ no arĩcoka tũtingĩthũra ona ũngĩoneka next week. Ũndũ ũmwe ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa ciũria icio ciothe tondũ nĩ kuonania hena interest nene mũno ĩrĩa ĩrĩ kuo na ũrĩmi. No kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mũrĩmi ona mũkiuka nĩ mwanjĩra mũhoro chapter nĩ mwenda kũhinga rĩ tondũ ciũria nĩ nyingĩ mũno rĩ nĩ ngwĩria njũkage kaingĩ nĩgetha ngore kũmacokeria. No my final word nĩ atĩrĩrĩ rekei tucoke ũrĩmi-inĩ. Ona acio Beniko marakwĩra rĩ nĩ ndĩrageria gũcokia pyrethrum na njĩra ya gũcokia pyrethrum wa mbere nĩ ũndũ tondũ nĩ kwariganĩire tondũ registration licenses cia export kũrĩa America na Europe rĩ nĩ cia expire mĩaka ĩrĩ ho tondũ andũ nĩ mariganĩirwo nĩ ũhoro ũcio. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere na nĩcio ndĩrageria gũcokia rĩu nĩgetha export market itũ ĩkũre. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ no nyende mũno kweherera kũndũ kũrĩa andũ marauga atĩ thirikari ĩke ona kana thirikari ĩke ona thirikari ĩcokie gĩkĩ. Nĩ ũguo niĩ tiguo nyonaga kwagĩrĩire nĩ thirikari ĩteithie private sector wawekezaji nigetha tuhote guteithia private sector eke maundu macio tondu kuria guothe kwina private sector ikiruta mawira macio ri gutirakua
kundu kuria thirikari iratuika ati niyo ina kiganda kiuri that is the problem na nikio ronire nginya uko kortwari na kuo shukari ri shukari watuika no athie private sector ri andu marabiria kuriho shukari ro aturaga guku ati ro manage ni thirikari ri ukaigwa ni kwagwa pyrethrum factory ino ri kiria ri ikoragwo na thirikari riu ni ukuona mathina maria ri nayo but if it is privatized tondu gukiri private companies iri kuo cia Kentegra na iria ingi ni rona irathi na mbere ngiuti hanini uhoro wa cotton ri cotton was the same ati ya Rivertex na ki icio ciothe ri ni cia thirikari no riu tondu ni tura privatize Rivertex mundu uri ukoragwo ari mwene cotton kundu gugwitwo Benin you know andu aria makoragwo kuo nio maranaga Benin na Benin niyo ikoragwo the largest cotton producing country in Africa no na kareka nini riu ni marokire Kenya tondu thoko niwe ikoragwo iri problem andu ni marakuria mimera ino no thoko ni iriku koguo irora munene kwamba guthondeka thoko no uraingira murimi ni atiriri we wiharirie kurima na ithuiri wiharirie guguteithia na andu maririkane atiriri urimi ni biashara alright urimi ti kindu ati mundu ekageaza by the way urimi niki ni biashara we ugathie ugiciragia ta mu biashara ati ni ndathie biashara ya gukuria ya gwikuria na guteithia family yakwa nikio ndirathie urimi akwa oti uguo ri urimi ndathie ukuria bebe ciakwa cia gwika atia cia kuria okay thank you riu ri muthuri wetagwo Jeffrey Rukwara ikarite hau na araria miario arauga kirima kia east na west gitigithukanio ni tondu gwakinya ni hindi yao no kumokirira turamokirira ndiramenya horo uyu ni urakurakaria ndwendaga twarie no riu tondu ni ugiukire na wakiri muteti tatwire mawoni maku ni mari reke njuge atiriri kuria reke twambe tulikanire kaundu kamwe kanini tondu ni ningirehire no ngwire atiriri miario iria ingiaria ya utetiri umenye diraria ta minister wa thirikari acha alright diraria ta ki ta minister wa thirikari yu ni ngubie ngi wahe riu njikire ngubie ngi ya mutongoria guku rurire-ini rwitu in that capacity riu no njokie kiuria kiuga njuria bas no ngejuria kiuria kiu ta minister Mutahi wa Kagweri ndingihota gwika atia gucokia tondu minister matikoragwo tetini ndika ruru wamenya ugu niguo yes cokera atwanjira Rukwara ugire ate Rukwara ugire atiriri kirima giaturanio tukorwo na mwena wa east na mwena wa west na toruko nigukoretwo na miario radio Kiambu ni region county Agaki no ngwire ni njirigite guthi handu ngirwa atiri ni muthuri gwitu ni kuria Kikuyu no ni tukire andu aitu kuria Kiamba ngithie ngikora hindi kwari na kaundu kari kungigwa andu a Nyeri ri mutigaturehere bara cianyu cia Nyeri guku gwitu Kiambu niki kurathie riu ni ndigucokeria niki kirathi tondu we ni ukoragwo guku na githiro kuti gukwarokite nyangari gwakora kiugagira acha riu ri wa mbere ni kuga atiriri mundu gwitwo Jeffrey Ruku is a friend of mine ni munata wakwa na ni mundu tuiguanite nake na ni mundu rutaga wira mwega nginya kuria thirikari-ini ri kuria tuikoragwo nake cabinet ni rutaga wira mwega he is a great guy na kiuria kiu aroririe ri mundu mugima ndangiuria kiuria ta kiu ugia ati ndukumucokeria kana ndari undu auga tondu na mwana angikuria kiuria ri no mwaka wiki atia wethe njira ya kumucokeria no mwaka wethe njira ya kumucokeria tondu arakiuria kauga atiriri ithui tuli agema igithĩ no itutirakiaria tuli kirima tondu kirima ri representetwo niki rigema na ithui uteti witu gagema ri kuma tene na tene ri ukoragwo uri wa gucapotana githĩ tiguo na nikionaga twitigiritwo tondu kirima kiriku undu ri nigikoragwo gikiguo no within ourselves ona tungikorwo twina differences iriku kana iriku ri tutiri twarwa alright ni nguria ngoretwo tetini miakera ngoretwo tetini ni ndiri ndaigua ati kundu gutwikite ati guku kirima-ini ri tondu Kiambu ni raugona kana Nyeri ni raugona kana kuria kungi ni kuraugona ri ati no kugie no tukanu ona ukoragwo kuri politics very healthy taru ni nguririkana ona mwaka wa 1992 1997 miaka yo yothe tugikwo teti tutana kinya 2002 ri wakoragwo kuri andu
amwe mara support Kibaki. Alright? Kuria gwitu Nyeri, Nyandarua na kuria kungi na Meru, kuria mara support Matiba. Murang'a, Kiambu na kuria kungi. No ndiri ndaigua. Gutwikite muthenya omwe ati tondu ura support Matiba kana we ura support Kibaki ri. Ati no tumenane kana tugucanirie kana turumane kana twirane atia. Never. Never. Gutikwaga kitu ta kiu. Okay? Na gutiri higo kuri gutari gwakorwo uteti gutiri higo gutari gwakorwo kuri na differences of this nature or the other nature. That's number one. Twabe tumenye atiriri kiu ni kindu kia bata ati the Gema community, the mountain community ona kugigia na any political differences ikoragwo iri by the way tondu ntwamire ukoroni na kindu kiria giatumire tuhurane na muthungu hindi atuhurani na muthungu our forefathers ria mahuranie na muthungu ri mahuranie na muthungu ni kotu nigetha tukona that freedom. Alright? Ona kiria giatumire ma reject KANU as a one party nigetha tukoragwo na freedom guku ithu tukoragwo na wiyathi. Ati mutimia waku agenda guikiria agenda kujikiria kura. Alright? Na we urenda guikiria muhia kura. Mutingiwa ati ni mugutigana nake tondu ni gwa tondu kiria na ndungimu force. Niguo andu gutuike ati we no mwaka ikie kiti kiria we urenda. Angiko mutimia ndungimu force guikia kiria arenda ri. Kana mutimia ndangi force muthuri aikie kiria arenda ri. Ucio ungi force ri. No. Okay. Alright? Who etwite. Alright? Koguo ri twabe twehere hau ati gutire mundu differences chitu cioteti hindi ciothe ire koragwo ire within a unified nation, a unified people. Okay? Twabe tukirie haki hau tucoke tuthie number 2 riu njoke haha rukwarauga rukwara uria atiriri tondu ona ndamuririe kiuria kiu ni mwenyewe gikimuria ruku ni kiurauga ati nitugwikira beacon ara kirima iguru na ni ukio ithu tutitwa ko tuli different. No aroria atiri akijira mundu gwitwo Mutahi wa Kagwe. And I want to repeat what Guruko told me. And I hope I don't embarrass him because he's my friend. Akijira Mutahi ndira ukuria atiriri hindi cio riria Gema ikoragwo ri hamwe ri kana ni higo ya Kenyatta 1 kana ni higo ya Kenyatta 2 kana ni higo ya Kibaki ithuĩ tukoragwo tutari na any question turoria tu supportaga kwanyu. Ona riria Kibaki ari vice president ri ithuĩ tu supportaga inyui. Ona riria Rigi arari vice president ri tu supportaga o inyui. Twenda kumenya atiriri ithuĩ witu tondu no vice president ri tondu thirikari ino yothe ri kindu kiria giacenjirie ri no mundu umwe tu vice president. Alright? Akiuma mwena wa east akiuma mwena wa west agithie mwena wa east. Riu andu a east magakiuria atiriri kai ithuĩ tuli nakio koguo inyui mutari nakio thirikari ti itu no muri nakio thirikari ni itu no ithuĩ tuli kuo ri kana tuli kuo kana tutari kuo ri it doesn't matter. Na kiu kiuria no mwaka tucokie. You know? Na no mwaka tuiurie kiuria kiu very seriously. Tondu riri andu a east kiuria andu a east kiuria kiu maroria ri ni maroria kiuria legitimate ati ithuĩ ni ithuĩ tu supportaga west tuturaga tu supportaga west tene na tene na ni horo ama tona kuri hingo ona twataraga kura tukona. In fact, at one time I can't remember election ya mwaka uriku where the Meru votes ciari nyingi cia Kibaki gukira even the Nyeri votes. Fact. All right? Koguo ri tuti mundu rangiuria kiuria kiu mwiri atiriri turenda ni undu wa kina na kina gito rakiuria legitimate akauga atiri ithuothe tuli hamwe kai gukiri Gema A kai gukiri Gema A na Gema B kai kuri wanda na wa mugongo ithuĩ tutikiri hamwe. Angiko ithuĩ mundu wa east riria rari ku ithuĩ turakoragwo tunyitiriire wedi kai ithuĩ mundu wa west riria rari ku turakoragwo tunyitanite ituri ithuothe hamwe ri kai tutanginyita no ro uguo hindira mundu wake mundu uria wa east ari kuo. And they have a point. There's a legitimate point. Na ni viti na mwanya na kihoto ki mwanya na ni njui ngugo wo igwa andu mambiririe kurugundugirira mundu gwitwo Nguria ni tukihana ithui niguo twahianire. No ni that is not the point tondu njitikitie mutongoria ri ena role igiri. A leader ena role chigana igiri. Ya mbere ri ni kwari horo ama na gutwara logic kuri andu tondu ndungiuga ati tondu Kamau ni maraugirio nari
riu nawe no guo kuga angikorwo wi mutongoria na niro na gwatina kihoto no mwaka ugi horo wa ma ucio no wa mbere wa keri ri maundu magothe maria turaragia ri turi atongoria ri makorwo ni riri ni uria muthuri augire atiriri maundu mothe ni magucokaniriria andu maundu mothe mudrongoria wothe kiugo kiria kirauma kanua gaku gikoragwo ati ni gucokaniriria tureka atia turacokaniriria kuunganisha sio kutenganisha all right kuunganisha sio kutenganisha ikorwo the moral position that every leader must take the moral position kana witikitio kana witikitio ugi that's not the point the point ni atiriri ciugo iria ngwaria ri ni cia gucokaniriria muingi wothe hamwe koguo uria ni na niguo ni ndirire muthuri murato ucio wako gwitwo ruku kauga atiriri bona ruku reke tuge atiriri reke tukuria kiuria kiri legitimate no ningi tutikagwe ntugwikira beacon beacon tutie twikira na rutikwenda twikire na gutiri hingo igakorwo ho tondu murwanyukwa ni murwanyukwa na uti ndungika uhoro wake koguo ni ndiraigwa hena kiuria kirakiurio na kiuria kiu ni kiuria we ona we mwenyewe iyo na wewe mwenyewe muheri kiuria kiu ngiurio ni mundu ri ungimucokeria atia ena kihoto ni aroria ni kihoto kirorio ito ni kuga atiri no tone yeah exactly riu tone ya waziri Murunaguo ri ni andu marekirira nganja riu nake ri mundu witwo rugo tondu nake hiringi na ringi agikiaria ri ndona no warie na bitterness ito ni kuigwa wina riri bitterness mu bitaga ki marakara ito ni yakwaria na marakara maukiugwa riri andu akai matatwendete ai monaga tutatata turanini kumakira ithui turi kuoniki kiratuma ithui turi tukagwa tutire thirikari-ini nao mari kuo turi thirikari-ini na mundu no umwe tondu ministers number of ministers iria mari kuo ri no aria mari kuo all right matianyihire member of PSA ziri matianyihire number of regeri matianyihire and is a legitimate question you know dogiuga atiriri mundu ucio ndari kiurioria itondo ni aria na marakara kana aria na marakara kana aria na kuhorera kiuria kiriho na no mwaka kiuria giki atia na no mwaka tukimacokerie itondo akoni tukwenda tukorwo turigemana tukorwo tunyitanite ugu tukoragwo ri kiuria kiria kiorio ni east kana ni west kana kuria kungiri no mwaka igacokio kiuria kige waziri hari ona minister ongi waritie ogwetwo Eden riu tigere agweta na hiti iyo ni njui ni wiguite akoiga kirima ni kihetu a minister anana PS aingi muno na andu aingi thiini wa parastatus no ni takioreire mugathe Ruto magithie wa Munyoro makoiga amwe mabutwo matigwo at least yana tondu mutire na ngatho riu riria mwaigwa miario teyo na andu aya murutaga wira hamwe na ni inyu mugitaraga mutongoria wa bururi ri mwamukagira merio na njira iriku undu wa mbere ni atiriri mundu gwitwo muhia to mwaka ucokie maundu mothe you know to mwaka mone ukiraga in fact ugienda wega ri maundu mamwe na mamweri tiga gucokia all right tondu riri we uraria ri we niwe wandikanaga mawira macio kana ukabuta na mawira macio all right niwe wandikanaga niwe butanaga riu urakimucokeria niki tuo wandikanaga tuo butanaga why would you want to engage in a debate futile you know a futile debate you know ndumwe na ujire atiriri mundu gwitwo kuria you know nyumbeno ito ya citizen ikwenda guthario na we ndungihota horo wa gutharia nyumba iyo ona ndui nyumba iyo ngebirie gutharia na njira iriku koguo riu ri to ukiuga uguo muthenya mugima ugienda ona ugienda guthia haria nje wambirie kwa nyumba ino ndugutharia ri nduthie uge no nyumba ni guthario acha ni guthario so ni ukoretwo kiaria ukauiga kirima he mwena uria kironekana kirorete nowe wathiururuka bururi ukaigua ta andu mararia miario ingi ndaugiria atiriri mundu gwitwo muhia hindi ciothe ri ugienda gukorwo uri mugiri mundu ndathikagiriria mundu igukiugiria atiriri mundu uria oha kwa nyina ri eciragia no nyina wiki kuruga wega mundu tathiaga mundu orura hanini no ungiumagara hanini ri ni uguthii ugakora atiriri ona kuria kungiri ni ukoragwo na irio igiciikaga atia nduge wega na ireagwo koguo nikio njugaga atiriri
mbere ya kuua biringi aria thuri metagwo ajiji kariki manjiraga abotie kuua biringi wabe uthikiririe maundu uria mareka atia uria marerwo mbere ya kuruga muno na ku ina emotions na emotions ni kindu very dangerous emotions ni cio itumaga bururi uthuke na emotions ni cio itumaga mundu make a very bad decision you know ona gwaku muci ri ungikwo ri urakarite muno ri mundu aragwiki atia horere wabe umeja uthi urure na hau uguo warikia ukawika atia marakara mahwa howe na rikio igwa na mohiki-ini ri mutimia akirogio na muthuri arakarite muno ri wabe wiki atia wabe obumuhe time nake muthuri otaguo na nikuo ni jua atiriri andu ni makwenda to make decisions informed ikindu uthikiriirie ukamenya kuria kungiri itherero ri andu marauga atia ngithi tu urajira Kiambu itu urajira Kiamba uri ureragwo Kiamba right haitu Kiamba bunyo Kiamba woka Nyeri gwitu nakuo ri guko he story ingi wathie Nyandarua ri wako he story ingi wathie Murang'a ri oneo ni tofauti nayo all right no we hari uri ureciria we uri orona ri uguo niguo Kenya yothe reka ate irona na niguo irauga that is a mistake koguo mundu ni amba gwiciria before decision you are make ukamba okay uria ciuria nyingi no ukamba ukamenya bururi ri uratua atia no wathianga waziri ri uraigwa andu marauga one term kana two term wiwa wathikiriria na kuja riu tigana gwitukirima ni ndiuragio ni ndathie na kuni ndiaragio horo one term no ni ugithikagiriria na uri mundu muge utongoria-ini yes no ndui ni uria njuiri ni nguretwo uteti-ini miaka mingi muno all right na kindu kimwe nderutire tene muno ri uteti-ini ni atiriri ndugathie na emotions ya muthenya ucio hari mundu wetagwo Winston Churchill you know Winston Churchill ari prime minister wa Ruraya Ngeretha augire atiriri a week is a very long time in politics tondu kiumia kimwe ri maundu maria makoragwo macenjetie uteti-ini ri makoragwo mari maundu maingi muno koguo ri ni njitikitie ati uteti ni kindu gya go pull back ukamba ugeciria na ukamba ugathikiriria ukimenyaga atiriri mundu uria urakwira umuthi uri rucio ri no cenjie no kwire undu ungi na ningi ri ona akwo ni tongoria-ini no mwako menya atiriri we wita mu supporter we uri supporter kana uri MP wa kiama kina kana maundu macio ri mundu akoragwo ahiana riri akoragwo ahiana mwana wa mutimia utari na muthuri utari na muthuri weri wanda kwambia ndeto nyingi muno cia guthii haria burotie ukore athuri hau ambirie kumaruma naigua hwaini ri ugithie mucii ri ukore gathuri karia kurumaga haria ukerwo atiriri uyu niwe ki uyu niwe muthe riu tanjira atiriri Leu tajera atiriri leu nä coka wä ke atä no ngä å ria må thuri wä tagwo Mutula Kilonzo Junior gavana wa Makueni no akwä ra rä mwe nake tå rä senate rä nä twaririe ndeto icio anegenete må no na akaruga må no kä mwä ra må tura tiga kå ruga må guo må no tondå rä rä handå haha rä nä gå kaga maå ndå mangä harä a gathutha-inä magacenjia må no må ndå å rä a å raragio å horo wake na hinya må no rä å karigia gå kå må rora atä ä tondå å rä a å rakä erithie ndeto njå ciake na we ndå ramenya atä rä rä we å kä aria haha rä na kå rä a thutha arä a å raria å horo wao rä maririe tene we no story ciaku å reka atä we have seen it so many times kia muico biå rĩ na nĩ nyonire SMS waziri nĩ ũrarũgama gĩtĩo gĩothe 2027 atuogo mwaka ũrĩkũ 2027 mwaka ũmwe from now koguo wauga 2027 tũigire 2026 ciakinya 2027 abawe kirego bia ya siasa tiga gwĩciria nĩ waziri ciakinya 2020 ciakinya na kũu 2027 rĩ tũtigakĩaria no ningĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ to muhaka riu ria na miaka iyo nani ngoretwo tetini no ngwire atiriri to muhaka mundu akorwo giti-ini nigetha ahote kuteithia muingi all right ni ngoretwo tetini miaka mingi na ni ngoretwo tongoria-ini miaka mingi na ni njikiti handu ngakinya ngona atiriri ona mundu utari na gitiri no ahote guteithia ki muingi na njira ciake very good kia mwisho ndukiaririe ruriri tondu ugikoretwo kuo miaka mingi kiugo giaku kia mwisho kuri andu aria maratuthikiriria muthikiriria nguga maundu meri
wa mbere njuge uhoro wa urimi uguo ndauga ati rekei tucoke urimi-ini tondu urimi wina umithio na kuringana na maundu maria tuguthie turehete urimi-ini, maundu ma technology, maundu ma ICT maria magututeithia na njira nene muno tutangimona umuthi. Maundu maria maguka urimi-ini tutiramona, arimi matiri maramona umuthi tondu ni maundu meru. Ururia tene gwakoragwo na thimu, mundu athiaga haria street-ini ya guthiora witie thimu ugeterera tugicoka kugia na mobile. Riu maundu maria maroko urimi-ini ri difference ni teyo urimi uria tugukorwo naguo tugithie na mbere cio ni wa mbere. Wa keri njugi atiriri urumwe witu ri ni kindu kia bata muno, ni kindu kia bata muno muno na tukoragwo turi kindu kimwe. Political differences ri iria ingikorwo kuo ri itikaiye gugatuma mundu arume murwanyina kana mundu arume mundu uria ungi. Wokorwo wina strong views cia kindu kimwe ri we etikio go etikitie no ndukende ku impose maundu maria we wetikitie ri ndukende kutua ati nani no mwaka njike atia tondu nani ngwambiria kuku impose nani maria njitikitie ngwire nawe no muhaka gwitikire maria ndireka atia maria ndirenda nawe uranjira nani no muhaka jitikire maria urenda gitutiagithia haro-ini riu. Tukoretwo miaka mingi muno tukoretwo turi na uteti mugima na wa muthia ni kuga atiriri andu ni maduganaganaga muno na ona turi haho na mundu gwitwo kuri haha no aranegena akauga ni ukuigwa andu aitu rimwe matiraria wega ugima uria twari naguo woteti wathire ku kuringana na ati a compare akiona kiria no nani ngauga atiriri gutiri mundu uri bunge utari muthure, gutiri mundu uri county assembly utari muthure. Kurondu mundu ari ngithie bunge atari muthure etagwo stranger, etagwo MP kana mundu agithie county assembly etagwo stranger, etagwo MCA. Kwoguo ri kindu kiria kiri bata ni atiriri andu aitu nao magithurana ri mathurane na reason. Andu aria magutuhoya itiri ni moke matuhoye iti na tuthurane na reason. Ati mundu uyu ri kiongo giake ni such that no ndimunengere mwana wakwa agatware agethere wira kana no ndimunengere mwana wakwa athie agethere cukuru. Ucio niwe mujumbe kana MC uri ureka atia uri urathura maya mangiri ni kuga horo ni kurikia no horo ucio twarikanira uhoro wa kirima. Kiuria kiorio ri ni mundu gwitwo rukuri njire mwana rukwatiriri rukutege maundu maya twarie kahora no gwire horo wa mane ati wina kiuria na ithuiri no mwaka tucokie kiuria kiriku kiuria kiu. Thank you muno Waziri Mutahi Kagwe ni tukenagarira tugukuona tondu ni uciraga wega na kuriona ma SMS iroka ha cikauga herothi ni yathukire kabongire kwa herothi anga ki maundu ndui ni gukura ndirakwira riu ndirakwira we uthio thagumie na ni twagicokia ngatho. Asante sana no wega muno na Ngai arothie na mbere na kurathima arimi aitu. Ngai arothie na mbere na kurathima andu agitu kirima na andu Ngai arothie na mbere na kurathima bururi witu wa Kenya. Thank you very much. Ino niyo interview ya mbere ya waziri kuma mwaka uyu wothe ndekite interview. Ndathiite nginya TV guku ni kuaroka kwa mbere twacokia ngatho. Asante sana. Asante sana Ngai aro murathima murithiaga ithio muno na andu acio angi. Asante sana. Thank you very much. Ucio ni Waziri Mutahi Kagwe tumanake tukiaria ciĩgie urimi. Reke rĩu twambe tuingire moja kwa moja nginya kuria gwetagwo gwa PIMC Global Consult Limited ni marakuririkania ati ni marendia broti kuria mwena wa Malindi na ni kundu kurakura na rate nene muno. Ndetonjaga ni ati marakwenderia mugunda wa 8 acre plot Gongoni Malindi na ni ciringi 249 angikorwo ndukuhota kuriha ciothe hamwe ukwamba urihe ciringi 50 nayo balance urihe mdogo. Undu uria mwega ni ati broti cie kundu gwetagwo Cheshire Beach kuria Maburu Sand Dunes na ni kundu kurakura na rate nene muno makiria kundu ungithondeka besha na rate nene muno kundu ungiaka mucii waku holiday homes na toguo tu ungiinvest na tuwe miaka ino yukaga rimwe once in a while na nikio turagutwara Malindi Mombasa na PIMC Global Consult Limited na bane 0140999910 PIMC Global Consult Limited tukaga na your trusted property partner no twende oguthuke moja kwa moja kou na makoro magigutungatira na njira ria njega. Ohoro makiria nikio ndakwira o ringi ni hore namba icio na warie nao na ona warie nao ni gukorwo giteithika na guteithika kore guteithika ni kugura mugunda kou na urute wira kuo. Thaa 4 itigitie ndagika 12
Inoro FM ceceni yaku nawe nĩ tũroya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho we ũkoretwo ũnyitanĩire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Amũkĩra ngatho cia mwanya we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria, we ũkoretwo ũkĩanĩrĩrithia biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni ya Inoro FM. Oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inoro FM. Arũgamĩrĩri, amemerekia na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ kwa Inoro FM tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makĩria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Mũciĩ watu ginotana Mogene motare Inoro FM. Nĩ ngatho nĩ ndacokereria o rĩngĩ mũthikĩrĩria na nĩ ngwenda gũkũririkania o rĩngĩ atĩ mũndũ wothe wĩigithagia mĩgũnda-inĩ ndarĩ hĩndĩ eriraga nĩkĩ, tondũ ma nĩ atĩ mĩgũnda ndĩrĩ kĩndũ ĩteaga, mĩgũnda ĩkorwo no kuongerera yongagĩrĩra value, na mũno makĩria kũndũ kũrĩa kũrakũra, kũndũ ta Malindi. Ndeto njega kuma kũrĩ PIMC Global Consult Limited nĩ marakũhe mweke wa kwĩgũrĩra broti either vaneka kana acre plot kũrĩa gwĩtagwo Gongoni Malindi, na nĩ ciringi 249 angĩkorwo ũrarĩha mbeca icio, ũkwenda kũrĩha mbeca icio kahora kahora, ndũkuongererwo interest ona karĩa kanini, ũkũiga ciringi 50 na icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora. Ũndũ ũrĩa mwega wĩgiĩ broti ici cia kilomita 1 kuma main road hakuhĩ na beach ciĩtagwo Cheshire Beach, Mabrui Sand Dunes, na area ĩno nĩ ĩrakũra na ihenya mũno ĩgagũteithĩrĩria kũgũra na gwaka mũciĩ waku, kũndũ ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia, cottages na holiday home, na no invest na ici nĩ tondũ wa rũciũ. Nĩ tũĩ mĩaka yũkaga once in a while, na nĩkĩo tũngĩenda we wĩigithie broti-inĩ ici cia kũrĩa gwĩtagwo Cheshire Beach, Mabrui. Ũhoro makĩria oya namba ĩno 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, tugaga nĩ your trusted partner, na twarĩkĩrĩria na gũcokereria na kũrĩkĩrĩria moja kwa moja. Nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no eka ũndũ ekirwo gatũmaga nĩthimũkwo rĩngĩ ngaigua ndĩrũnĩrĩ ta ingĩkomiti suicide no ndaririkana andũ aitũ ndadicaidi kũhorera aende ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Kwendana ti maĩtio tũmandĩko nĩ mũigaga na magatwara twerane ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona kĩgeria tũgũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. John Mfalme Gatodo kwera watia nigeragia kwĩyoera ngaiga kũrĩa na kũnyua menye tu kũrĩa wathire ngoro yakwa ĩiganĩre ngambĩrĩria ya Mombatha Mũrang'a nginya Kampala ndanire mũgũrũki ndũire ndĩroreirwo bara aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Baba mzazi geithĩria Dama wa Mobile Spares. Warĩkaire tu kamere ndakuonaga ngaiganĩra nyuma mũrwaru ngaona waigĩrĩte mĩkiha-inĩ ũgĩtũma ndĩriganĩrwo twĩnawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra warĩkaire tu kamwanya aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ.
ona timaĩtio ndũmandĩko nĩ mũigaga ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Aya basi twathie riu kuria gwitagwo Malindi twi kamugithini tuthiete Malindi getha tuthie tuone migunda kuria ikarite twathie kambuni etagwo PIMC Global Consult Limited nitwakinya haria Malindi nitwamba twaingira petrol station ikoragwo hau etagwo Shell twanyuaga thubu twacoka twaingira kabathi riu tuthiete kuria gogwitwo Cheshire Beach Mabrui Sand Dunes kuni kwa tuthiete kundu kurakura rate nene muno kundu ngigura nyumba ya kundu ngigura mugunda wake nyumba yaku kundu ngikura kana ungigura wake cottages cia guikarwo na ningi toguo tu no invest ni tondu wa rucio Cheshire Beach kuria gwitagwo Mabrui Sand Dunes kana Mombasa ndogo marakuhe mweke wa kana kambuni inetagwo PIMC Global Consult Limited marakuhe mweke wa kugea na 8 acre plot Gongoni Malindi na ni ciringi 249 na toguo tumuthikiriria no urehe ciringi 50 icio ingi urehage mdogo nginya ukarikia ni tuwe ati mieke ni yokaga na taru mieke no yoka ya ugure mugunda kuria gwitagwo Malindi no hote gukorwo giaka ohoro makiria 0140 999910 na uguo niguo kuri na niguo twarikiriria na hatiri undugi muthenya wa Monday kana muthenya wa Sunday ni tugacemania thini wa Kirebe Keinoro ede utumwitaga mona ule udanga utandele njira mo mufio le unasekaikaganda na kondiganeria ndo akunyaura oi woyora keje kaurugone kema nale langwerete nitakegeira na kareko utireri togatoma mwenza keite maithori Stera Joria, Kayana Vitona, Raido Kigonedo. I am Modo, Iterre, Tataradumu, Vinera, Valena, Ondario, Getinatia. Oi, Voyora, Keja, Kaurugone, Kema, Narayango, Teneta, Keira, Careco, Motileri, Togato, Mamuesa, Keita, Maidori. Igotule-inio kemenya kore wendama na ndirenda gutirika gwithina na gikeno oigoio njeka urugone kema na riria ngwirite nitakegeire na ngariko gutire rito gatuma mwenza keite maithori ndogera kumenya ukijuria joni waindurira ngoro-ini kana hari ungikarekereria kekwatika oivoyora kejeka urugone kema na riria ngwirite nitakegeire na kariko gutire rito gatuma mwenza keite maithori
Netha inya etigaretie ndagika igiri. Karibu sana Wakarede wa Daily. Hey Jeff. Good morning. Good morning. How are you? Fine, thank you. Iya mwana kerera hotire gutira thimu riu. Nwetere uramitiraga harera raki. Hey, you have come a long way, bwana. Tell them. Yes, Tell them. you have come a long way. But I will always be proud of you. Yes, thank you. These are some of your efforts. No. Hatire effort yako mauna maweko ma Ngai. Hatire kindu ingirahira. No. Ni hatire handu. Ni no gacira andu ni gacira ni ndi gacira tu. I have nothing. Like a bridge. In a bridge. God used to you. You know, yes, Ngai agitumira agitumira ritwa ria kuria kugera ino akenyona ndi handu karukungu-ini bari we ogeri horo wa muthinde madakuigwirire thameni ndatunyirwo mbia ciaku ndakwirire acha ndatunyirwo mbia ciaku pole sana ndari kuria Kasarani moria kagasiwa mere moke monera Ngai ekaga everything ndaikoroka ya karabati futi thathatũ kamode gicoka ngitunywo kamode everything you have you owe it to one one ucio uria wanyumbire uria wikure iguru amen ogwo tu nego mora ide wito onawe everything you have I owe it to God. Thank you, Jeff. Leure karibuni sana. That you have been a bridge. Ndono muthe we mucanja. Amenye Ngai ahuthagira hiu iria ndu ni kuga we ruhiu rutuhu pio. Ndethegethege nie kindu hatari kigunyo. Kireke dawa ya dumu. Karibuni sana. Leo muthe ni marathon. Wega. Nginya nyanya. Rucio ndainoka. Umuthi igwa akiuga kwa heri tha mugwanja akiuga ati muthikiriria ndiri guku ndangeino koke acha ikara nginya thaini ngetha arikia Menaman Kush makiuga the Grace Jomo aingire ni na kuriu hapo sasa ya kulira sina kubilingana guku gituma musirikia nyingi Komewe gaida wa Ngai bora ile soka mwana soka kada kuja pande hii rudi pande hii ya Mungu achana mambo ya tetagwo imande atigo thanyi na mwana kio ndukamufundithie kunywa njohi please ndigenywa no igwa Wakarede ndukafundithie mwana kio kunywa njohi ndukafundithie mwana kio kunywa njohi no igwa mufundithie maundu maria mangi mothe no ndukamufundithie kunywa njohi agikona wewe ni ufundithitio ri mwenyewe muhunjia wa kanitha itu. Thank you very much. Tucemanie muthenya wa Sunday ni ngakorwo ngiuka Kiririmbi nigetha tucira nawe maundu megie uteti na tugikorwo turi guku weekend tugikorwo turi guku wambiririe kumfundithia munene ucinite mbica ndugafundithie muthuri ucio kwaja ndori icera ria nyutiriega icera riu mwena rio QT Bensu Wakarede na Kamode. Enda kuonio kiurio. Bagi ni ya nini? Alele mtoto. Inoro FM. Twihaha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rucini rwega nĩ thaa 4 na gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe nĩ anĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩkũhetũkia thũgũrĩ ya makonia mirioni 25 ma mbembe marehwo gũkũ Kenya kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Roiga ikinya rĩu rĩkinyanĩirio kumana na ũnyihu wa mbura uria racũngĩrĩire mbembe gũkorwo igĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ icigo-inĩ iria ikũragio mũmera ũcio kana iria ikũragio mbembe kwa ũingĩ ta kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa Rift Valley. Oigĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcangĩra hanene kũhũrana na thĩna wa ng'aragu oro hamwe
na kwambatĩra kwa mathogora ma mũtu kũrĩa matuka-inĩ. Okay, mwaka ũcio ũrathirĩte rĩ twagethete mbembe ta kĩndũ 71 million 71 million bags hĩndĩ wengĩ mwaka ũcio ũngĩ na nĩkĩo ũronire ona gũtiarĩ na maũndũ maingĩ atĩ matũramkũra mbembe. In fact it was the highest to produce it you know in our history, but this year na kũrĩa tũrari ũhoro wako kũu area ndĩrari ũhoro wao rĩ kumaga kĩndũ 46,000 kũu North Rift ndokwĩraga it is a big percentage ya kũrĩa tũrauga, so tũreciria nĩ gũkorwo na shortage ya kĩndũ 25 million bags not kuona shortage yake the 25 million bags. So we intend to close that gap na maũndũ matũgĩka ningĩ rĩ wakeri no mwaka tuteithie arĩmi acio o tura tucoka kahũa-inĩ tugasapotia kahũa tukalight dates off tugeka atia na mwarĩmia mbemberi ni tukwambia kuma support tukwambia kuma support na ũhoro ũcio president araugire ũhoro wa mabataraitha ihinda-inĩ o rĩu Kagwe akĩaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria nĩ orĩtie arĩmi a cai mathiĩ na mbere kũgĩa na ũmĩrĩru akiuga nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtanya bonathi yao ndĩgũkorwo ĩkĩnyiha mwaka-inĩ ũyũ. Rĩu ndikumwĩra nĩ mbeca cigana ndikwĩra mũhĩa ndigũkwĩra nĩ cigana tondũ rĩrĩ ndũĩ rĩu nĩ gĩthĩi o gĩthĩi gĩgakĩruta bonus yao kũringana na rĩrĩ kũringana na ũrĩa magĩkoretwo magĩtwarana na andũ ao kũrĩa angĩ marengaga mbeca nini kũrĩa angĩ marengaga mbeca nyingĩ rĩu handũ ha njambĩrĩria haro haha na ithĩi rĩ ndũreke njuge atĩrĩrĩ tweterere tuone twakinya hĩndĩ ĩyo rĩ tondũ hĩndĩ mwaka ũcio ũngĩririkana rĩ twaheanire bonus twaheana bonus andũ makiuga mbeca icio itineka atĩa tinaigana njega itũtiongereire tũkĩongerera no reke ngwĩre mũrĩmi na mũkenya ye hinya inegene rĩothe rĩathire kwarĩ na inegene rĩa bonus yarĩ nini bonus yaingĩha rĩ ndiaiguire churu kana chere ona uti mundu acokire kuga atiriri mundu akagwe ni urekire wega ni gwika atia ni kuongerera ndidaigwa icio riu koguo ri one no ri andu ni matigie kuguoya andu ni makurie majani yes there is demand. Tuthiĩ ũteti-inĩ na ikundi cia atumia kuma kũrĩa mwena wa Embu nĩ cianĩrĩire atĩ nĩ iranyita mbaru munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki athiĩ na mbere kana akamũrwo gũtuĩka mũtirithia wa President William Ruto thĩinĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Moigĩte mũingĩ hamwe na atongoria othe a kĩrĩma magĩrĩirwo kũrũgama na Kindiki kuona nĩwe ũkuhĩrĩirie thamaki harĩ atongoria othe arĩa maumĩte mwena ũcio tũrĩa tũramenyithio nĩ Anthony Ndwiga. Atumia ya kuma mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ya Embu na arĩa maratũnganĩte taũni ya Embu muoroto wao wĩkwanĩrĩra matua mao ma gĩũteti na kuga maragwata mbaru mũnini wa rais Profesa Kithure Kindiki ĩkuona nĩkĩo wĩna ũvoti wa kwambatĩra gĩturwa kĩa urais naihenya kũrĩ wa mũndũ wothe gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ukiangalia siasa imekuwa siasa ni kama ya ukabila na supremacy, like a supremacy battle. Mbona tulishikilia the former deputy president na saa hii wakati it is our time they don't want to support. So mama pia kuna watoto wengi na mtoto mmoja kwa nyumba ya mama hawezi shine. So hata tupatie pia ndugu yetu ashine pia sisi tusikie uzito kwa nyumba ya mama mdogo. Niempeta wakati ni ruguru na nĩnĩrakenerera muno mundu wetu vice president wetu aiku aturugamirĩrĩte na nyitĩrĩrĩte president wetu koguo no nginya tũmũnyitĩrĩre na nĩgetha wanatue tuvote kuona maendeleo Embu muno niĩ nĩngĩkena muno president wetu acokete na vice president wake matongocho ne ouma irongo atumia maugĩte wa mũndũ wothe gĩcigo kĩa Mount Kenya abatie kũthiĩ rungu rwa Profesa Kithure Kindiki nĩguo atuĩke mũtongoria wao nĩguo kũvirira maũthii wa na mbere gwatana mivango ĩrĩa ĩngĩ ikuona vuva wa rais William Ruto nĩkĩo ũbatie kuambatĩra na gũtuĩka rais. Naomba Wakenya wote watu wa Mount Kenya tusupport mtoto wetu ili endelee kutupatia maendeleo. Tumeona tangu aingie tumeona maendeleo ya barabara for example like the Nidi Bridge inaendelea kujengwa na in future pia sisi tunaweza taka mtoto wetu akuwe the president of Kenya ili maendeleo iendelee kila mahali. Huko makiuga uteti wa ukavira no thiete okwo kionekana makiria kuri mwingi wa gĩcigo kĩa Mount Kenya irathiro ikuona mathiete okwo makivuthua kuona kabindari gaka mutongoria ũrĩa wĩra-inĩ ya gũtuĩka rais naihenya kuma mwena wao thiete okwo akinyararwa ni mwena ũrĩa wengi au kuga ni undu vatiko kithira. Tungependa kuwahimiza watu wa the West, sisi hatuna uadui na nyinyi.
na tungependa kuwaomba pia nyinyi mkuje tusupport huyu kijana wetu Kithure Kindiki. Sisi hatuna shida yoyote, tungependa tukae tukiwa one the Mount Kenya, lakini kama hamta support kijana wetu, sisi tunaomba mlima ipasuke. Maugete angekorwo gĩcigo gĩothe kĩa Mount Kenya tikĩgwata mbaru Profesa Kithure Kindiki wanao matina wengi wa weka watigagia gwĩtigithũkania kuma kĩrĩmarĩ gĩkĩ na wa mũndũ agwate mbaru mũtongoria wake na siasa iria cio igateithia mwaka wa 2027. Ngĩripotera kuma kaũntĩ ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Ja bũrũri thirikari ya Amerika nĩ ĩkanĩte ũhoro ũrĩa ũrerĩkana atĩ nĩ ĩnyihĩirwo nĩ matharaita ma hinya wa bara. Mũtongoria wa bũrũri ũcio Donald Trump augĩte thirikari yake nĩ ĩrathuthuria arĩa makoretwo makĩhithũria ndeto icio na wona manyitĩkana nĩ mekuerwo makinya ta kũtũngio kĩoho njera-inĩ. Amerika ĩkoretwo bara-inĩ ica-inĩ ikuhĩ bũrũri-inĩ wa Iran. Trump akiuga kũrĩ na mĩthemba mĩingĩ ya matharaita marĩa marĩ namo kwa wĩingĩ. Ohoro iga ũthondeki wa matharaita mangĩ makĩria nĩ ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio. That we have virtual unlimited supply. We have others where it's a little bit tighter. We have certain types of munitions which are very, they may not be as accurate. They may not be, they're not as elite. We have elite too, but we're watching that very closely. But we have certain types which are very powerful and very good. And we have an unlimited supply, and so we're in great shape. But with that being said, we always want more. We have to have more. We have other things maybe come up. You maybe come up and maybe don't come up. Hopefully nothing else does come up. But we're in very good shape. We have literally massive amounts of ammunition. Riboti yetu hingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ ũkũmamũkĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra rĩa thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, nĩ ihinda rĩu rĩa gũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Sam Njũgũna. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.